Tusuelire Ifurahimu netodhie Dale nie weka doke wega no tugume guo yake Nika yue ala mundo idalenge Negukora dhima na kere dhimo kenge Otige kugosagira ondu inyumwe Umenya tedega iwa ira dhimo ninge Amune diniani agirota mundo Negukora dhima na kere dhimo kenge Tumwitaga Sami K Apostle ruboretagwo kirathimo kingi na rwatukinyiria wega cihandite thaimwe kahitukie ndagika 28 ndumiriri cito kirathimo kingi ni kiabata muno tondu muhunjia ri hanendaga kana agakorwo agithathaura makiria ndumiriri ta ici twina cio rucine muthunjia rutha mande ahunjia matitungataga by the way mande ri niguo korwo muthenya wa ofu wa kuhuruka wahunjia kumagia riu hau kuma riu rucio magongona mathiko agake arwaru umuthi ndirahunjia twi rutha niguo ithie tahunjia hatikire no ri utumaga uria munini waku riu niwe tahunjerie ndie munini waku Yedi budidi wako. Kurigana na haha ri. Riu nie uhunjia wakwa ri. Riu wewe maekerea. Eopa. Riu nawago ni guko kiruta maira ta macio. Ndungu tigigituika ati ruta riu mundu no uke akienda mahoya ati wonjukirie. Niguo no kiri muci ukihurukite wega. Umuthi mande niguo muthenya wa mama. Muhunjia waigwa kuma Boimani. Niguo tutioyaga riri. Mahoya kuma riu hau. Hena nori wenu wago ni gutungata ni gutungata biu ginya ndagika mwisho hari na rugano ndirathomire ira kana umuthi rwegie murutwo wa university wa ukuru wa miaka 20 wirutite muoyo na njira ya kwita mwanake ucio ri ati marari ndugu na muiritu umwe wendagia kirafu na kimuria kana no etikire amuciarire kana gakahi Muritu cio ikimwira riu ni maundu maitu tingihota we thi ugakome akimwandikira message thaa 10 akimwira nani gutire hindi ngakweherera gutura ngurumerire ginya ndagika ya mwisho ni tondu wa kurega ritana riria ngoretwo ngikwe kana maundu maria ngoretwo ngikwira riu ri ararianga na darari arari murutwo wa kirathi kana arari murutwo wa mwaka wa kana riu ri mwanake ucio ri aciari ake marari na mwihoko munene muno nake ona ndagakimateithie eteithie no riu ri na ni monekanire muthenya wa kana makiona mufira na muiritu uriku na muiritu uyu anake mwathie thukuru tigai kuigirira andu aya tigai kuigirira andu aya etha ka mundu karika riaku kana uthio thome utige na maundu maingi tondu riu aciari ake haria mari mbeca iria ciothe mahuthirite ndroria tiriri areyuragire ni tondu wa kwaga kurega kana kuregwo ni kuregwo ni muiritu ucio ati ni arega kumuciarira kana ona raciarirwo karie kinario thukuru ni githina kio hihi hari undu tutarerwo thini wa rugano ruothe kuria witu ri tondu ngweciria kuria onawe tondu wakoretwo wi college no gakorwo wi miaka-ini iyo ri mundu ona tha ici angirega guguciarira ndungiita niguo niko hi kuri kaundu kangi tutarerwo tondu horo wa guciarira mundu mwana ri ndukoragwo ukiri maundu mamwe ma maria tukoragwo ndiria ndugu iragio ona ingi mendaga ndukae kugia mwana tondu ndekwenda murigo rigu cio kuratuika we arauga atiriri gitumi kinene giake kwiruta muoyo na eitire riri thutha wa nyumba haria nguo cianikagwo na niguo mwirire thutha wa nyumba niho eitire na mwiri na ndigũthie kunene nigukuonia rugano riu oro riu ni una thina wakwa ndire na kuu guothe mathina ma meciria ni maingi muno tondu wa riri mathina ma meciria nimo maratuma andu makorwo magika ciego ici twiragwo atiriri ni muthuri wa kuria kwa New Elbagon kau gakoragwo tu kareo ga trigger kanini tu ugu hari undu ungi wa muthumburaga kana hari undu ungi hihi endaga gwika no riu kaundu kau gaki accelerate mwiri tu cio kurega gwake ri gaki accelerate na twina andu oru muno andu ethi muno nyokabi kiumia rira twiriga kwaria nawe kwari tiga kiumia iki giathira kiu kingi na ithui ni turathikire mwanake arari mwaka wa kana university ya Nairobi arekaga urigitani nake agatuika anga mucie ni kwagia na tumaundu na agatuika we ni
nĩ akirĩte ndekwaria ona kamba gũtuĩka nĩ acererwo nĩ gũcoka thukuru itakĩũĩ kĩrĩa kĩatũmĩte hihi agĩkorwo arĩhĩte nyũmba yake ya gũikara Kuria agacoka akandĩka kanoti akauga nĩ njũĩ mũkĩona ũhoro ũyũ ngũkorwo thiĩte sorry nĩ gĩko gĩkĩndeka mũkanduta rungu rwa ka swimming pool kũrĩa thĩ agĩthiĩ ta maka arĩa angĩ makomete akĩoya ihiga rĩa 9 akĩyohereria na akĩikia rĩu by the time arokaga kuonwo rĩndĩ nĩ arĩ mũku ona thikĩrwo ngwĩciria kiumia gĩthiru na it was so sad Kuria tondũ nĩ mwanake ũrarĩ wa mwĩhoko kwao ũguo wauga ararĩ nĩwe kĩrĩgĩrĩro na ciana citũ ndiũĩ kana nĩ kwarĩrio kũrĩa ma university matigĩaga kanya ona matikĩgĩe tu na ihinda rĩa gũtuĩka nĩ kũrĩgĩaga forced rĩu tira ya optional magatuĩka nĩ gũtuo ta one of the units atĩ mũndũ nĩ arĩthomaga ũhoro wa meciria how to deal with external issues internal na nyingĩ ciao ti ici cia andũ arĩa menja nĩ ciao ene kĩũmbe kũremwo nĩ gũkorwo nĩ matwara na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũtwarana namo no nĩ ũhoro wa ruoma mũciari eimĩte akanyitĩra kana gake kahũa kau gake agacoka gatuĩka atĩ no nĩ nake mũthigari atĩ nĩ macongoirana na mũka akoraga kana kanini kairĩtu gathaka agacoka akeyũraga twina thina muingi muno ndiramenya nete tugwikana tukwenda tucokie ndereti ino ya murimu ya meciria nigetha andu itu mweri ucio tukorwo tukimarwa tondu ni guthukanite muno ikuũ ici ni cingihire muno cia andu anini ikuũ ici ni cingihire muno cia andu mehiko-ini na maracoka magacitambiria nginya ciana tareke twambe tuthie barabara-ini tumenye ura guikaire hagari ya traffic Thika Road Kĩbii kĩrĩa kiuma kuo kĩronekana ta gĩthirire no rĩu jamu yambĩrĩirie harĩa hetagwo Allsops ĩũkĩte ũguo all the way nginya harĩa Muthaiga no gũkinya Murang'a Road ngari nĩ irathiĩ kũingĩra harĩa Rungu Globe Roundabout Kahama ũguo gũthiĩ either ũkĩenda gũthiĩ na Westlands kana ũkĩenda gũthiĩ na Upper Hill barabara yothe nĩ theru ona harĩa igũrũ kũingĩra taũni barabara ti njũru mũno reke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu Road nayo barabara kana jamu yambĩrĩirie kũrĩa gũgwĩtwo DCI ĩgoka handu hegwĩtwo Muthaiga guthii uguo nginya Pangani muikari wa Ngara ni kwega Kipande Road Tikoru ona Forest Road ngari kwatuĩka irathie moja kwa moja otiga mutino ũcio kũrerĩkana uma taũni wa nyũmba ĩkũheaga harĩa Odeon maũndũ macio mangĩ mothe maronekana marĩ mega hagari ya traffic Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eho ekorwo gikombe nĩ kĩheanagwo rĩ kĩarĩa macambanagia rĩ no wage atano ngĩhe haya acambania njorua makaheo gikombe gikombe kĩorĩa macambanĩtie raundi ĩno season ĩno nĩyo me igũrũ nĩ ũramenya icagi imwe kũrĩ andũ maikaraga mũkĩra wa njĩra tu o matinde makĩaria cia mũhĩtũki na gũtirĩ cia mũndũ matoĩ o ũrĩa wahĩtũka ona mũtumia we mũritũ angĩhĩtũka nĩ ũkũigua makĩrana ũcio rĩa mwamba kĩu nĩ kĩhĩa gũciara nĩ ndagĩtarĩ mamuna kĩhĩtũka ũguo na mamuskani mona nĩ kahĩ no ũcio ngĩkĩgatĩ ona aciara kau rĩ atakĩrĩ ka mũrũme aya nĩ moĩ o kumuona tu akĩhĩtũka nĩ moĩ nĩ acambania he rwĩmbo ndainire ngiuga mũkinyi ũhoro ĩ na ngiuga andũ atĩrĩ ndakuire Njeri wa Ng'ang'a ũgĩthiĩ kuga atĩ nĩwona tũgĩtheka ngari nĩ atĩa tũngĩekire bara na ngari ĩite nĩguo wacoka wathi kũnjambia na gũtirĩ gĩkombe kĩraheanwo we mũcambania ũyũ harĩa hothe ũrĩ tondũ nĩ ũratũigua tiga gwĩtua busy nĩwe tũkwĩraga na gĩthũngũ rĩ Paul rĩ gũcambania gwĩtagwo backbiting nĩ kũrũma mũndũ na gũkũ ng'ong'o na ti kũrũma tondũ gũtirĩ mũndũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũgũcambagia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgeka rũciũ no marĩa mahĩtũku matikanage kũmakie tondũ mau nĩ mahĩtũku na gũkũ mbere nĩ kuorathi ĩni gũtirĩ mũndũ ũrakuona ng'ong'o mbere yaku othe me thutha na tĩrĩ gũtũrakwendete Wadaro thengi wa Thiomo Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro wabateire maini oikuruka mikuruini
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo rũgũikarĩre. Panadol nĩ ũkĩhonia gĩa kwĩhokeka. Cerera nduka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩgũrĩre Panadol Extra kana Panadol Advance na thogora mũbacĩrĩre. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria ni turari no horo igi guthoma sciatica na turera na ati umenye we hindi ria gakwimenyerera wi hathara nene muno makiria to kuri we wika indi ginya hindi ria hitari giciana ciaku cia kwandikira mundu wa gukorora hindi ria twerire wira ucio ithenya ruri kurugamirirwo nu koguo kwirora gwaku ni kurora gwa bururi na ni kurora ginya gwa thirikari na ni kurora ginya gwa family na ni kurora kwa mundu wothe. Sciatica Nerve Part 2 ni turathie na mbere muthenya umuthi na Dr. Shege Mwangi kuma Kenai Center kuri gumwena wa Thika. Mboini katho ni kuhe kanyaga ka nigetha turikiririe haria twatigeire hindi ria twaragirio horo wa sciatica. Oni Dr. Shege Mwangi, orthopedic and spine surgeon. Sciatica toria tugire hindi wengi ni thina ukoragwo uri very common ni tondu wa andu korwo magiturwo ni mahindi na ugakora andu ni magire dalili ingi ona igutuma mundu aremwo ni mawira make ni tondu wa gukorwo sciatic nerve ihihinyitwo ni disc iria ikoragwo cire mugongo na thutha-ini mundu agakorwo ena poor quality of life ni tondu hindi ciothe uraikara wina ruo uraguthumbura wageria guikara thi ndurahota guikara thi wageria kurugama ndurahota kurugama ni tondu wa ruo ruria rurehetwo ni tondu wa nerve ino etagwo sciatica kuhihinywo. Riu Wambui nigetha tuhote kurigita sciatica murwaru okani tuthikagiriria uhoro wake nigetha tukona murwaru uyu ri ena kiria twitaga predisposing factors ni tondu predisposing factors cia sciatica ni mundu gukorwo ni aranywa tobacco smoking kana gukorwo ni aranywa thigara na posture iria mundu aikaraga hindi iria uraruta wira. Uguo ni tugeragia kuria mundu ciuria nigetha tumenye wira uria arutaga na arutaga wira atia na andu angi taria marutaga mawira maritu ta mawira ma kware mawira ma mahiga mawira ma kuoya indo nditu andu acio tuhota guthikiria nigetha tuone undu uria tungihota kumateithia. Na twarora risk factors ingi ni ta obesity gukorwo mundu ena kilo nyingi gukira uria agiriire na mundu twarikia kuthikiriria rugano ru ni tumuhuraga mbica cia mugongo nigetha tuone uria mahindi mabanganite na twahura mbica ya x-ray tucoka tukahura mbica ingi itagwo MRI ni gutoka ni hota gututeithia kumenya disc ino icomokete kiwango kiigana atia na kumenya nerves ihinyitwo muigana atia nigetha tuhote kumenya mundu uyu murigitire uria ungikorwo uri murigite mwega ni uriku. Na twarikia kurora maundu macio ni tuthiaga uhoro-ini wa murigitire na kindu kia mbere na maundu maria twekaga ni kugeria guthondeka na kucenjia kiria twitaga lifestyle changes. Na lifestyle changes ni undu ta wa mbere ni kunyihia uritu angikorwo mundu ena kilo nyingi ni kunyihia kilo na undu uria ungi ni kindu gitagwo physiotherapy. Physiotherapy ni ndagitari wa mazoezi agoka magaikara thi na mundu uyu wina thina wa sciatica nigetha akonio ona wira wake akorwo ni kuoya kindu uria arioyaga kindu akorwo ni uhoro wa kumenyerera mugongo wake agabundithio uhoro wa kumenyerera mugongo wake na ni hari maundu maingi muno mundu abundithagio ni ndagitari wa mazoezi. Undu uria ungi ni tugeragia kunyihia ruo na dawa cia ruo na muscle relaxant dawa cia kugiria muscles gukorwo inyitanite na uhoro wa guikara hindi ciothe mundu agiikaga mazoezi turia tuga keep your joints moving hindi ciothe ugaikaraga ugi exerciseaga mwiri waku. Na aria twacoka tukona sciatica ni thiite nekaneneha muno ni tugithiaga na mbere na tugeka operation niyo itagwo discectomy kana kuruta kacunji ka disc ino ihinyite spinal cord na angikorwo migongo yao na kana mugongo ni uracera mahindi ni maracera ni tuka kindu gitagwo spine stabilization nigetha ihindi ritige guthonga nigetha ritige
kuhinya nerve ino etagwo sciatic nerve. Oguo ni wega hindi iria murwaru na kana mundu wothe niraigua ena karuo ka mugongo karaikaraga kimuthuburaga, karuo karaikaraga gitumaga aremwo ni kuruta tumawira twake, ni wega nigetha oke one ndagitari nigetha ahote kurigitwo murimu utanatherema muno. Ni ngatho. Uhoro uyu ni ndauthikiriria na atumia ni mukumenya ati ithui turi na mumbire utiganite na athuri. Koguo ni ukoraga hindi ria hitarigi tugukorwo ati hip sheet kana na kienda wa njohero witu ugakora turi anene. Gukiri uguo ri mwiri no urakuo ritu uyu githiti kio rimwe tukuganda na tondu ndaigwa ndagitari atwira keep your joints moving ndugikiguo ona taru ukirikia guthikiriria haha ndwambiririe kwinogora ndunogore guoko uguo ndunogore tu hanini nigetha to keep your joints moving. Chitagwo wa boy wa muturi ugima wa mwiri ni kirathimo tucokagirie Ngai ngatho. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashinda Mungu. Reke tuthie tukarime kuria kwa Botakem ni magwetereire nigetha magutungatire na njira njega. Wakinya kuu ugukora Nyox na kiagwetereire moja kwa moja. Botakem tuguthie mwena uriko? Ithue kuria kwa Botakem tukwenda kwamba kurora uhoro wege maine na kurwa na mathina ma kahua ni wega tukarumbuie kahua gaitu ndukae kureka kagie mirimu ta coffee berry disease, uhoro wa coffee leaf rust, uhoro wa ginyagia mirimu ta late bright thiini wa kahua. Murimi wa kahua ni endaga kahua gake akorwo gekega atiria kagia matunda agatwara berry ciake ciarorwo itunihite nginya ikairerera ni tondu uria injega itire na igunyo itire irathecwo ngothi ndironukana ndiatukangite ndithuka kahua gagakorwo gegathaka gagitwarwo kuria githii-ini gagatwika ati gagitwo guo andu othe mariugaga okae mutangire makahua ta karia kawa njiro agocho ni tondu gwa kumenya thiri ya kurwa na mirimu ino yothe. Reke tukwire uhoro wa bench 300SC kuma kwa Botakem. Nino ikoragwo yumbitwo na double molecule ati irutaga wira na njira ya kunina kaimana na njira ya gutwika ati ni ya hukia uhoro wa mirimu ino yothe iria ni mirimu enyitaga kahua ya fungal. Tugaga ne gitagira ikahonia na kanina kaimana mirimu ya fungal thiini wa kahua agaku. Nionekanaga na ithimi itiganite no bataraga o mililita 20 hari lita 20 cia mai tukwiraga cokerithia thutha wa thiku 21 nginya thiku 28 nigetha irute wira wega. Bench 300SC metukania na Sky Seal Gold enyite wega. Tucoke twarie uhoro wa kuhuhira Beloti 720 WP. Ni ukuona ba riria ba ya twika taru ni tondu uria rira ritahana ni twikaga riu ni koretwo ye nyinge muno nikio tukwenda mimera itu ya nyanya, waru, minji, meshiri na mboco tucigitire kuma kweba. Tugucigitira na njira iriku? Beloti 720 WP ino ni dawa njega ya kurwa na ba nigetha tugitire mimera itu. Murimi ndugathie hathara, ndukareke mugunda waku uthuke, ndukae kureka irio ciaku cianangeke. Reke itwike ati ni igukorwo igikuhe magetha na maciaro maingi. Beloti 720 WP ino tukwiraga waria na muriukinia gutariria makiria mitukania na Sky Seal Gold enyite wega na etambe makiria 0725 504039 goku nikuo kwaria na Botakem. Megatho muthikiriria na ni ngugutwara imwe kwemwe nginya kuria kwa View Travel. View Travel ni makurubuitie na njira njega mweri-ini uyu tuwitaga Mother's Day month. Angikorwo no wende gutwara mutumia waku kuria gicua-ini kana wende gutwara mathe wanyu kuria gicua-ini agakene, kuri kundu ngimutwara kundu ta Pride Inn Flamingo, Jacaranda Indian Ocean Beach, ni kuri na Travelers Beach Hotel Mombasa, Diani Reef Beach Resort and Spa, guku nikuo ugutwara. Na ningi no ukote kumahurira na beno niyo ya 0703 254 254 hatiri rutagaja ni ukuhota gukorwo ugiikara wega. No reke tucoke o ringi kuri andu megwitwo Botakem tumenye urimi ugukorwo wikarite nyokabi. Botakem tukwenda kwamba kurwa na Goga
mugunda ni tondu mugunda wa bebe tukwenda gatuhe magetha na ithue bebe iria tukagetha tukwenda twacitwara thoko igetikirika ona tukwenda magacibuku ni tondu ria igukorwo igite na magetha mega irio mugunda ciambia kugurwo ni tondu Amito 5.7 WDG ni akoretwe murata wa murimi athondeketwo gutigira ati ni anina ngũnga ciothe thiini wa mimera itu na nigetha onake we murimi atuike ni akorwo emurumbuye ithue tugukwira cia Amito 5.7 WDG ino tukwiraga ngũnga kana ni matumbi kana ni kigunyo haria ngoro-ini ya bebe niho tuhuhagira na nigetha ihuke kaimana ndugeterere ati nginya riria cianangire mimera niguo rurathie kuhira ha wonera dalili kana wekwa kana waigua ni ironeka itura nduhuhire ni wega utuike ati ni wa mitukania na Sky Seal Gold na togo geninaga ni ninaga tuta absoluta ekanina thrips red spider mites na leaf miners thiini wa mimera itu ni wega tukwira riu mugunda waku rekio ninwo ngũnga na Amito 5.7 WDG yonekanaga na ithimi itiganite ubataraga gramu 5 tu hari lita 20 ya mai na mimera itu ni tukwenda itengere iguthuke ikure wega ina hinya ni tondu ni kota kugucia wega wa nitrogen phosphorus na potassium kugerera mahuti nikio tukuhira foliar fertilizer ya Max Grow ni akuma kura kwa Botachem na kogo wa mihuhira ni gukorwo igiteithiriria muno mimera yaku ikure na iguthuke Max Grow yaga mimera hinya kamekira rangi wa green ikahota guthondeka irio na igatuika riu ni ahota gukua nginya matunda wega etekara gutukania na Sky Seal Gold ni kura kwa Max Grow ikurutire wira 0725 504039 murimi waku ndureke ugacire na Botachem uguo niguo kuri na nguma hau thiete mwe kwemwe nginya kuria kwa Citizen Duka niragutiniria mathogora hari indo iria uragura fresh ta thibinaji nyanya kuma ciringi 79 nginya ciringi 79 kuma ciringi 38 nginya ciringi 29 Citizen Duka no guthio gucagura kiria ukwenda kuma kuria gwa Quickmart tugaga easy packed with savings muthikiriria Citizen Duka tumitaga the home of discounts uguo niguo tungenda wikare muthikiriria muthenya wa umuthi na kuma hau tugicokereria ni ndirenda gugukinyithia thi ndo thio na mbere ukiheaga andu Botachem indo ici cia Botachem thengia ya muriukire niko kungi tungiciona kundu guothe matuka-ini morimi kuria we hakuhi na kwanyu na watonya kuo ni ugukorwo ukimenya ati riu thiri ya urimi waku ni wa mikinyaniria na taru ndenda twarie cia Epic 130 SC ugithie nduke hakuhi na kwanyu ya urimi ni ugutuika ati ni wahota gukorwo ukimiona Epic 130 SC tathikiriria erutaga wira na njira igiri niyo twitaga dual molecule ni kurwa na ome kurwa na leaf miners kurwa na thrips mary bugs ona mithigiriri na ndendu murimi ndukareke irio cia kuitanukwo ithesa goiturangwo itinangio ni tutambi na turugi tonine taruria muthigiriri womba ugutire kindu gikiruta hindira watuika matunda-ini maku iukage komba mathangwa-ini naguo gatuika ru muthigiriri kwa jare scales na mary bugs ya bata muthigiriri naguo wambataga igatuika ni njiro ndingihota guthondeka irio matunda matigukura wega nikio turakwira horo wa Epic 130 SC ino tugaga irutaga na njira igire systemic orodomwe na contact ino systemic turaugire ni mumera uhuhagirwo wahuhirwo ukamigucia koguo tutambi turia twatamba ho tukahuka no ni kuri contact iria ehuhagirwo riu ikahutania na gatambi gakagwa ino twitaga rapid knockdown imagine Epic 130 SC kuma kura kwa Botachem ungimetukania na Sky Seal Gold githimi utuike wekira Sky Seal ya 2 to 3 mils hari lita 20 cia mai we urimi waku no wagacira Epic ikira milita 10 na warikia gwika uguo huhira no nayo Azaton murimi riria turona kiro ni tondu tugaga ati makukiona rimwe ti kuria reke tuona kiro tukauga ni tukaria magetha tondu tukuhira Azaton kinyite wega kihurute wira giciare ni horo wa nyanya ni minji ni bosho ni kahwa ni ndego ni matunda Azaton reke kiro kiu kinyitirire giciare matunda kituike gitikugwa na nigetha onae magetha maingi tukwiraga ugie na boom harvest ni tondu wa Azaton tukwiraga 0725 504039 kuri duka ciothe ni ukumiona huhira na ni ukuona utiganu hatiri undu ungi muthikiriria reke twambe tugeithanie na waweru wa Nyambura mutu ambaye alitoroka uturaga ko good morning nduire oguko uri oguko andu-ini na maundu no marathie na mbere
tugaga two steps forward, one step backward. We're still advancing. Yes. Ndakira ni kuona inyuothe muriega. Twina thayo. Githimbi rakiona guku andu matherete githithi. Ndona kwanja nyoka bire. Ni gutendera. Ndona njogo ni iraruta wira. Ngwiciria agacia tukanio na uki niguo irutaga wira. Uguo niguo ngucoka gwika. We mwawe ndutie gucangira nderetio tondu reke ngwire. Wahota gutiga mbara guku. O mwaka he mutumia winaga ati o mwaka. Hana ni athiaga gutwarira muriu Samuel gakuo riu ndakena nigukuona nani ndakena makiria riu kuria matura andu marauga ati tondu ndiramenya uma mwena wa Karaji. In fact wa mbere kuria gwitu ri hindi turatiriha thabari ya macakaya airetu Elizipora wa Njiko na Grace wa Ruguru turamathika umuthi ni uraririkana kiumia kihituku ri he maguthirwo ni ngari atatu makiuma kanitha wa kia wa gathore kwitagwo St Charles Luanga mwiritu umwe ni athikirwo Friday riu thabari ya macakaya turamirikia umuthi ni aya airetu aya aria turathika umuthi ri makoragwo mari family yo ri ni koragwo iri igituge gia bata hari kanitha wa Gatoreki kuria parish itagwo Loreto tondu ni tuhete seminarian witagwo John Kihara na in fact mutino ucio Jeffrey kwiragwo God works in mysterious ways airetu ucio mangeri nginya na mami wao no mami wao atigirwo thutha agita CMA na ikundi ingi cia kanitha cietekire gugoka kuhumba riri igongona ria graduation ya seminarian Kihara. God works in mystery. Ugo niguo mami wao wahonokire mutino-ini ucio go muthenya wa umuthi parish itu yothe ya Loreto igukorwo kuria itura ritagwo ria Muna no mitha igukorwo kanitha-ini wa Kiawaroga wa St Charles Luanga kuma thaa 5 uguo Father James Gicuru, Father Peter Keguro, Father Raphael, Father Moses na kanitha wothe wa Gatoreki. Pole sana kuri family iyo na makihurukio horo na mitino ya farafara ndiwe kan muonete ni shokete na jirani muno na jirani muno wicio na tutirega kugia minister wa farafara etagwo Chirchir Davis akoragwo rwira kana no kuria Murkomen aroigaga atiriri ati nionete a Kenya ri ni mari na bias nene muno gwakinya niwe gutongoria ministry ya farafara tondu mutino mwe andu mugaga Murkomen must go thaici gukoretwo na mitino meingi na andu matiraririkana nginya no minister wa farafara ngwiciria ritana ria uigirereki farafara-ini horo wa gutiga kuhuthira ndugugio andu magitwarithia ngari tondu ni macini cia tuguthie na mbere na guikia ihoya riu tathikiriria mbeo njithi ni marekwirwo ni makuite aria marari ngari-ini ya matatu riragwire kuria Dedan Kimathi area Teto constituency Nyeri County kurerikana ngari iyo ni rakoretwe ikionekana igitwarwo farafara-ini ya Thika Road iraumaga mwena uyu igathie mwena uyu anake mashuhiriire ngari iyo makirutaga mitwenja na niturigite oringi gukorwo na mutino wa hanaga murikanaga ngari kwirikanaga korwo nginya na nyamu cia DJ thiini ngari cigeragira ku iragerera farafara-ini icio ni irakorana na thitau ona ingire imwe kere ciao taru ngari iyo ungikauga ati ne uma Nairobi tondu yo ndihana gukorwo iri ya tetu iyo ti ya tetu ni tondu magithie ri ni kuroetwo already to video na dereva agithie ugo nyanake cio theirutite mitwe matirica-ini ni guthie taru weekend ri muthenya wa kiumia ngiuma kigoco ri ni ngoraga matatu nona gikoragwo cioetwo iguru na guku thuthe kana tari kumbuka erenda kumbuka inyinge muno hari ithio kureithiaga Thika na guku ngwija mathiaga ma road trip macio nyanake cio iretwo iragucia thigara ciena vuvuzela na ndirakwa nginya mwehumbire ni uria wa nguo cie guku kianda ireitika na guku thi na ndakwira nduri undu ngimera marutaga mitwe magathie makirumaga ndoria mepara makihuhaga vuvuzela na firingi na njiguaga matatu cio kwa itikuaga muingi ni cia gukomboro for that wakano ugu kuma Nairobi nginya Tetu utare ni gukora road block cigana na maabitha acio no nginya macokie ciuria maretikagiria ngari ta yo korwo ibarabara-ini ne iratwarithio na njira yo atia na gutire ikinya ona rimwe marata niona kira njiguagira tha wa weru mwena nyoka bire ni aciari ode kunjira aciari ciana ici riu mariha
we ureciria mwana waku ringi no korona ciana cia thukuru ici cia college mundu ugire hireke tuthie kundu muciari wake ena no besha aretha ati athomithie mwana agacoka gwitirwo mwana wake ena kuu Nyeri kana na kuria kungi muku andu ane ne meciri horo wa ciari na ciari niguo merutaneirie muciari okiraga tene yani no ndagigura kiratu na ari makuria wake athome nake hindi yo no kumumakia ni maundu maitu andamaya tia itwenda ni igana ciari makaigwa mwanake wake urari university we oe university Nairobi akaigwa arakwiriire tetu ndio ndakwira na ringi mwana aumite na guko Sodomirio tamaka na kuria Kakamega na kuu Kakamega mwana akwira and then on the flip side Jeffrey no nginya nao borithi aitu maheo uhoti wa guthurima ngari ciothe iria iroka barabara-ini gakorwo ati ngari taru he ngari tuiguaga ati iyo unginyita we ni watwarwo Garissa we nona iyo ngirugamia mukuririkana riri ndi twari o guku gugituika ni kuonwo ngari na airetu makirite ndawa cia kurepia guku mari na chupa cia joy yegitwarwo kurithikana kugia na public outcry ati thigari-ini cia masachi oru no kurikana ni kwagia na mishandling na gukigia na a lot of noise ona iria iranyititwo na haha kiria ino barabara ya Ngong'u iratwarwo Rang'atari gutakiri muthigari urenda guciandika ureragwo ni ukwandika ndungiandika ni uko ni cianyitwo nima uguo no nginya on the flip side borithi nao makiheo hinya wati ndanyita ngari ina mahitia barabara-ini ri so long as dina uira wa kuigana ati ngari ino ni roinite mawatho ma barabara naguo watho wiki atia ungitire ndio kana muri muona riu kanda icio ikiuria muthigari na muthigari ni wira hetwo ni thirikari wewe unajua mimi ni nani unajua hii gari ni nani wewe unataka ena musinga ekugeragia tu kuruta wira wake kama do you know who my father is so what no gwiciria kiria nyonaga mabururi maria mathiite na mbere mekaga ni riri ni kuhotithia muthigari na kumuhe technology yagereire ya gutigirira atiriri ari wira-ini ni arahota kurecord maundu maya mamwe tondu gwiciria ona ithuĩ twita Kenya kiria twagaga ni riri ni wira wa kuona wa riri muthigari arakiriirio maundu mariku nikio aragire gutacukia makinya tondu ringi ngari no kuma guku no tugete kuma guku nginya tetu ndigutire muthigari ona umwe uramirugamirie no kugiye na muthigari umwe atwire maundu maria ngari iyo iramugereirie akiragwo ni egubutithio wira arauga kaba wira ugakira ngwiciria ona ithu tungimahotithia gukoragwo na uira wate ni tugeragie gutacukia makinya but maundu maya nimo tugeragira no tuku ona ithu no tuku ona he mbica mekira kure kwa Motorists Association ni hatha ici rucini kuria mwena ni kwisia ni Kakamega makohoko yatuika riu nao ni easy coach nao ni yagwa na riu kwanja ni tegukuite arutwo ndakuratiriri ngwiciria mitino ria twina kwa ihinda riri ni maingi muno no rire ngai atwiguire tha tondu twaga kwimenyerera ri andu aitu othe meguthire ndaroraga ndari cia NTSA makiona ni mitino ria hanikite kuma Januari 1 ginya mweri-ini wa kana ni ta cia mwaka mugima wa 2020 na 2019 mieri iyo ona mieri 5 ni mieri ina andu aria makuite andu aria monjete micire tigitwe tari na mababo mao nikiha muno na tondronire report yo Jeff tugitiri hari ndironire makiuga ati gicunje kia 70 kia mitino iyo yothe ni maundu mangihota kugiririria bas gatobe tuthomerwo mohoro na njira nguhi ni mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge tuke tuikare thi na ndikitwa mohoro tucire horo wigie bururi Inoro Roshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Aikari kuria kaunti ya Kajiado Kabini ni marandurite tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari ya kaunti na thirikari ya bũrũri kuria mwena wa Gataka Kajiado ya rũgongo. Aikari acio marandurite waki wa barabara hamwe na kũgacĩrithio kwa ikĩro cia thoko na mathukuru marĩte hĩndĩ ya kũrugũrio kwa waki wa barabara ya Gatore Kitoria. Mwandĩki witũ mwena ũcio wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria. Muingi kuma matũra-inĩ matiganĩte wodi-inĩ ya Ngai Murunya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria gũtigĩrĩra nĩ makinyĩria mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ na iria ikinyanĩirie ikĩro. Nĩngĩenda kũhoya thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ andũ nĩ mararuta tax ya kũigana nĩ mahote kũhe ma-MP mbeca na ambunge nĩgetha tũhote gũcenjerio environment itũ tũkoragwo handũ ha gwĩkĩrĩrwo maramu tugekagĩrĩrwo cabros na rami. Makĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa barabara ya Gatoreki mwena wa Gataka maugĩte barabara nyingĩ cia kũingĩra matũra-inĩ ikoretwo irĩ thũku ĩndĩ magĩtũgĩria ikinya rĩacio kwambĩrĩria gũthondekwo makiuga nĩ ikũnyihia ciĩko ona cia wĩkinaĩ. Nĩ tuonete ũgarũrũku wa ihinda wa barabara ici citũ na tũkona macukuru makĩhingũka na tũkona nginyagia ona biacara igĩthiĩ na mbere na kũrĩa kũngĩkorwo kũrakoragwo kwĩna mathĩna rĩngĩ andũ magathi makĩhũragwo ngeta nĩ tondũ wa kwaga mĩthiĩre ya gũtwarwo rĩngĩ na nduthi kana barabara kana taxi tukaona ni hikukite. Kiongozi anapoingia katika uongozi alafu awe na malengo ama kusudio ya kuweza kuguza maisha wananchi wake, basi bila shaka ukifikiria mambo na barabara unaunganisha familia mbalimbali, jumuiya mbalimbali, makanisa mbalimbali na hata vikundi mbalimbali wanafurahia, manake unapofanya kusaidia kutengeneza barabara kama vile sasa tumepata cab roads hizi inaunganisha, manake unakuta kwamba usafiri na kwa rahisi. MCA wa mwena uyu Maina Mutiga akiuga marenda kugarurira ikiro iria ikoretwo ikihuthika hari gwaka barabara cia matura-ini akirongoreria gucaria kihonia gia gutura giacio. Barabara no miaka yothe turi na thina ituri ya ndoro no twatue tucenjie ituike ya kabro na ni mahoya makwa tucenjie muturire wa andu barabara-ini cio na kuria mari. Barabara no gutwekera kabro ni kuboost biashara cia area no na to biashara na mena nyumba cia kukomberia huko ni nyumba cia ni gukira iguru. That's what I believe. Ngiribotera Inoro FM kuma Gataka Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Kuma tene ureri wa mbũkũ kana thungura wĩkaine gũkorwo arĩ wĩra ũrutagwo nĩ imwana no rĩu ona atumia nĩ mahĩmbĩirie wĩra ũcio arĩ ta biacara na itũũra-inĩ rĩa Kanjũ kũrĩa Njabi-inĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kinangobu Nyandarua. Teresia Nyanjaũ nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrera mbũkũ na kũmahe umithio mũnene. Endagia nyama hamwe na mathugumo ma mbũkũ icio ta marĩa kana na marĩa mahũthĩkaga ta bataraitha ũrĩmi-inĩ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ agomanĩte nake na gatoharĩria riboti ĩno ya mwanya. Teresa Nyanjaũ anjĩrĩirie ũreri wa mbũkũ thutha wa gũtiga wĩra wa gũcora bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro na kahinda-inĩ gaka nĩ ahotete kũrũmia wĩra ũcio na njĩra nene na ona akahota kwandĩka wĩra mũndũ ũmwe wa kũmũteithagia wĩra ũcio. Na ũrĩithi wa mbũkũ nĩ ũndutĩte haraihu ha mĩaka ĩyo ĩrĩ ngoretwo ndĩ gũkũ ndiratũire ndĩ South Africa niguo koretwo ũkĩndeithia. Ndambĩrĩirie na mbũkũ 2 last year mweri wa 7 na nginyanagia na rĩu nĩ hotete gũkorwo ndĩ na mbũkũ 300. Ũrĩmi wa mbũkũ ũrĩa nyonete nĩ kĩndũ kĩega mũno. Ndithiaga gũtinda ngĩgũrĩra mahuti no mũgũnda gwakwa handĩte mboga. Wa mbere nĩ nyonaga nyama iria ndĩaga o mũthenya na mbũkũ iria hotaga kwenderia andũ. Augĩte ũreri wa thungura ndũrĩ mĩnoga kuona cibataraga o gũtuĩrwo mahuti na umithio wacio nĩ mũnene nĩ gũkorwo ciciaranaga na ihenya na thoko nĩ njega. Ona gũtuĩka andũ aingĩ matikoragwo mahĩmbĩirie kũrĩa nyama cia mbũkũ, Nyanjaũ augĩte nyama cia mbũkũ nĩ njega makĩria kũrĩ arĩa magũmagĩrwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ na oho mathugumo macio nĩ mahũthĩkaga harĩ ũkũria wa irio. Mathugumo marĩa thondekaga nĩ hotaga gũkorwo ngĩendia ta mĩtũngi 5 o kiumia. Ngauga mũndũ angĩhota gũkorwo no ahote kũrĩma ũrĩmi wa mbũkũ ti mũru na nĩ ũndũ ũkwĩrutĩra na ndũrakũdimandi ũkorwo ũgĩthiĩ ũkĩaga kũruta mawĩra mangĩ. Ũrĩmi wa mbũkũ harĩa njerekeire gũcaria gĩkundi gĩa atumia kana ciana o mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ mũgirĩrĩria ũrĩmi-inĩ wa mbũkũ.
Harĩ rita ĩmwe ya mathugumo wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra rita 2 cia maĩ nĩguo mũmera waku ndũkahĩa nĩ acidity ya mathugumo, na nĩ kĩndũ very healthy. Mũteithĩrĩria wake George Gĩcimu augĩte wĩra ũcio nĩ ũmũkenagia nĩ gũkorwo ndũrĩ mĩnoga. Niĩ ndutaga wĩra wa gũtuĩra tũthungura na kĩndũ ta rutheni icio ciothe nĩ irĩaga, kauti nĩ irĩaga, mathugumo ma thungura namo wathiĩ mwena wa kũrĩma nĩmo boostaga namo kĩndũ ta kabici, makorwo me mahũthũ mũno ndũngĩtinda ũgĩthiĩ gwetherera bataraitha. Aikari a Njabine matarĩirie atĩ mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩria biacara ya mbũkũ kuona nĩ ĩrĩ na umithio mũnene na mũndũ ndabataraga mwako mũnene nĩguo gũcirera. Njĩtagwo Chege Kahũni, mbũkũ ici nĩ imũhete mbia mũno, koguo nĩ tũroria andũ a gũkũ gwitũ metĩkĩre gũcenjia na magerie kũrĩithia ũrĩmi wa mbũkũ. Ũrĩmi wa mbũkũ nĩ mwega mũno, especially kũrĩ andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari, tondũ nĩ white meat, arĩa mena cancer, arĩa mena complication ingĩ itiganĩte. Nyama cia mbũkũ nĩ ndona nĩ njega mũno, nginya kũrĩ andũ arĩa matarĩ magego, tondũ mbũkũ ndona nyama ciao nĩ hũthũ mũno ndũgĩtinda ũgĩthũgũna. Na livestock thĩinĩ wa Nyandarua County ĩtĩkĩre gũpatina na arĩmi ta mararĩma mbũkũ nĩgetha one mahe guidance makĩria na egerie kũmateithĩrĩria improve breeds. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa 2 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, rĩu tũthi kũrĩa ndũnyũ-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũng'etia ciĩgiĩ biacara. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nenda kũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya mathogora ndũnyũ-inĩ. Onjoria thoko-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie ũrĩa marendia mboga na waru kwa ihinda rĩrĩ. Mĩrĩnya wĩra taga wĩra wa biathara thoko-inĩ ya Kagio, nyendagia waru tũragũra 4,200 ngonia, ndoo tũkendia 700, ndoo ĩno ya kilo 17 na gacuku ga kilo 2 tũkendia 120. Biathara nĩ njega mũno tondũ customer nĩ nyingĩ, tondũ ta rĩu waru ũrarĩ 900 rĩu nĩ kũgũra ũragũire, ũguo nĩ ũrarĩo na rĩti nene. Nĩ kũrĩ tũrehagĩrwo, kwĩna marori marutaga mĩgũnda magatũrehera na tũkagũra. Na mboga ngĩraga ona gũkũ Nyĩrĩ na ciĩna goro mũno na tũkarehe gũkũ thoko. Ndĩ na cia 20, 25 na 30, 40 na 50. Biathara ti njega. Biathara ĩ thĩ mũno. Na mboga nĩ njega nĩ magĩre. Ndĩramagĩra nginya mũciĩ. Tũrĩkĩrĩrie thoko-inĩ ya Kwarĩro Ngai kũrĩa nyanya ithandũkũ inene rĩrendio ciringi 12,000, ithandũkũ inini cikendio ciringi 6,000, waru ikũnia rĩa kilo 60 cikendio ciringi 5,000, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 90 na ciringi 110, nayo kabici ĩmwe ĩkendio ciringi 100. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene mũthikĩrĩria wa Inooro FM ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bengi ya Equity hamwe na rũhonge rwa kĩgĩna rwa Africa Guarantee Fund nĩ irugũrĩtie mũtaratara wa $500 milioni iria nĩ kĩgĩna kĩraconeria bilioni 64 na iria ikũhũthĩka kwarahũra biacara nini gĩtarũ-inĩ kĩa Africa irathĩro na Africa ya gatagatĩ. Mũtaratara ũyũ na ũrĩa ũtanyĩtwo gũtambio mabũrũri-inĩ ma Kenya, Tanzania, Uganda na DRC ũrongoreirie kũhũra njeki biacara nini na iria iramatagwo nĩ atumia na mbeũ njĩthĩ. Mũtaratara ũrĩa ũtanyĩtwo kwandandũra ona mĩeke ya mawĩra. James Mwangi nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity. Jules Gankam arĩ nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Africa Guarantee Fund. The issue of creating job opportunities give us an opportunity to focus on women, and so we don't see a huge challenge of
utilizing this guarantee. Those SMEs, they represent 90% of the private sector in Africa. They contribute to 30% of the GDP and they create more than 70% of new jobs. Ngorono ya wonjoria. Onjoria thoko-inĩ ya Kagio, kaunti ya Kirinyaga na arĩa mendagia indo ciao na thogora wa wholesale nĩ macakaĩte nĩ thogora wa igũrũ wa ũkui, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie biacara yao na gĩkĩro kĩnene. Onjoria aya na arĩa aingĩ ao monjorithagia magetha ma mĩgũnda-inĩ ta mboga, hoho oro ũndũ ũmwe na karati, magĩtarĩria ikinya rĩrĩ rĩcũngĩrĩire thogora wa indo ici kwambatĩra. Ũyũ arĩ nĩ muonjoria thoko-inĩ ĩyo na ũrĩa waranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Mboga nĩ twenda gũkĩmenderia ciringi 30 gũthiĩ na igũrũ, no rĩu nĩ marateta marenda cia raithi. Athiĩ mũgũnda mboga nĩ 30 ũyũ marenda thoko na 50. Mboga mũndũ aramĩgĩra na gũkũ cieni-inĩ tondũ gũtikĩrĩ mboga ĩ hakuhĩ. Rĩu nginya transport rĩu no tũrio korwo no tũgũithĩrio ma expenses mamwe ta ma maguta, no amenya lori ndĩngĩkinywo mũno. Rĩu no korwo nĩ karati kũrĩa rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ kuo mbura nĩ nene, koguo na nginya miumĩrĩrie nĩ kũrakorwo na rĩu na extra expense no ũrĩhe nginya ndaragita wĩkumĩrie mũrigo ũkinye harĩa ũrendeka. Rĩu ta hoho ũyũ thaa ici no wenderio ciringi 100 pa kilo no wenderio nginya ciringi 80. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Gakwendithĩria kiumia kĩega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrigita mĩrimũ ya gĩthũri, stroke, meciria na mĩkiha ya thakame makĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu wa Advanced Biplane Cath Lab. Arigitani ao mena ũmenyo na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na indo cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia ũrigitani. Mena macini 22 cia kũrigita mĩrimũ ya higo harĩ andũ agima na ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 12. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital nĩ ũheanaga ũtungata wa motaro kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa mwendwa wao aramũkĩra ũrigiti. Oho nĩ maheanaga motungata ma prostate brachytherapy, radiotherapy, chemotherapy, motungata ma atumia aritũ arĩa mena ciana cia tũkenge, CS, MRI, CT scan na motungata ma laboratory, endoscopy, theater na mangĩ maingĩ. Nĩ maheanaga motungata ma outpatient thibitarĩ-inĩ cia Kiambu Mall 2nd floor Kiambu Road, Southfield Mall 2nd floor Airport North Road Embakasi na ingĩ nyingĩ. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Kinya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ, nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria ũcere rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Intake ya meno ĩrathiĩ na mbere. Agricultural Society of Kenya nĩ maramwĩtĩra monanio ma ũrĩmi ma Mount Kenya Region ma Nanyuki ASK Mount Kenya Branch marĩa magakorwo Nanyuki tarĩki 21 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Showground kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara na sekta ya gĩthomo. Kũingĩra monanio maya no ciringi 250 harĩ andũ agima, ciringi 200 harĩ o mwana, na ngurubu cia andũ 10 andũ agima makarĩhio ciringi 200, nacio ngurubu cia ciana 10 rĩhio ciringi 150. Nĩ gũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Arĩa mangĩenda gũkonania indo monanio-inĩ maya nĩ marore mageka booking ciao tene mbere ya mũthenya wa Jumaine tarĩki 20 mweri ũyũ. Nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke kana wandĩke email nanyuki@ask.co.ke. hũra 0722 212642. Dawa ya kũnina mĩnyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no ĩheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩ ĩrutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku.
wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Inoro nä thaa igä hĩtũkĩtie ndagĩka 16 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ na ĩrĩ Jumatatũ nĩ tũkwamba gũthiĩ kũrĩa kwa Imperial College na Imperial College twaragia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo kĩrigitwo maũndũ megiĩ ũrigitani maũndũ megiĩ ndawa nĩkĩo tũrakũririkania o rĩngĩ atĩ Imperial College makũrũmbũĩtie na marenda ũkorwo ũgĩikara wega nĩkĩo tũrakũririkania oro rĩngĩ wĩbange mathomithanagia certificates oro na diplomas thĩinĩ wa kothi ngũrani diploma in community health and development, certificate in community health and development, diploma in community development and social work, certificate in community development and social work, diploma in perioperative theatre technology, certificate in perioperative theatre technology, diploma in applied biology, diploma in science laboratory technology, certificate in science laboratory technology na diploma in environmental science, diploma in medical engineering na makoragwo na diploma in new human nutrition and dietetics no makoragwo na certificate yayo na diploma in food science and technology ona twacokereria nĩ tũkũigua kothi iria ingĩ makĩrĩ nacio mena May intake na nĩ makoragwo mena campus kũrĩa mwena wa Naikuru na rĩu no hote gũkorwo kĩmacerera nĩgetha hote gũkorwo gĩtarwo ũrĩa gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa career thimũ nĩ 0719223223 na 0111052600 0701470000 ningĩ Nakuru campus ni 0719342985 na Meru marketing ni 0704802221 thie kwa www.icmhs.co.ke na admissions at as icmhs.co.ke aitũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia nĩ twaria na Waweru twakorwo twageithania nake mũndũ ũgwĩtwo Benjamin twambe tũingĩre kũrĩa kwa radio nĩgetha kana kwa Citizen Duka nĩgetha nake Benjamin tũmũnyite ũgeni atwĩre kwa Vatican gũikaire atĩa kuma kwĩrĩgana rĩu nĩ ũhoro wothi wa na mbere mĩtino maũndũ mbura noke twambe tũkwĩra atĩ rĩu gũkũ nĩ tũrenda gũkwĩra atĩ rĩu shopping list yaku biro ndũkarĩhe atĩ ũrĩhage nginya ũgetanaga nĩgetha ũteithĩrĩrio nĩ ũmenyete kiro 2 cia mũtu wa ngima rĩu nĩ ciringi 140 nĩ ũkuona rĩu ũrarĩha kuma 171 ũkarĩha 140 cukari ũgatuĩka ũrarĩ 320 rĩu nĩ 315 maguta ma kũruga rita 3 ũgatuĩka nĩ wahonokia kuma 1000 nginya 789 ũngĩkĩhonokia mbeca cigana atĩa na tamaka kwenda mũcere wa basmati kilo 5 na no 1289 kuma 1863 nĩ wega ũhonokie mbeca kuma kũrĩ mũtu wa ngima nĩ tondũ we rĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩtuĩka atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtuĩka wa kũgũra mũtu na ciringi 139 ta hihinya *487*5# cagũra indo iria we ũrenda ũcoke ũtuĩke nĩ wahonokia mbeca na ũririkane atĩ ndũkae kũriganĩrwo nĩ maguta mũcere tarĩ ha na nĩ kũrĩa gwa Quickmart tũkwĩraga Citizen Duka home of good discounts na Benjamin nĩ mũkinyu tũmwĩre Benjamin ni ũyũ ndakuona ona niĩ rĩ na wagarũrũka tondũ tũmenyerete ititi ya Afrika ndĩkũheo rĩrĩ nĩ ndora hau nĩ sati njikare rĩrĩ njikare haha rĩrĩ ikara raini-inĩ yaku ya thot harĩa ngũmenya mũno ikae kũrika mũtondo-inĩ niĩ ndĩna ndona nĩ mũkengete kiumia gĩkĩ kĩngĩ mũrĩ inyuothe ona nĩ ndona Harũni nĩ awakinya nake nĩ awatonya house is full rĩu ithuĩ tũkĩrĩ andũ akenu ngwĩraga nĩ history tweka gũkorwo twĩkuo mũthĩ mũthenya ũyũ kũrĩ andũ matanawona ithuĩ twawona tũtirĩ kĩndũ tũrĩhĩte nĩ tha ciake na ũhoti wake ũrĩa tũtataũkagwo ithuĩ tũtingĩmenya twatuire nĩ mũtugo
na nikio twagirwo gucokagia ngatho muno guo ndikiri mukenu muno na gukorwo ndi wa bururi uyu bururi wa Kenya bururi wa Kenya ni mwega ni wega kumagara ni ne nyumagarangaga muno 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 ngathiuruka thi we ikugerera YouTube ukona kaulekera na DJ ya bro moja kwa moja ukona riri uria thicikaire right tari una mundu raganirie muno ajira atiri buri witu ni murathime amu mundu gwitwo Obama ambite gucera gukwa gicoka gutuika president ona ni ugukiririkana nake Queen Elizabeth urigite kuhuruka onake okite guku akiamba gutuika agituika Queen muthamaki Charlotte ari muki guku wa gatatu agatuika Queen nitugire kuna mundu gwitwo senator kuria gugwitwo Australia nitugire twina MCA kuria America na guku ku MCA kuria Ngeretha bururi uyu ni mwega uguo ni mwega ona Pope exactly ari Kariobangi haha Papa Dogo okite maita matatu ni muceri 204 2011 na 2024 uguori ni twitiagire bururi witu ni bururi na tuwikage o wega hatiri undu tutie kuwika uru tutie kuwika nae na honeka mundu rawika nae ri agacomorwo ari we ategukuithia ri angi murigo agathi agatwarwo handu akahithwo nigetho nake akire kiandu mahihie na mathie wega ni uninde mundu mukenu muno na ngaigua wega Vatikana farafara icio cikaire atia Vatikana gutie na jamu no andu ni marathie wega uguo ti kundu koru na barabara ya wito ya kibere ni nyonete matinga no tucaina turando na gatwe tuingi ndirona ta tuingi ndiramenya itia harathie no ndirona ni gucokereirie ni kura moda mundu uguo wegega gitaraca giki gitu kia haha Vatikana kagemi ni kia tugiaga ni andu kuharuruka riu ni githondeke wegega ni motorabu takataka ikoragwo hau nyingi ni yathirire ndiri yathiro na ndigũthiraga mwere wa takataka wa Nairobi ni uri no tingiaru ndimenyaga ni atie ni mubango uri kwagaga na musiri agituraga gukwa twiraga andu mahori inegene andu mamenyere maria maturigiceirie musiri uriku musiri etagwo Jeffrey Musiria titinde vukuria ni deputy governor toro ndirigite kumuona deputy governor na tukumwetha etagwo musiri nitwagirwo kumweta tumuri atiri mundu uyo wabici ari okuo no araruta wira ni nyonaga na no ngirira riu reke ngwire kaundu kangi hithuengi ungikorwo deputy governor nduraiguika muno riu wewe wabici na ni ukuika na ni uguikaranga ungikorwo deputy governor president na no waje kwaria muno ni ukuona ako maruko ni ukuona aya muthuriti Haruni Njoroge wa Maina good morning umuthi Haruni ndari na fundi wa mitambo fundi wa mitambo eho ne araiguika wega ndiramenya nikikora wi hau no agiukire haha heriri he ng'ang'a karibia hapa kwa ni ndoka ndokite wega ikara haha he ng'ang'a nigetha ngwicia fundi wa mitambo tumenyerete muthikabu uria wi haria ugwitwo ng'ang'ari muthikabu ndarakahoera iko sawa ni kega riu ni kega very good karibu sana mwanake ndahota kumfuta wira ndukamuvute ni muthuri mwega ni kijana yangu riu ri tutingikirwo muno atiri undu ungi ni kwega gutiri uru matora makwa nyuma ikaire atia maikaire uru muno aya ni mega ki uria tugaga ni kwega no tondu wahutia hau ha environment reke ngono ndakorwo ndoria ng'ang'a atiriri barabara ya Juja road ri no gada ndora dam site ukite hau are you serious ine ya Juja road kuma roundabout ya ile itagwo rounda kugerera kwa KDF guko igira mlango kubwa guko gukumira Pangani haha Pangani police station hiyo barabara itakiagite kindu ta ihubata mugwanja cia giko riu akiriyo ndandora dam site tondu giko kiu giititwo mutaro gikaruga mwena uyu hari andu mathiagira maguru na gikaruga mwena uyu reni ya ngari cia riu ni ari ni igiri ni itagwo ate two way
riu mwena uyu ri ugithie wi ngari-ini ri urahatikana na giko wi maguru ri urahatikana na giko na no taguo mwena uyu ungi riu nginya ukarigo ndakwire barabara iyo gutiri mai mangitherera aca riu no gutuikanga barabara igugituikanga na andu manyitwo ni mirimu na mathina matiganite riu ri ukarigwo atiriri niguo andu marihire magoti ri hihi governor ekwaya kuga wira ucio tu wake niwe ni erega kuga mawira mangiti make riu ni ndiramenya ni ate kurathi guku Nairobi muthenya wa ira Jeffrey gwiciria twina nuno ria twaragio horo wa farafara na umenyereri na uhuthiri wa farafara ni ira ndironire ndereba wiho wina rori farafara ino igwitwo Jogoo Road hi ndakwira andu angani mathakaga ni mari itheru na bara muthuri ucio arathiaga akegegia rori igakira mwisho wa barabara igathie uri ungi rori mwisho arathire hatite ngari imwe side mirror ipakitwo na mwene ona ndari hau mwene guzi aracokire gukora ngari itari side mirror aracoka arathi agioka haha hetagwo hakuhi makandara igoti-ini ri arokire ahatite ngari kama 3 ka Dandora nuna tuma thiri tuwe tuko tuhana forward tuwe tu kamutwe karokire kahatitwo na ndereba ucio arora arageria kura wa rori na no wa gutha ngari kuma thutha na arameikia irauma nja ya barabara ngai arateithirie tu iraga kugwa mutaro tondu gone iraguire mutaro gwiciria ni gigerekire hathara nene riu ndira imagine riu mundu ta ucio mucamanetie nake utuku kana thutha waku utuku na ni highway mundu ucio gutire ngero atangigera niguo riu ndirona atirire na no borithi nginya ya traffic matingikorwo handu hothe gwiciria ndirona ni tubatie kuririkania andu mundu uigiririki wake ari barabara-ini ndreciria wa ngari ona tukiaragia ri ni tukwenda ona tukiblemaga thigari na tukiblemaga andu aria angi makoragwo makigitwo barabara ni tukwenda twambiririe campaign ya andu meite kamucemanio barabara iyo urahuthira ri ngari iyo uratwarithia ni kigera ari twakena na campaign teyo ngari urahuthira ni kigera na ungia kumihuthira uria kwagirire ri no irehe ngero nene muno turanjiri tuikara agitwiraga atiriri mucingari ni mwega muno wi moko-ini ma borithi niguo no unginengerwo nugu ri ino gwinengerwo mucinga ucio ni kugera ngero njuru na no ni onaga uria wikagwo ahota kuhutia igere ngero Waweru ni agweta atiriri maundu maria maingi kana mitino ire hanikaga miingiri icanga gicunji kinene gicangagirwo ni kwaga kuigiririka na ngwiraga bururi uyu witu ri to ni bururi mwega na tutiri bururi ungiri ni turi urimu muingi tondu twendaga handu turaigirira kwanja tungiona ni tukuoro ta thirika nginya haria thirikari etarokira ni tugeragia kumireheho tondu riria uratwara ngari uratwara toguo mwari uhoro wa matatu ino iragwire ri mundu ucio agitwara ri ndari na thirikari thiini nena mutwe nena hakiri na kwina andu korwo andu acio ciana citu nirani na uigiriki waku gatire na ngari ino ndiratwarwo wega korwo ngari cigeraga mitino ni andu ni mona makwati na ndereba nyamu yoranyua ni mai kweri tondu riria urutirie kunyua ni ucenjirie ona nduratuthikiriria ni ona ni wathio gicanaga korwo no turie ciuria ri no tunyihanyihie mitino na mitino ona ndikanyihio ni mawatho twina mawatho ma kuigana mitino eno ekunyihio ni ithue kucenjia muonere witu wa maundu na mwikire wa maundu in fact gutirihana kuga atiriri directino ya tone ngwaririirie maundu matiganite ndiuka no wonete ati mitino mingi ya barabara ri yumagera gitaru-ini gia gatagati ni tondu wa gukorwo na barabara njega na tugithie na mbere na gutindika thirikari ithie na mbere na guturungira kuria citari njega ri tutigakorwo turetia barabara njega cituike migeka ya gikuo barabara cioka gwitu tucihuthire uria kwagirire na uigiririki nigetha cikorwo ciri cia gutuguna ithue ahuthiri na muno makiria aria angi marahuthira
Ndero ne Wambugu wa Kanoru atiriri hari matawa mangi matugiaga utuku matawa maya blight maramenuka mundu ucio utuku ri araigua wega andu makiona kinyamu kirathie ta TV ni wanyita no aria me varavara-ini iyo ahuthiri ayo ri ni marahingwo kuona ngari uri ehana no yeroka matawa macio no metikirie ni watho na haria ti metikirie no ni metikirie kuri riri ngari imwe tukugwetete hana wa weru na nyox kurikana ni yao kurikana ngari ni yao ona tari gwiraga atiriri wa ngari nona murimi wina gafika pu gake wagira macisha haria ha EBL harukite guri athiete ya Muranga aroshamanio nake arogamio guo ni thigari no menya ndakoragwo kindu M-Pesa akoragwo hingo ciothe kirite indo ciothe kuria ndai mundu atahuragira no we wina gikari kinene urathi ugitwaragwo uguo uragia muthigari we ni unjuwe ngari no niwe ni yao we ni uri na ihinguragirwo jamu ni uri ngari we ni muthigari hindi urera uguo tondu wa mbere matikoragwo makimenya no we thiini na nikio na itarugamagio ni tondu maciragia ndungimenya no kuwetwo icio ngiona kaingiri ona itirugamagio no nao maricokaga kwambata kwa baba tukamakora atiri undu ungi no riu ngwiciria tuingire uhoro-ini wa tugicokereria tauma mburikire mundu gwitwo Kindiki muthenya waira arerire ruku we umenye nduri mubunge riu ringi we tiga kunduma tuguthie nawe na tuguthie kuria tuthie tugereke indo icio ranje no atiriri hari handu ndaigua kiuga atiriri ndungikorwo we thiini wa thirikari no raria ta we mung'ethaniro ucio ni Kindiki uraugire na arauga atiriri wira wake ri ni guteithia president kuruta mawira no ti kumutetia na nitukuranagia hatire na Wangari Mutanoka na Waweru Mutanoka Kindiki ni uramutara tondu ni aramuhingisha tugicokere ni aramuhingisha ni kwaria matruthful men andu akirima-ini ni truthful guga atiriri ni tariri ni ta uthiete kwa Bashir ugakora Bashir agikumana emuraka ndumenyerete ndungiona tari we kana Lincoln Njogu akerera akiarira rwajita agikayo ria matari na kamera harada keko hara mundu ngitu unegenaga andu makinegena na ni ngavana turana kwira thirikari ndukae kuhana torate ma thirikari ya kiria ya kuruko ngima wari abudokane niguo mwoko wito wa irio atiriri no ndiage ngavana ucio ugira atiriri Wangari kwari kundu kwiyagwo ng'ombe akiuga turenda kwira thirikari ino ikuwa atiriri matuteithia otherwise maga gututeithia na wewe na thirikari tigai ona kene auririo atiri kwani serikali ni nani iyo ndiramuria serikali na tugicokereria twina Benjamin na Waweru na Njoroge ni tugucoka o riu nigetha tuke etagwo bururi ngaumite kaunti iyo Katama tuthie me intake ya megwitwo Imperial College of Medical and Health Sciences aya maraguthomithia kothi na magakuhe certificate orodo na diploma mathomithagia maundu megie health orodo na medical courses mari na campus kuria Thika ni mari na campus Naikuru na Meru na Nairobi na riu mari na kindu gitagwo me intake thiini wa kothi ngurani niguhutitie kothi ta diploma in food beverage and production culinary arts, certificate YAB food and beverage, marina diploma in health records and information technology, certificate in health records and information technology, diploma in information technology, certificate in information technology, diploma in Kenya registered community health nursing regulated by the Nursing Council of Kenya, diploma in community health assistant, certificate in community health assistant na certificate in health support services, artisan in health support services na makoragwo na diploma in clinical medicine and surgery. Ohoroma kiri na banisho ishi 0719223223, Thika campus 0701470000, Nakuru ni 0713050000, Meru marketing office 0704802221. Dhikura kwa admissions at icmhs.co.ke, my Instagram Imperial College _Thika, Imperial College of Medical and Health Sciences na Facebook Makiriokuo. Dhikwa www.icmhs.co.ke.
ns.co.ke. Reke tucokererie nigetha riu twambiririe hau ciĩgie Professor Kindiki. Kindiki niho twenda kuingira uhoro wa kurungana mbere ya muingi egwata atongoria a gikiro kiu to ni araririe atari mundu mukene ndo riu ni murathondekire ati professor aragia na soprano riu hingo ciothe riu nikio kiramuhingisha professor ri araririe uhoro wa ma ati ruku riu ti wa kuonanagia mathina no akuheanaga anja no professor ni angiraiguirire ruku thahanini tondu ruku ndarari hindi araragio ndararirikanaga we ni minister ona tigararirikaniriyo ri angiraikarite hau etereire we professor jigue hani ndonera andu ati barayo ni gwakika acokio roho riu professor ni ararakarire no nyende kuririkania professor na Kenya atiriri wana korwo we handu wira waku ni kuragia ciuria ri uhoro ucio ni wagakuma na ihenya nguhe example the professor Kivutha Kibwana former governor wa Makueni governor wa Makueni atirwe minister wa migunda ni Mwai wa Kibaki na macakũrie kana ni hoteli atongoririe mururungano wakuga migunda ino thirikari no nginyagia icaria ya maundu maya ndaririkanaga atiriri ni aumite haria hakuragia ciuria ati timu-ini ya gucokia na gucaria anja mundu ungi nake waikarire thirikari na ndaririkanaga ni muthirikari ri ni mundu gwitwo James Agre Orengo onake riu andu acio muthemba ucio ri ni maikaraga makihanaga uguo indi no nginyagia tutaukwo ati thirikari tumihete wigiririki wa gutucokagiria ciuria na gutwikira maundu na matanya ta uria moigire no uria matoigite amurire megwika campaign matigiro maheanete kioneki ica ikuhiri thirikari ya Kenya Kwanza ri he maundu iraneire maingi na gwicire mamwe ni vareo ya mundu gwitoroku araragio oro wayo maundu mai riu tutigutiga kuria thirikari ciuria ni undu wa kiria turatanya na kiria twetereire uguo ruku ndarahititie no hau atararirikanaga na professor ni tondu tutamuoya akirakara ono ngiro akirikiriria miario yake ri ni arathekire hanini kuhorohia araririkana agona ni ndingiamukoma muno ndakurire atiriri ica-inĩ ikuhĩ professor ni arakinya handu akagoithia ritwa professor agatigwo Kithure Kindiki oigwa ritwa riu rihana kuhiuriria andu mucarica ni nguregana na Benjamin Njugi atiriri professor aragwire rui na mambere ararikia mathutha na arahura munduru ndoro-inĩ tondu wa riri ukoragwo uri mutugo wa wathani ati tungikorwo handu na mundu umwe munenanene gutukira tukamwitia indo ona Kindiki anetia president indo riri president arahuraga tour ya kuria Tharaka-Nithi agithie Meru na agithie Embu Kindiki nietirie andu a Tharaka-Nithi barabara president ndamwirire wi thirikari-ini ukatwike uguo president ndamwirire in and out ukoragwo ri unduire rukuri Kindiki athiire agatigwo na andu a mbere agatigwo na andu aciakagweyo andu acio makamuragia atiriri umithio witu wa gukorwo twi thiini wa thirikari uyu wiha na niguo akameraga atiri githio na mutironire ni ndirarikanirie deputy president no ngirora nginya merio ya ruku arari na gitio kinene kiria Kindiki arekire aracokerire mahitia maria atemanirie uria wari giturwa-ini kiu uria uigaga atiriri ati uria waikarire giturwa giki ndari na itio na atongoria aria angi macio no mo mahitia maria Kindiki aramacokerire indi Kindiki aramacokerire muingi-ini na hau kabereri twiragwo rigathi ni arumanaga uria wiha uira wa irumici hatiri no Kindiki ni akarutirwo uira ni akerwo haha ri ni wacambirie mutongoria wa gikiro kia minister mbere ya muingi aracoka arahitia mena gibarwa kimetereire haha mbere kinene muno gia ku deliver giturwa kia Mbeere North na ndirakwira ndirona ta hagakorwo no ritu munene muno kuona Kindiki
na ruku makirutithania wira ku deliver giturwa kiu na kwahotekeka nigikamora ni tondu wa uria mamba kiondo kiao kahinda-ini gaka na ni ukuona tugithie na haha mbere ri ni mambiriria ga tension ringi gatarariho ringi ni mekwambiriria guthondeka kauthu gatarariho kaundu gwiciria Kindiki agira gacambicurire na njira ya kumwita amwire atiriri by the way waingira thirikari-ini ri mundu ndatindaga akiruta thirikari mahiti you know yes in a friendly way no Kindiki ndakenderie atongoria a gitaru gia gatagati guoya na njira iyo tondu niwe mubunge no arigo agikoro minister no erwo guo nie mubunge yes MCA no arigo agikoro minister no you know ni kihoto kia mundu urugamirire mundu o wothe wa gitaru gia gatagati giturwa-ini o giothe kire gia thirikari kana gitari gia thirikari kire gia guthurwo kana gitari gia guthurwo ni wigiriki wa mundu urugamirire muikari wa gitaru gia gatagati na njira o yothe ona Professor Kithure Kindiki ona Dr. William Ruto agatwitiria indo Ng'ang'a wa Njoroge horo wigie Kindiki kuonekana Njoroge ni eri haria Ng'ang'a wa Njoroge Ng'ang'a wa Njoroge Ng'ang'a wa Njoroge kana Njoroge wa David Bro statement ya Haruni ndona giukira uga atiriri kengethire hothia maundu uge Njoroge uyu tari wa governor haya onake no wakuo ya eni wae Ng'ang'a wa Njoroge tiga Ng'ang'a wa Njoroge tondu me haria Haruni Njoroge wa Maina no wa governor ni wako ni muigithia Njoroge thengio ni gutheria hau yes nigetha kura cia 2027 kuria gwitu ri laikipia ikanage bauge ndi wa Nyandarua very good thengio ni gutheria Jeff riu wi ni gwiciria Professor Kithure Kindiki ri wabici ino gwiciria ni mureheire urugari muingi muno na ni kwiragwo kaingi atiriri ungikorwo hindi ciothe no kwaria uraria ukaria ringi utekwenda guthikiriria ri ni uri uka wihingice tondu taru nduna ni ngukirite Benjamin arie Waweru aria riu nao ni makirite nani njarie nigetha tugathikaniriria na ukamba uka internalize niki ukuga na kiria ukuga giguthia atia gwiciria Professor ri tondu muthuri mutiiku na ni oikaine gukorwo mundu muhoreri utari maundu maingi ri gwiciria ni abatie kwamba guteka back seat ambe ahorere tondu thibidi ino arathie nayo ri ndiroka wega ni hena tu maundu turathie uguo tukora tondu mwena uri ungiri na ni mwene uko understand ati ni gutindikwo arakorwo agitindikwo ito mwena uri ungiri mamwirire na wewe ujitoke no aririkana nginya hindi ria hitithagio president ni endire kumuguthaga kundi wega we changamka niki aikarite serious omite kuma nona niki we nigituke deputy president riu boda kengura mundu hayone neri kumenya wole guikara na ni erirwo atiriri na ngociria ni gwatwikire atiriri ati ni ta kwaritwo maundu ati mwaka ucio urathirio ni kurigana nginya he hindi ari holiday gwitwika auma holiday ri riu niguo kuingira wira January riu wira uratwarana na wabici iyo ngwiciria wira ucio ni uramuhingica na ndire mukinyaniru wega gikiro kia murutire wa wira ukorwo ngimutara no kuri ukaugo ingiuga muthuri ucio ri ni tondu ndimuwe miaka ya na hau kabere ri ni muthuri uikaine na ikiro cia gitio no ri uri erekeire ri ni erekeire handu he gukorwo he horu toguo wawerwo uga gukira nginya hari arigiji ari tondu mheshimiwa Rukuri mheshimiwa Ruku arambite mheshimiwa Ruku arambite akagathiriria thirikari na ni ucio ni uhoro uri wa ma tondu nyamu icio cieho ni ario yiho arambite akagathiriria thirikari akauga ndemu ni mutwenjeire hana na akagweta nginya matura thirikari ya President William Ruto ni itambitie thitima guku kuna akagweta we matura no riu hari hakurikiriria ri ni hori waraugire atiriri toguo aweruga atiriri ni hendagwo mundu ni ugaga ni ikagia kabuthi kangi gakuonania atiriri
ona turio haha ndio minister ri hari ona mundu ungi wiga iguru riakwa turio nake haha reke ndimunengere wigirereki uriku ucio waga project kau kangi ni ndinamenya kiria kiratumire mheshimiwa Kindiki ararakuo ni kaundu kau mheshimiwa Ruku araugire ga barabara indio ni agathiririe thitima ni agathiririe demu na tabarira ingi itigane kanyamu gaka nganga gatiroka wega nikega getha ini ni kwe turenda kukuona sorry TV okani wa TV okay timwario otimwo Saudi check weka bi okay thank you riu nguga atiriri I think hari hakinyite riu ni iguru ria mheshimiwa Professor Kithure Kindiki I think ni afatie kwamba guikara ta wiki imwe atekwaria tondu kuria guothe arathie riu thiko ici no aririkana miario ya atemaneirio thitango cia atemaneirio mheshimiwa Rigathi Gachagua kuria bunge-ini ya Senate na kibururi gwituika ni arumaga atongoria na ithuĩ tutiamuiguĩte akimaruma no o maugire ni amarumaga na nginya rimwe ni oririe mũmbunge ũmwe wa Nyandarua itekũmũgweta haha akĩmũria atĩrĩrĩ nginya we na ngwĩtaga ngatha no aririkana miario riu itondu nginya muingi ithuĩ tũrarigwo amarumeire kũ no riu ũyũ ũmũthĩ athie Nyandarua mũthenya ũngĩ erĩga Nyandarua ngwĩciria ni aramithi athie Nyandarua aratiga hurunjania kũu athie kuria kungi ici ciretwo economic empowerment programs athie kundu aratiga aharagania andu so I think ni afatie abe acoke ikinya rimwe thutha tondu hari arathie areyumbira thu nyingi muno cia uteti na wikite ithabu ria maundu maria marakorire mheshimiwa Rigathi Gachagua gwiciria mheshimiwa Kindiki ithabu riake no rikorwo riri ritaritu gukira no ekirwo ithabu riri ritaritu gukira riria rirekeirwo mheshimiwa Rigathi Gachagua no kiririkana ati we no akwamurwo tu aguthurwo na kura gwiciria ni afatie kanyire kidogo teke tore uhoro wa githurano kinini to no nginya tugugika tuko ni araheirwo giturwa ikengethie against onorege ikaire ri muthuri ndungikiambia ati gukiaturaga ngoro onorege ikaire kwa ihinda riri ki out kiu ni githiu kiu ni githiu ona thirikari ingihuthira mbeca cigana kiu ni githiu kwa ihinda riri ko kirekwo muthi ndiwe ndo rira gigeko ndo no maundu no makorwo macenjetie no kwa ihinda riri matangige na wira ungi wa kuruta ri kiu ni githiu gwenda kuga atiriri tigutetera ndatetera mundu gwitwo professor tondu ndire ha kumutetera no ni heshi gora huthirie ndiroria atiriri he kaundu itana igwa rukwara igite unachochea hawa wazee wanyita na tondu ni muthomu toguo turerwo ni mwaero na tukamenya ri ndagikorwo raugite unachochea hawa wazee tondu ni athuri maretitwo atari kaundu aroigite uguo kwaya gukorwo hari maundu matarathi wega matoimiranite mara mataugitwo what was not said ona no ndiraigua ngeika muno ni thirikari ngauga atiriri ni wa mbere nyitaga thirikari riri kuo baru tondu ndire nengi gacoka kauri atiri nyamanya yeto empowerment ri twamionete hindi ya campaign na tukirwo ni gucoka ri wehere tureherwo nyamu yetagwo Hustler Fund kai uhoro wa empowerment woka kai Hustler Fund ya wakuire kana gwathire atia uguo na njira nguhe nyoka biri githurano kinini kuria bereri nikio kiraragirwo nikio athuri acio maretitwo maria ingi matiretitwo ndo maundu mangi ni kuhariria na guikara wega tondu kamiti ya ithurano nayo ri ndwakiona ni ya kiumbo no njurie ndurona ta thirikari nayo gutigirira ni tondu it will not take the bullet line reciria ni kwarira nayo giothiri witigirire kiathwo giathwo hold on oguo tugicokerera mundu wetagwo Haruni Njoroge wa Maina mena wa Weruri matiretikania na uhoro cio wanyu matukumaya turi maundu ni maritu ni urabatara kuhoreria ruo na thogora mubashirire Panadol Extra ni ciringi 15 tu na Panadol Advance ni ciringi 10 tu wimenyerie guthoma uria yandikitwo utana mihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Shehada thaa ithatũ nĩ tũgũkũmenyithia atĩ Kenya gũtarĩria matanya mao harĩ kamĩtĩ njerũ ya IEBC ĩrĩa yerekeire kũmbwo mũndũ ũmwe gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa mbathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mũingĩ wa Nyandarua kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mbũkũ.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ twacokereria na nĩ kĩũrio kũragia Waweru as it is we onawe we thirikari tha ici will you be lying down waiting ati githie githurano ku kindirikana kiraririkania andu othe riri githurano turiga gukorwo nakio haha kiamba na Juja kiganĩire mathabu mau to ndĩrabuatĩrĩra mũno gĩthurano kĩu na ndĩrehoka Lincoln nĩ agatũma na ndĩrahoya kandũ ma no to lobby nĩ kũrobĩ nĩ ndambĩrĩria ona nĩ ndambĩrĩria kwarĩra ndambĩrĩria kwarĩra twamwĩra twĩna interest no abuge mũrũgamo waku wĩkwa mũnyoroka na we mwena ũyũ ũngĩ niĩ ndĩ mũndũ ndĩ wa mbere ndĩ haha ndĩrenda andũ a mbere makagunĩka na ndathima ũguo weheretie kĩama mũndũ ũrĩa ũrarũĩrwo rĩ surprisingly nĩ ta andũ othe thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ta marenda gũthondeka by election within a by election tondũ ndĩrona andũ makĩambĩrĩria kũgucanĩria MCA wa ward ĩtagwo Mũminji ĩtagwo Newton Karish na nĩ mũini mambĩrĩirie kũmũgucanĩria no Kindiki aroiga atĩrĩrĩ andũ arĩa monanĩtie ta marenda tigiti wa UDA nĩ andũ anana nĩ andũ anana cio nĩo monanĩtie na auga thirikari na nikio ndĩranyitana na Harun anga nĩ araria mũno na in the process ya kwaria mũno agatemba akifungua kura 10,000 tondũ hau araugire atĩrĩrĩ atĩ nĩ makoya mũndũ ũmwe na mũndũ ũcio ũmwe nĩwe ũkarirũkia tigiti wa UDA acio angĩ mũgwanja nĩ magetherwo wĩra thirikari-inĩ atumia maigugo makaga na nĩguo twĩna ciana citũ ciathomire na nĩ ciagire mawĩra Kindiki ndũcihutithio handũ thirikari-inĩ nowe aroiga ateti nĩo mekwambĩrĩria kũheo kĩarĩke wega hau rĩ hau thĩinĩ wa political competition atete tuothe tondũ mwena wa mũng'ethanĩro ũngĩiyũkia mĩario ĩyo yake no ĩmĩhũthĩre gũthondeka gĩthurano kĩu ũru mũno no gĩthũkĩre thirikari ĩndĩ harĩa ndĩrona Kindiki agĩtera nĩkĩo ndĩrakwĩra mĩario yake ĩrambire kĩondo kĩu ũru mũno nĩ tondũ nona stretch ĩyo ya kĩrĩma mwena ũcio Tharaka Nithi Embu andũ a Kĩrĩnyaga na andũ a Embu andũ acio makoragwo na a complicated history na in fact gatagatĩ-inĩ kao enyewe mũndũ ũmwe angĩthoga gĩũthi kĩu nĩ kĩharakana nona rĩmwe nginya nĩ marũaga magacinana na makaingatana na makahamũrithania tondũ nĩ ũteti wendaga gũbacĩrĩrwo na hau nĩho Kindiki aratereire mbaũ ndanabacĩrĩra tondũ nona we aumĩte mwena ũcio na nĩ mũtharaka nĩ angĩrathire hau no bacĩrĩri wa mwanya akĩmenyaga ndĩrathiĩ kwarĩria andũ nĩ ta andũ a rũrĩrĩ rũngĩ ũguo gĩthurano gĩkĩ ũrĩa kĩhana na Kindiki aroiga atĩrĩrĩ nĩwe ũgũtongoria campaign cia UDA gĩturwa gĩkĩ rĩ nyoks gĩcokerie haha nĩho anja yaku ĩrĩ this is the defining moment ya Professor Abraham Kithure Kindiki President William Ruto rĩ nĩ andũ amwe matimenyaga ũteti wa UDA na ũrĩa harĩa akinyire ha gũcagũra running mate President William Ruto atuire running mate wake nĩ Rigathĩ Gachagua thutha wa gĩthurano gĩa Kĩambaa ona ũrĩa athondeka gĩthurano kĩu na mahotana ũguo Professor Abraham Kithure Kindiki rũciũ rwake ũteti-inĩ rũgatuithanio nĩ moimĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North UDA yahotana gũtirĩ mũndũ ũkaria kĩrĩma gĩkĩ gũkĩra Kindiki UDA yahotwo
Professor Abraham Kithure Kindiki akire forever na twambiriria kumwandikira etagwo obituary ya twambiriria political oblivion. Aya, reke tucoke mwena urio. Nindirona Njoroge umuthi ena advisor mwena urio. Njoroge ndina mutaaramu wa maundu wa uhigireire maundu-ini ma miaka mingi. Arauga atia ndui riu nake ndagaga mbuthi riu ndikuga uria uga ndui ni kuri mundu wiragwo ati ni wotaraga atari ake riu Jeff ni nguga atiri ndikwenda kuongerera beyond hau wawe rwakinyia tondu uhoro uria uri wama ni ati Mheshimiwa Kithure Kindiki ri thegia handu ha kugiana na rukuri na andu ari angi mena guku rungu tondu riu niwe namba igire bururi-ini ri abatie gukorwo agiciria uhoro wa giturwa kiu kia mbere ya rugongo ndirauga uguo na ndiramu ingimuthaitha tu akorwo cautious muno na njira nene muno tondu nituonire mundu na andu mahuthirirwo kunina president wa kana wetagwo Uhuru Kenyatta kiuteti thutha wa wira wao kurika ri nituuria gwathire so Mheshimiwa Kithure Kindiki ndagakorwo nake thaa ici aigirwo kiana hau haria mbere ya rugongo aremwo kudeliver giti kiu arumi akinyithio jada waranganja thiku ici thecanja erwo thecanja na he kaundu kangi karamakia ka Mheshimiwa Kithure Kindiki gwicirio muthi ni ndiramutara muno ni abatie andore ta mutari wa afisi ya deputy president ndimwire atiriri it is high time abe aume kirima-ini tondu Mheshimiwa Rigathi Gachagua ngĩririkana thitango ciake ri watwikire ni tribal na ni ũkũririkana nginya kanyamũ kau andũ makimake fun nako watwikire gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ aragia tiga maũndũ ma kĩrĩma thaa ici ũngĩrora Mheshimiwa Kithure Kindiki ri gũtirĩ kũndũ kũngĩ aĩrĩga ona ingĩkũria thĩinĩ wa ta ciumia igĩrĩ ũguo hetũku ri nĩkũ ũmuonete ta rĩu he mũthenya ũmũthĩ ndĩraigua arathiĩ Kĩrĩnyaga ira arari Kiambu na Meru kuu ni kirima-ini muthenya wa juma kana juma mothi ari athie Narok ndathire nona kuu ni nja ya kirima ndathire muthenya wa Aramithiri ari Nyandarua na Kirinyaga riu ndirona agirete ogacira karia Mheshimiwa Rigathi Gachagua agereirio ndika ni gugakinya handu nake ero especially thutha wa githurano giki kia mbere north hindi ya riu gigakiharirio ni IBC yarikia kumbwo ndiye kana ni arona gacira kau noko agerete thitango iria munini wa president wa uria wari mbere yake witagwo Rigathi Gachagua atemanirio ri ndirona cimwetereire o ugu wega na nie thina wako haria ndiramuiguira tha cia kiuteti ni ati wetu wa kura na angikorwo andu aria mathurĩtwo na kura ni mathecithirio nja na njira ya naihenya ũguo ri riu ndikiũĩ mũndũ ũtathurirwo na kura nake maũndũ make mangĩkwo na ihenya rĩrĩkũ but I think Mheshimiwa Kithure Kindiki ni abatie ambe oeta kindu ta nona ha tukinyite twi tariki 12 ndire muge muno maundu ma uteti no ni abatie riu haria tukumuigwa kiaria ri tumuigwa kiariria na hau gota mweri wa gatandatu hindi ya madaraka na nona president already ni abete akahorera ndimo muthi ni agukiaria he kundu maratungana gwiciria na waweru gwiciria ni wega atongoria taru hindi twakinyaga tukorania atiriri president Kibaki yeko tondu ndararia no maundu ni mareki nginya hebu ndimwe James Orengo akimuria atiriri umekuwa wapi ongea na hao watu lakini sitaki kusukuma usiniite mafia kuku no aririkana so riu I think mutongoria ni nda agakira akanyoterwo no the moment we so available no wena likelihood cia ku make blunders thank you tutikuongera undu ungi wagera kwa ndakuga undu ungi
ni acha ndiro ndugo ndakuga tondu riri bururi uyu ndakwira ni mwega thiro ni turathondekirwo kamiti ya ithurano na mihaka na riu ningi ni kuratwikire ningi tiega irarigwo tukaruta kwaraika nega ndakenire yende yo muturukana au ne aona maigwe mari kuo thirikari nikio ndakwiraga maigwe bino minority turute ngeithi cia ki enjoga sana gaina wikijega thank you muno Haruni Njoroge wa Maina, thank you Waweru wa Nyambura, thank you Benjamin na fundi witu wa mitambo mwena uria Ng'ang'a wa Njoroge, asanteni sana. Na nimwagithie ni muthuri murata kwa gwitwo Githae wakiri ni wakiri ucio ndungitugeithia coke acha Wanjohi Githae says good ndio oguo tu wageitheka Rushine. Mundu umwe gukua kurumirira mutino wa bathi kuria kaunti-ini ya Nyeri a Kenya gutariria matanya mao hari kamiti njeru ya IEBC iria yerekeire kumbwo na mwingi wa kuria Nyandarua kuhimbiria urimi wa mbũkũ kana thungura. Kaundu kambere gwikania ati commission ino no nginya itigirire ati ite issue nimekirie kithurano kia by elections. Nyina wa mwana uyu ni aturite na keba kingi muno o nginyanagia agakietwa na point gukaira thirikari ndagikeno thirikari tako no igwe no ete andu aria metagwo diverse moka maingira rie uria ndona nirona mundu motete muoyo wake na hari angi mari ngangu ambulance ni ciagiria kule sport na ihenya na thigari citu taguo hari rita imwe ya mathugumo wagirwo ni gwikira rita igiri cia mai niguo mumera waku ndukahie ni acidity ya mathugumo na ni kindu very healthy. Ningienda kuhoya thirikari ihinda-ini riri tondu andu ni mararuta tax ya kuigana ni mahote kuhe ama MP mbeca na abunge nigetha tuhote gucenjerio environment. Ithatu cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mwikariri giti hamwe na makamishina amure kamiti-ini ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC metereirwo ni kiheri kia mawira wona bunge ya bururi ya Kindira wa murani wao kamiti iyo njeru itanyitwo kwamba gutabania ithurano nini icigo-ini cia ubunge cia mbere ya Rugongo, Malava, Kasipul, Ugunja hamwe na kungi oro undu umwe na giturwa kia guseneta kuria kaunti-ini ya Baringo. Kamiti iyo ningi no itanyitwo kuheana mwerekera wigie guthurima mihaka icigo cia ubunge mihang'o iria icereirwo na miaka iri rathie guthira riu. Erastus Edung Ethekon we wendekithitie gutuika muikariri giti wa kamiti iyo nao Moses Alutulala Muhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nuru Hassan, Francis Odhiambo, Fahima Arafat Abdalla na Ani Derito makiamurwo ta makamishina ni mwandiki witu Theuri wa Mbogo uri na uhoro uyu makiria. Thutha wa bunge ya bururi guthurima wagiriru aria mendekithitio gutuika commissioners a kamiti ya IEBC na thutha ucio kuhitithio ihinda-ini ria miaka iri iria itigarite githurano kinene kihanike. Commission ino igukorwo na kibarua kinene gia gutabania wa mbere ari kuhaririria ithurano nini thiini wa icigo cia ubunge kurumirira kwamurwo wa abunge amwe ndundu-ini ya maminista o hamwe na angi gukorwo mahurukite. Uyu ni wakiri Ndegwa Njiru. Kwina ite cia bunge andu marikitie gukua na kwina ite cia MCA ona marekanite na gukua. Kaundu kambere gwikania ati commission ino no nginya itigirire ati ite issue nimekirie kithurano kia by elections nigetha ite issue andu makuite ibote kugia na andu aria makubata kumarugamirira thiini wa bunge. Wakiri waho ni Gikonyo akiuga no nginyagia kamiti ino imurike uthurimi wa mihaka ya icigo cia ubunge wandikithia wa ikia ya kura o hamwe na kweheria aria makuite thiini wa register ya ikia ya kura. Mena wira muritu uria magukorwo makiruta tondu ihinda ria kwandikithia andu ta ikia kura no rithiite
matuko mathiathiĩte nĩ magĩrĩirwo gũthondeka register ĩngĩ ya aikia kura ona kweheria marĩtwa ma andũ arĩa makuĩte kuma register ĩrĩa ĩrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ. Na wacũthĩria ningĩ rĩngĩ nĩ magĩrĩirwo gwĩkithia kĩndũ gĩtagwo voters registration, na ningĩ nĩ megwĩkithia kĩndũ gĩtagwo verification of the voters register. Nĩ megũkorwo magĩprocure election materials, nicio ballot papers na iria cingĩ election supporting equipments na infrastructures. Oho makiuga wĩra wa kũharĩrĩria gĩthurano gĩũkĩte ũbatiĩ kwambĩrĩria thutha wa kamĩtĩ ĩno njerũ kũingĩra wabici, ona gũtuĩka wakiri Ndegwa Njirũ nĩekĩrĩte nganja wĩyathi wa arĩa mamũrĩtwo gũtongoria kamĩtĩ ĩno. Kũrora mĩhaka kerĩ marĩtwa ma icunjĩ cia mbunge na mĩhaka yacio na gũthondeka icigo ingĩ angĩkorwo nĩ kwagĩrĩire nĩ icerere, tondũ mĩaka 12 kuma mĩhaka ĩrĩa ũkarorwo yathirire mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Kũrĩ na ciũria nyingĩ mũno irorua kana andũ aya nĩ magakorwo mena wĩigĩrĩrĩki wa independence ĩrĩa ĩrendekana kana wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũrendekana wa IEBC. Tuĩka atĩ nĩ makĩgĩa na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa andũ marongoreirie ũrĩa ũngĩhota gwĩkithia gĩthurano kĩa bũrũri wa Kenya na gũtikagĩe na ngũĩ, arĩa mangĩhota gwĩkithia gĩthurano gĩa Kenya na andũ mothe metikanie na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Icigo cia ũmbunge iria itanyitwo gũtabania ithurano nini nĩ hamwe na Mbere North wa mũmbunge wa gũkũ Geoffrey Ruko, Kwamũta Minister, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ugunja, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasipul, Marava, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Banisa na gĩturwa gĩa Seneta wa Baringo hamwe na iturwa ingĩ cia MCAs. Handũ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Thuri wa Bogo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa gwĩkora gĩthagathago-inĩ gĩa gĩgatiba kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti cira-inĩ wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, na mawakiri monekete kũheana mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ kana bũrũri wĩna nini rĩa president, kĩũria kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũcokio na igoti rĩa Supreme Diathiriti ya Gachagua marenda acokio ofici-inĩ, makiuga kĩwatho nĩwe mũnini wa president mwerekero ũrĩa wagithĩtio kĩene nĩ mwaho wa thirikari. Igoti rĩa gũcokia macira riko nĩrĩo rĩraheire cira wa Gachagua mũruruma mwerũ thutha wa gũteanĩria ikinya rĩa mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mbete Mwiru arĩa kwamba ndũndi ya acirithania atatũ arĩa mathikagĩrĩria cira ũcio wa Gachagua. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Ndereti ĩgiĩ itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko gũkinyĩrĩria mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwiru ndarĩ na ũigĩrĩrĩki oro wothe wa kĩwatho kũmba ndundu ya acirithania atatũ agũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua. Thiĩte na mbere na kũnyita thing'a o mwaho wa ũteti ũgĩtaũra itua rĩrĩ kũringana na ũrĩa ũrakenia muonere wao wa kĩũteti. Athiriti a Gachagua magĩkinyĩria watho rĩu nĩ ũkũranĩte Gachagua ndahagũrirwo kĩwatho. James Gakuya nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo. Igoti rĩigire na mũgambo mũnene atĩ gũtirĩ kĩndũ, igoti watho nĩ watho. Nĩ kauga ofici ũcio wĩkuo mahinda make mahĩtũke mahinda no kuma kwa ofici na division ũkĩndũ tũkwarĩrĩria. Uge wa Gakuya ũkĩamũkĩrwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa. You are illegitimately in office. You are illegally in office. You are therefore an illegitimate deputy president. Do the honorable thing, Professor Kindiki, and resign. Kũringana na mũmbunge wa tene wa Nyeri taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ, mwerekero ũyũ waya kũhingũra mweke wa ngucanio ndaya ya kĩwatho igoti-inĩ. Supreme Court ĩngiuga panel yarĩ njega rĩ nĩ kwahĩtana. Ĩngiuga panel yarĩ njega rĩ tucoke twanjie gũbua hangĩkorwo yarĩ njega rĩ andũ manjie gũcira ciĩ ũcio wa inuke kanda kainuke. Nĩ mageka atĩa mara court ainuke high court yuge nĩ inuke ũndũ wa appeal athiĩ Supreme Court of Appeal nĩgetha kainuke tuthiĩ Supreme mwako njembea ũthire mwako ũthire. Ĩndĩ mwaho wa Kenya Kwanza ũkiuga maya nĩ maĩ marĩ rũĩ na nĩ marĩkĩtie gũtherera. Kĩmani Ichung'wa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kenangofu Kwenya Thuku. Deputy President wa Kenya ni wa hapa Mount Kenya, anaitwa Professor Kithure. Ona mũnini wa president Professor Kithure Kindiki akiagithia mĩario ya ang'etheri yake kĩene. Kwa sababu nimesikia kuna viongozi wanaenda kila mahali wanaeneza siasa za bure, na tunawaambia kutoka sasa hakuna nafasi ya kuleta siasa ya uchochezi na chuki kwa wananchi. No
no munini wa president Kiwatho uyu ari na wakiri waho Megikonyo apiro ya magicokia ingithie kore Martha Koome na tondu Philomena Mwilu ni wa mathurite ri ndangicira cira ucio tondu ni interested party tondu itua riake riracindirirwo kana ekite wega kana ekite wega riu giagwetererwo kuona ni mwerekera wa Kiwatho wa gutwithania githagathago kia no munini wa president Kiwatho handu-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Munini wa president Professor Kithure Kindiki athiĩte na mbere gũtukania kaunti-inĩ cia kĩrĩma-inĩ nĩguo kwendia ngumo njega ya thirikari ya Kenya Kwanza. Kindiki arahũthĩra mĩcango kũrĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia muoroto-inĩ wa gũtarĩria mũingĩ wa kĩrĩma tabarĩra iria thirikari ĩratabania na kũmwe gwa kũrĩa Kindiki acerete maita maingĩ mũno nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa kiumia gĩthiru acerire maita matatũ na mũthenya wa ira. Kindiki ararĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa areranĩire kwamba hema gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo bona gĩthurano kĩnini kĩanĩrĩrwo gĩcigo-inĩ kĩu. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na riboti ĩno makĩria. So huku ule anafikiri hakuna hapa ni home. Hii lazima tuende barabara moja tukiwa pamoja. Si namna hiyo. Munini wa mutongori wa bũrũri Professor Kithure Kindiki ni akoretwo akionekana gũkorwo agĩthiũrũrũka kĩrĩma. Mũthia-inĩ wa kiumia nĩ arakorirwo agĩcera kaunti ya Kirinyaga kũrĩa arakorirwo agĩthiĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea na kũrĩkĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ na kiumia kĩmwe gĩthiru nĩ erĩgĩte gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia. Nisikiza nimeongea sasa zaidi ya dakika 15. Umesikia nimeongea mambo ya siasa? Kuna mtu nimetukana hapa? Wewe mũndũ ndacambia. No thĩinĩ wa icera rĩake nĩ akoretwo akiuga arĩ thĩinĩ wa kĩrĩma kuona ũthii wa na mbere nĩ wakorwo ũgĩkinyĩra mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Mimi kama naibu wa rais kazi yangu ni kuchukua maoni kwa wananchi, napelekea rais kule Nairobi na kutafuta mawaziri na kutafuta ma-PSs, tunakuamua ile miradi inakamilika. Ikikamilika naita rais anakuja kufungua. Sio ndio kazi ya deputy president? Sio ndio kazi ya msaidizi wa rais? Niendelee na hiyo kazi nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wacha nione wale wanasema niendelee na hiyo kazi. Kiumia-inĩ kĩu kĩrathirire arakorirwo agĩũka thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ombunge kĩa Mwea na gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ na kũrĩa arakorirwo akĩnyita ũgeni nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ o vamwe na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ. Watu wengine wanasema ati profesa ati ni mtu wa yes. Wakuwa mtu wa yes bwana profesa. Nĩtũkũnyitĩrĩra thirikari ĩrĩa tũnayo. Thirikari ĩno nĩ itũ. Deputy president ũyũ nĩ witũ. Kana kwa munini wa mũtongoria agĩthiũrũrũka kaunti cia kĩrĩma nĩ kũronekana ta kuo arenda gũkorwo agĩcokanĩrĩria kaunti ici nĩgetha akorwo arĩ na ngumo gũkũ agĩtanywo gũkorwo agĩcoka thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia. Unajua hii ni njia yangu ya kwenda nyumbani. So tutakorogana mpaka tusikizane kwa sababu si niko home. Anga huko temushi. Nemushi kana temushi. Si huko ni nyumbani. Si huko ni nyumbani. Kana ni atia. Ngiriboteri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na tũrĩaro ciĩgiĩ ũteti-inĩ atĩ minista wa hinya wa kũhũthĩka James Opiyo Wandayi nĩ anyũrũrĩtie atongoria mũng'ethanĩro arĩa marokĩrĩra thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Ugunja kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya. Wandayi oigĩte Ruto nĩwe mwagĩrĩru makĩria gũthiĩ na mbere gũtongoria bũrũri ũkĩringithania na atongoria arĩa marĩ mũng'ethanĩro. Oigĩte mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũbango oro wothe ũngĩteithia Kenya ĩndĩ no gũtũngia tabarĩra ciothe cia thirikari ũregani. If you give me a choice between Gachagua, Kalonzo, Matiang'i, ETC on one side and President William Ruto on the other side, I can tell you without any fear of contradiction that I will go with Ruto any day, anytime. Because Gachagua, Kalonzo and the group cannot represent change. There is no transformation that they can bring into this country.
Oho ningĩ Wandayi nĩ atũgĩrĩte ikinya rĩa gũkuruhanio kwa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga thirikari-inĩ, akiuga thirito ya President William Ruto na Odinga nĩ ĩteithĩtie kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Has made great efforts to turn around the economy of this country and to make life more bearable. As a people, we must continue to support it. Inoro shesheni hakuhe nawe. Itoigire Nyeri kuria mundu umwe ni arakuire hwaini wa ira na angi maragurara kurumirira mutino wa bathi itũra-inĩ ria Juakari gĩcigo-inĩ gĩa Tetu kuria Nyeri. Aria mareyoneire mutino ucio moigite bathi iyo irainaga gĩthioro ĩndĩ ĩratemwerekera na kugaragara maita maigana ũna. Andũ aria maragurarire maragũthũkirio thibitarĩ-inĩ wa Nyeri Referral. Kamishina wa kaunti ya Nyeri Ronald Mabiwabi akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa mutino ucio kũrerĩkana bathi iyo ĩrakuĩte mbeũ njĩthĩ maumĩte gũkũ Nairobi na marathiĩte mwena ũcio kwĩyonera ũthaka wa irurumo cia Zaina. Njĩtagwo Samuel Mathenge kuma Ihũrũrũ mwena wa Tetu, ũrĩa twĩna kĩeha hwainĩ wa ũmũthĩ kuma bara-inĩ ma thaa 2:30 harĩa bathi ya kuma Nairobi yatemwerekera yakora handũ hetagwo Juakari ĩgĩthiĩ kũhũra gĩthioro kĩhaha ngwĩciria ndereba nĩ control ate yaringa karabati ĩrĩ haha gĩthioro-inĩ ndĩreciria hau niho yonera mũtino na nĩ haronania harĩ andũ harĩ ũrĩa ndona nĩrona mũndũ motete muoyo wake na harĩa angĩ maringangwo na kĩrĩa ambulance nĩ ciageria kũrespond na ihenya na thigari citũ taguo nĩ mageria andũ nĩ twa mahe first aid arĩa mahota gũtwarwo thibitarĩ nĩ matwarwo kũrĩ aingĩ mũno rĩu Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tumureke ciĩgiĩ ũrĩmi na tũingĩre kũrĩa Nyandarũa kũrĩa kuma tene ũreri wa mbũkũ kana thungura ũĩkaine gũkorwo arĩ wĩra ũrutagwo nĩ imwana no rĩu ona atumia nĩ mahĩmbĩirie wĩra ũcio ũrĩ ta biacara na itũra-inĩ rĩa Kanjũ kũrĩa Njabi-inĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kinangobu Nyandarũa. Teresia Nyanjaũ nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrera mbũkũ na kũmahe umithio mũnene. Endagia nyama hamwe na mathugumo ma mbũkũ icio na marĩa mahũthĩkaga ta bataraitha ũrĩmi-inĩ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩagomanĩte nake na akaharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya. Teresa Nyanjaũ anjĩrĩirie ũreri wa mbũkũ thutha wa gũtiga wĩra wa gũcora bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro na kahinda-inĩ gaka nĩ ahotete kũrũmia wĩra ũcio na njĩra nene na ona akahota kwandĩka wĩra mũndũ ũmwe wa kũmũteithagia wĩra ũcio. Na ũrĩithi wa mbũkũ nĩ ũndutĩte haraihu ha mĩaka ĩyo ĩrĩ ngoretwo ndĩ gũkũ ndĩratũire ndĩ South Africa nĩguo koretwo ũkĩndeithia. Ndambĩrĩirie na mbũkũ 2 last year mweri wa Mũgwanja na nginyanagia na rĩu nĩ hotete gũkorwo ndĩ na mbũkũ 300. Ũrĩmi wa mbũkũ ũrĩa nyonete nĩ kĩndũ kĩega mũno. Ndithiaga gũtinda ngĩgũrĩra mahuti no mũgũnda gwakwa handĩte mboga. Wa mbere nĩ nyonaga nyama iria ndĩaga o mũthenya na mbũkũ iria hotaga kwenderia andũ. Augĩte ũreri wa thungura ndũrĩ mĩnoga kuona cibataraga o gũtuĩrwo mahuti na umithio wacio nĩ mũnene nĩ gũkorwo ciciaranaga na ihenya na thoko nĩ njega. Ona gũtuĩka andũ aingĩ matikoragwo mahĩmbĩirie kũrĩa nyama cia mbũkũ, Nyanjaũ augĩte nyama cia mbũkũ nĩ njega makĩria kũrĩ arĩa magũmagĩrwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ na oho mathugumo macio nĩ mahũthĩkaga harĩ ũkũria wa irio. Mathugumo marĩa thondekaga nĩ hotaga gũkorwo ngĩendia ta mĩtũngi 5 o kiumia. Ngauga mũndũ angĩhota gũkorwo no ahote kũrĩma ũrĩmi wa mbũkũ ti mũru na nĩ ũndũ ũkwĩrutĩra na ndũrakũndimandi ũkorwo ũgĩthiĩ ũkĩaga kũruta mawĩra mangĩ. Ũrĩmi wa mbũkũ harĩa ũnjerekeire gũcaria gĩkundi gĩa atumia kana ciana o mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ mũgirĩrĩria ũrĩmi-inĩ wa mbũkũ. Harĩ rita ĩmwe ya mathugumo wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra lita 2 cia maĩ nĩguo mũmera waku ndũkahĩa nĩ acidity ya mathugumo na nĩ kĩndũ very healthy. Mũteithĩrĩria wake George Gĩcimu augĩte wĩra ũcio nĩ ũmũkenagia nĩ gũkorwo ndũrĩ mĩnoga. Niĩ ndutaga wĩra wa gũtuĩra tũthungura na kĩndũ ta rũtheni icio ciothe nĩ irĩaga, kauti nĩ irĩaga, mathugumo ma thungura namo wathiĩ mwena wa kũrĩma nĩmo boostaga namo kĩndũ ta kabici makorwo me mahũthũ mũno ndũngĩtinda ũgĩthiĩ gwetherera bataraitha.
Aikari a Njabine matarĩirie atĩ mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩria biacara ya mbũkũ kuona nĩ ĩrĩ na umithio mũnene na mũndũ ndabataraga mwako mũnene nĩguo gũcirera. Njĩtagwo Chege Kahũni, mbũkũ ici nĩ imũhete mbia mũno, koguo nĩ tũroria andũ a gũkũ gwitũ metĩkĩre gũcenjia na magerie kũrĩithia ũrĩmi wa mbũkũ. Ũrĩmi wa mbũkũ nĩ mwega mũno, especially kũrĩ andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari, tondũ nĩ white meat, arĩa mena cancer, arĩa mena complication ingĩ itiganĩte. Nyama cia mbũkũ nĩ ndona nĩ njega mũno, nginya kũrĩ andũ arĩa matarĩ magego, tondũ mbũkũ ndona nyama ciao nĩ hũthũ mũno ndũgĩtinda ũgĩthũgũna. Na livestock thĩinĩ wa Nyandarua County ĩtĩkĩre gũpatina na arĩmi ta mararĩma mbũkũ nĩgetha one mahe guidance makĩria na igerie kũmateithĩrĩria improve breeds. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro Rũcinĩ, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũrĩmi wa mahiũ rĩu no ũcagũre na ũhe mahiũ maku dawa ya Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici nĩ dawa ngũthi harĩ kũnina kaima na mĩnyoo mahiũ-inĩ maku. Horeria ruo na mĩtũkĩ na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra mbũrũgũtũ 2 iragũkinyĩra na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance Pair nĩ ciringi 10. Wemenyeria gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no irashinda mũhu. Maxigro 24-24-18 kuma kwa Botachem ni fataraitha ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩna mũtukanio wa nitrogen, phosphorus na potassium hamwe na amino acids. Nĩ raithi gũthima Maxigro kuona ĩkoragwo ya mai. Maxigro Calmag ĩhũthagĩrwo kũrĩ mĩmera ĩrĩa ĩna mũrimũ wa blossom end rot. Nayo Maxigro Tigane tigiti munene nie ndigego tiga tugiathie gotigage musinga thie cukuru no tioro njoe ndawasiria muno kemisi wena ndongenyana amenya ũrĩa ndĩ mairo ngiri na ngiri mũrĩmo wa irira na ndĩthambĩra ta kĩũngũyũ kana ũmbũke ta kanyoni. Kaindane kamyaka ĩtatũ bũrũri wa California ngogerere gũthiĩ ũrĩmi gĩthomo ĩno kĩo bungũro. Itheko ĩgatimwo nyako gakena niĩngĩ thũmbĩ meciria maruni na ngoro nĩ mwendwa ningĩ gũtirika na korwo tũtikanĩtie menyaga ningĩ gũtirika. Mono ya gamisera tore iroke iroine ga gwito ya kandirikana no kona harĩa gatũraga. Ekomandari no gĩokĩrageragia gĩokayagĩra kũrianga yani na medina rũgendo ngĩthiĩ na ngĩcaka mũrimũ na kana magerio ngagũkora ndĩrĩ mũgima. Moragia ngĩngĩthiĩ mone mweke wendayo irio mĩngoro ta ya biraũni na matũthingage na mbamba. Na nĩguo thũcio wenda witũ mũrata wakwa njaconoka kuona tangoretie raini kĩharo-inĩ kĩa ndege wetereire nyume we ũmumunye mũrata na tũkenanĩre.
ngeniganirwo njiciwe nawe mwĩhoko nĩ kĩgĩthĩ na maendia ithĩthiĩ kũigananie nakĩo ona niĩ nderirikanaga ikena wana nyonia wenda ndiũrũkaga kondora cukuru ngariganĩrwo nĩ kũnene gatinda ndorete kĩhingo na meciria marĩa kũrĩ we Pairoti ngira ndege na mbere kũruruma ya kisi na kĩmere ngoro gĩtũmi ũkamĩona ndacoka ogwandĩra tawaraga ngoro-inĩ yaku ndũgatharie warĩra nĩgũtũmanĩre wĩgirie maithori njaici ĩno gĩahũmbu na tũrĩonana ndarĩkia gĩthomo endari tumwitaga John D borotagwo kwa Heri Joyce na Nyokabi. Yes. Hari kindu na githongo gitagwo head speech kana kwaria miario ingicungerera ngwe na nitumenyete muno maundu macio thikũ ici na ni koragwo thiini wa itherũ ni koragwo nyimbo-ini ni koragwo thiini wa memes ni koragwo thiini wa miario twaragia ta thiini wa uteti na maundu mo monekanaga ta matari na ngero mangigera no turirikanete mwaka wa 2007 ni twateire andu ta 1000 angi ao makiuma kwao andu 600 miario kana ciugo iria ugwetaga no ciake kana imomore bururi uguo reke tuikarage tugicaguraga ciugo icio ra kwagirire rekei tukorwo tukimenereria andu aria maragia miario ya uthu na rumena na matige kumiaragia oro uguo tu ona ugipost kindu kuria mitambo-ini ya ukinyaneria ri ni wega ukahuthira mitambo ya ukinyaneria uria kwagirire ndukamene ucio ngi ndukaria miario miuru mwegie no rikane atiriri gutiri mundu kana gutiri rurire rungi ikara rutari na ruya rungi ithuothe turi a bururi uyu witu wa Kenya na ningi no wega ukorwo kinyita itemi hari kunina nyamu yo kana bare yo twitaga ya head speech nitugaga ati uhoro wege maine mukenya gutire mukenya mwega gukira uri ungi gutire mukenya wa bata gukira uri ungi gutire Kenya gitu inayo ni twanona kuria twana kinyo ni ria twatwika ati ni twambia gukanirira na tukanagirira gugacoka ugatwika ati ona andu aria megutumaga tukanirire o matiukanagirira ni arata ya huria biashara ciana cio ihikanagia mathiaga holiday hamwe ona mendogwo na me family ithu tugokanirira gutari gitumina nikyo tukwiraga ni wega na ithu Inoro FM ni tukwenda gutarwo hari andu aria tukwira tigai gucoka kurumana kuria mitambo ni tondu anga woteti ni tondu wa witikio ni tondu anga wa dini rekei tugie na thayu ni tondu ungienda mundu ucio ungi nake ni agukwenda Kenya ni kugia thayu na ni tukuhota gwika maundu maitu itanathie kuria kwa Imperial College riu ni kigi Kinyokabi waheire na ndire ndakumenya wega mundu wandikite SMS haha ino na akandika namba yake ati umuhurire irigitie na 466 atirere njorie ona to munyakathi ko ici ni ihithagwo ni Safaricom atirere ni ndamuheire ki wewe ke gucokere ringi riu ni kigi Kinyoks undehagira na ndire ndakumenya wega murehagira kuna nginya dio inu uyu ndakihando buguruki uri onge wakorera ikuru ure oka gutinda ngeti akiura ati twi ndogo tinanenia ngasa cio ngire ciana ciake ithatu ni cia kukusi neinya ati neinya gaka na ndiratigite mugite na nui mwire tucio oka ihinda ria miaka igana kuma ndi mugeni guku kuma 2020 ni ndamuona hau riu nginya ona gatari ni ngiragia mwenda achindire muthenya matiriri na tikabange charie mburi edewe ciakoracia futhi mutheri anyway aba wewe ndiki urahe mundu uyu nini unapeana hapa ni ne pana ndo ndiramuhe ni tondu tutikwenda areo ni mutwe tutikwenda atwike ati we ngoro yake ni ainama tutikwenda atwike ati we ni agaguthie kibarua tutikwenda atwike ati ni aturwo ni mugongo marungo icoka mutwe magego ithu kiria tukwenda ithu turenda atwike ati we ni arumbuiyo na atwika ati riu we ni ekwota kurwa na ruo rwake ni tukwenda athie nduke yakwe na kwao etie ni tondu ni egukorwo agitwika ati ni ekwigurira na no ciringi 15
Panadol Advance nayo wakorwo ni ciringi cingi 10 ni ciringi Panadol Extra ni ciringi 15 Panadol Advance no ciringi 10 peke yake riwe egubatara gukorwo agithie ebange nigetha ahote kwigurira ta makaciringi 10 ukanina ruo rwaku ciringi 15 ukanina ruo rwaku riu ndukae gwitekera kwaga kuruta wira kana kwaga gukena ni tondu wa ruo wa marungo mutwe kana magego tumira Panadol onine ruo thoma kibandiko uria itariirio na yukaga epea kana brogoto igiri na ruo rungikira ni wega wone ndagitari ndaingira kwa Imperial College of Medical and Health Sciences eno ekoragwo iri college ya mundu kiumbe no nihitukie ni TVET mathomithagia maundu megie ugima wa mwiri orondo mwe na maundu megie urigiti makoragwo na kothi cia certificate orondo na diploma ni mari campus main campus Thika campus Naikuru campus na Meru office na makoragwo na Nairobi office magathomithia kothi ici ngukwira na mena me intake diploma in medical engineering diploma in perioperative theatre technology certificate in perioperative theatre technology diploma in science laboratory technology certificate in science laboratory technology artisan in health support services certificate in health support services mena diploma in community health assistant certificate in community health assistant diploma in health records and information technology certificate in health records and information technology diploma in community health and development certificate in community health and development na diploma in food and beverage sales management food and beverage production culinary arts ni marakunegereria mweke ucio nikio tungenda hore thimu ici wambie na Imperial College of Medical and Health Sciences Imperial College _Thika Imperial College of Medical and Health Sciences kura kwa social media Facebook admissions at icmhs.co.ke reu ningi no thie kwa www.icmhs.co.ke ohoro makirene 0704 82221 0719223223 na 0713 050 0701470000 ohote gukoroga ikara wega no ni gwenda gucoka kuria kwa andu megwitwo kana twari horo wigie gukorwo murimi akirima urimi wina umithio na nikio tungienda uhote gukorwo uikaire wega rucine urimi urarima ukorwo ni urimi wina umithio Force 1 ni dawa ya kunina minyo mithemba yothe ria gumagira mahiu inyamaragia ndanguru joka thambara langworms no mihe njao turi mahiu mena ihu maria mahinyirire kuona maria marongithia ni ri cobalt na selenium irigaga ngothi iri nyoroku wega na guteithiriria kunyita mbegu Force 1 yonekanaga nduka oro yothe ya urimi iri hakuhi nawe na ithimi ndiganu cia Force 1 Super na Force 1 Plus mutwe ni unjatirie muno ona igago ndiratura ndingihota kuruta wira tondu ndirahota gu concentrate hihi ni dawa iriku irahonia maundu maya mothe tiga kigwatio riu thaici Panadol kwina Panadol Extra na Panadol Advance ke ngugurire Panadol Extra tondu wa mbere ona nginya ni tukumiona haha njeri nja ni tukumiona nginya haha alfajiri ndikubatara guthikura ihu ona chemist ino ya hakuhi cero no tukumiona uri ukubatara gwikari no guthie nduka-ini etia Panadol mborogoto igire yokaga ipea mborogoto igire ni ciringi 10 na ici ingĩ ni ciringi 15 Advance ni ciringi 10 nayo Panadol Extra ni ciringi 15 itikira kwigurira mborogoto ciaku nigetha maundu maku makorwo makiagira tiga kurugamia wira waku tiga kurugamia maundu maku reke riu utwike weriria wathie shopping ni wagura mborogoto ciaku rwa na ruo rwa magego ni mutwe ni gwatio ni mugongo ni iro marungo wakorwo ni uraigua nginyagia andu aratura turakwira nina ruo riu ni murata waku wakunina ruo na ni akuninagira ruo na ruo muno riu nikio tukwiraga nduki yaku ina kwa nyuthi wegurire bagiti ciaku kana Panadol ciaku iria we ukuthira thoma kibandiko mbere ya kuthira na ruo rungikira ona ndagitari hatiri undu ungi muthikiriria ni ndacoka kuria kwa Force 1 kana kwa Highchem nigetha hote gukwira uria muthikiriria kuhota gukorwo giikara wega ungenda kunina mdanguru ungenda kunina indo ciothe iria ikoretwo igikurehera githina reke tuthie kwa Force 1 Force 1 ni dawa ya kunyamaria minyo mithemba yothe ria gumagira mahiu inyamaragia ndanguru njoka thambara langworms no mihe tucao turi mahiu mena ihu maria mahinyirikite ona maria marongithia ni koragwo na mutukania wa dawa igire cobalt na selenium iria cigaga ngothi iri nyoroku wega na guteithiriria kunyita mbegu Force 1 yonekanaga nduka oro yothe ya urimi iri hakuhi nawe na ithimi ndiganu cia Force 1 Super na Force 1 Plus waguthuka nduka-ini cia kwendia indo cia urimi wigurire dawa iyo na ni ukuhota gukorwo giteithika na njira njega refari mwenyewe Jeremiah Kimani ni mukinyu nigetha tumenyithie mathako ria maikarite Kimani karibu sana
nĩ tuba wa mathako. Nama njũru ya kũingĩria kamũbira kanini kaingĩra irima-inĩ nĩyo golf ya andũ arĩa mareruta mũthako ũyũ nĩwe Michael Karanga no arathiĩ akĩmenyaga kũingĩria kamũbira kau na magũtha manini thutha wa kwambata nginya namba 2 ahota mũkondo wa Kiambu Open mũthenya wa ira. Karanga ũrĩa nĩ njũru ya Dewberry Golf Club na nĩ kaguka ka njũru ya tene ya mũthako ũcio Michael Karanga Maura aragũthire maita 68 harĩ maita 72 marĩa mabatie na kwĩmathĩra point 723 mũrũgamo-inĩ wa mũthimĩthiũrũko yothe ya Kenya Amateur Golf Championship na nĩ point 72 thutha wa rĩo tongoretie John Regimal ũrĩa nĩwe captain wa timu ya bũrũri ũrĩa wĩna point 795. Elvis Muigwa ũrĩa nĩ wa kuma kĩrabu gĩkĩ kĩa Dewberry Golf Club arahurũkire kuma namba 2 nginya namba 3 na rĩu arũgamĩire hau ena point 632. Na tuthie kia kutuma Kiambu tuthie mwako mwaginya kure mwana wa Kirinyaga origi tumureke cigie gucenio irari kiaro-ini gia Kiratina. Kuna mwandiki witu Johnson Muriithi aratwira kurari na mbĩtĩka cia athuri kinyitie miaka 37 wa maguru thini wa gicigo kia Ombunge kia Mwea kuri arume arĩa marĩ na miaka 37 guthithie na mbere nĩ irathire na mbere na guthakĩrwo thĩinĩ wa kĩvaro gĩa Kiratina. Magwanja tagwa Eric Waweru wakuma Nyangati Ward atura represent Nyangati na timu ya wazee from 37 years and above. Timu ya kuma Wandia Mutithi nĩ irakorirwo igĩtandĩka timu ya kuma Wandia wa Momo na mbao 4-2 thĩinĩ wa mĩkwanjo ya penalties. Nayo timu ya Wandia Mũrinduko nĩ irakorirwo ĩkĩingatithia timu ya Wandia gathigiriri thutha wa kũmĩrumia mbao 1 gwa kĩbũgũ. Nayo timu ya Wandia Nyangati nĩ irakorirwo ĩkĩrivarivu na mbao 4-2 nĩ timu ya Tevere thĩinĩ wa mĩkwanjo ya penalties. Timu irakorirwo ikĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ gĩa Kiratina nĩ timu ya kuma Wandia Thiva na timu ya kuma Wandia Kangai, na kũrĩa timu ya Thiva irakorirwo ĩkĩingatithia timu ya Wandia Kangai na mĩkwanjo 4-2. Ligi ĩno ya arũme ya kuma mĩaka 37 gũthiĩ na mbere ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingi. Nĩgetha tũbote gũteithia athuri arĩa makoretwo mathakaga mũbira kuma tene na bara tũkinyĩte ndagĩka ĩno nĩgetha tũbote gũpunguza mathaa ma gũkorwo na andũ athuri makĩthi thĩinĩ wa irabu, athuri mapunguze ũboro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩmakora nĩ ũndũ wa zoezi na kwiga mwĩrĩ wĩ healthy. So nĩ tũroria wa MP Mĩrĩ Maingi kaũndũ gaka twambĩrĩria ũmũthĩ gatigatuĩke ga gũkinya mũthia ndagĩka ĩrĩa ara prepare tournament cia youths oni ithuĩ wazee tũkorwo twĩ considered. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa Mĩrĩ Maingi nĩ gũtũretera tournament ĩno. Nĩ tũracokia ngatho tondũ tani ndĩ mũthaki wa tene na nĩ ngenaga ona rĩrĩa ngũtwara anake mĩbira-inĩ ndĩ ndatĩra no ngona na ithuĩ nĩ tũrariganĩra no rĩu nĩ ndĩraigua ndacokia ngatho mũno no ũguo ekĩte. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma thĩinĩ wa kĩvaro gĩa Kiratina Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Muriithi. Nakĩo kĩrabu kĩa Barcelona kĩratigire timu ya Real Madrid magĩita maithori mahana magoko thutha wa kũmarumia ta marefu makũrina nũgũ na ngũru 4-3 ngucanio ĩrĩa ĩranagio ta El Clasico kũrĩa mũthaki Kylian Mbappe nĩ wararĩ mwĩhoko wa timu ya Real Madrid kũrĩa aramaingĩririe ngũru 3 arĩ wika no ĩndĩ mateithĩrĩria gũkorwo makiugithio bunde timu ya Barcelona kwĩtũkĩra athaki Eric Garcia, Lamine Yamal na ngũru 2 iria manaheirwo nĩ Rafinha. Watch out here, Rafinha's in, this should be 4, Rafinha, Ferran, Rafinha, it is 4, Barcelona are running right at Montjuic in the Clásico, it's him again. Timu ya Barcelona matigitie kumenya kana nĩ makahota gĩkombe kĩu mũthenya wa kana wa gatatu kiumia gĩkĩ kana mũthenya wa kana angĩkorwo nĩ makahota timu ya Espanyol nayo timu ya Real Madrid mahoe mũno maturĩtie maru na mũtwe mauturumithĩtie thĩ makĩhoya timu ĩno ĩhotwo nĩ timu ya Mallorca na mũndũ yaru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Reke twambe tucoke ngwenda tuthie kuria gwa Panadol nigetha tunyitanire na Nyox atwire uria Panadol egũikara. Ithuĩ tũgũthiĩ tũrigitwo tũkene tarĩu twauma haha nĩ tondũ nĩ ngwenda gũthiĩ mũcemanio important. Imagine yarabu njiko icio no igago kana twarirwo date. Yes. Waikara ũũ. Nona rĩu rĩ nĩ ruona ka igego rĩtirĩ handabu rĩgutagia kaheho rĩngĩ waheo ka ice cream yes. Wale ogeka
ndihota no tigo guo ni orona nitakaja mukale tukuiguaga rucini utaramenya migambo ya jabindigi ejabendege muno mathina maria turanina kaimana yes make it work turauga horo wa kugura Panadol extra kana Panadol advance riu we ni tondu woria webangite advance no 10 extra ni 15 na ne burugutu igiri turario horo wa apea nikio turakwira mathina ma marungo magego mugongo ona ko ni uraigua tonga ndikaja nona riu ni gukoma uru ringi urari munogu ngingo ni we uraigua nginya duramenya ni naku Panadol ni ninaga ruo na rua na nikio turakwira mihuthire na ni ukuona ugaruruku ni wega uthome kibandiko tana mihuthira na niyo njira iria njega hitukie ya kurwa naruo ne karunina narua muno na ni wega ririkane ruo rungikira tafuta daktari hari rubo turare tukihurire atumia roro atumia Moinere rwebo rwa maito mutumia wa magegania gutire ogitake ndaririkana kora ndutire ndikoraga ngerera ni maria twanagerera na mathina twanona riria baba agite wira ni arugameire ithenya ndaigana kura mucie tatumia thiko ici arokaga muda tene akarimira tuirio mutumia urikio niwe tata yakwa wendo waku utire kindu kihana wendo waku utandaragira mahitia wendo waku ujiukagia na mauru makwa wendo waku maito utire mundu ungithino wananyumireria tawe ndanakorwo hatikaine maito katikira hinya nigutura ngwendete nginya ngahihia ria mwico kiria giothe giakwa ni giaku ni waheire muoyo na tondu Ngai ti mundu nina ndwagiririe ngure o hamwe na ciana citu o mundu akirugamira ndingikwagira kiene nigutura ndinyihitie mbere yaku maito we niwe njata yakwa tiri kindu kihana wendo waku utandaragira mahitia wendo waku ujiukagia na mauru makwa wendo waku maito wendo waku kikuganire wendo waku utiri kindu kihana wendo waku ujiukagia na mauru makwa wendo waku maito tiri kindu kihana wendo waku maito ukihera ni njui ndikona ungitawe utire kindu kihana wendo waku maito ukihera ni njui ndikona ungitawe maito wendo waku wendo waku wendo waku wendo waku maito wendo waku wendo waku etagwo DG ruburu rukinyire tugwambira no ndina ke haha wetagwo Nyox Wakata
mena Shiro happy belated Mother's Day. Thank you so very much. Ni rwega rubu ni rwega. Rimwe rĩrĩa wĩna ngai rĩ uko mũndũ very nice taigũrũ wa nginya twĩkate twĩna Shiro nginya Shiro wa smile na ndego smile for a long time. Rĩu rĩ nĩ nyonaga rĩmwe rĩ nĩ nyonaga ũrĩa rĩmwe ũthĩnĩkaga tondũ ukirora mwana mzee ni agiukire mzee ni okire nungi no nginya urute wira ta muthenya twathite na guku sagana utuku twathikana twathite sagana na guku ni ona ni wagire ukaheaga kindu ni ngunyitagira muno mutumia uyu kunyitira kana kuhumithia ni ngunyitagira reke kuhendo twauma ngiathiete tondu wi mutumia ri koma he handu mathiguku mushara he andu ngwiraga tondu wi mutumia ndukamukire atiri no ona uge nyongerwo tondu wa mabata thina waku ni point njega rurenda kumitera thi ngugaga atiriri ni ugeragia muno tari hindi ya mieri 3 ma thutha wa kugia gacuguna ni wewe wi haha wira no nginya deliver no nginya wike activations no nginya record hau no nginya tuthimeshe manio ni ugeragia muno sawa haya kuma hau ri gaka ni kamwani itigotoga ngide iure ni goka riu ningi no mawage ringi mwaka uyu yuge ringi mwaka uyu ni tukumenya muthuri ucio nekwenda riu acerera kihembe kia ungi konde na rio there is no urenda no gikara ngogetagia tubiti guku na muthenya ungi uranyuriria ria mburi rucire ndirauga woi bwathani Jesu Kristo maenda ria mburi kare mami maite kare mamu ondo nyendagira wala mburi atiriri atagaria kugia ugongo wauga ringi tacokera miario yoyo ndi video atengeria kugia ihu mama nyokabi wage ihu ringi we ni ugwitikia ndurutaga wira mwaka mieri 6 peke yake mwaka mugima na urariho mucara muihuru utire ni naguo wathani ukinjetikiritie wage ringi ni ugwitikia we utakubali riu ri tabothikiriria ha rugano rwi haha utuithanie abotuithanie rugano rwiru riu ri ndigukwira riu na ndiri na muthuri na ndiraria nanga kinyua na ngethamba ri ndathengendo wagurire njingio kihoria mucie itikiagite wao gitukia ucio kihoire bibi ri tokia gatiana niki riu ri tabothikiriria haha rugano ruru muno koguo nyambe njokie ababicokaniririe riu ri itura-ini rimwe tutagutinda tukianira tondu wa kiria cia kiugitiri ri ni gutwaritwo cira gwa cifu niguo gwatwarwo cira gwa cifu gatuteithia mutumia umwe ri muthuri wake akahuruka ni atigwe wandigwa ta miaka igana tumwire pole iri riu ri andu me Nairobi makahurirwo thimu ni andu aria mathiaga mundu akora ta mwaka kana ta miaka iri athiete uguo tauna we na ni urendekana mucina ihenya kwina kiundu kia hinahi mundu ge strange akero yo na mamu wanyu akomete ki thibitari sasa wa mundu akigwa ria fea okay agicaria fea ona ndari fea akabata muciari uria na ciana ngimaru ni unena iwe riu ri akihurukanga agathi thibitari kuwerwo ri agagithie wodi ya atumia niguo tonda kiri kuria kwa andu angi kwa rume wetha nyina akerwo wodi riu ya kawaida ndari guku ageciria HDU ndari kuo ageciria ICU ndari kuo nasi akamwira atiriri akon mutumia ucio uracaria ri taharuka wodi haria kuria kianda riu kwa andu aria hihi matari arwaru andu aria maheagwo twana ni athire kugeithania ku mwanake akamwira mami witu ndangikorwo athiete kuu tondu mzee ni ahurukire mwanake akamwira akerwo ni nasu we haruka kuu ni uguthiuka ki ukirorere mwanake agagithie kahora agathie ndacaria mundu witagwo fulani nyoka fi akerwo atiri ona haria akomete urire namba 3A hau niho akomete agithie ri matha agakora gatamba ya kamathi ni kahurire wa ngurayo uguo agaikara uguo gekundo ke
mwena na mathe nä aigä nä akarogotire no mwena wake rä hena gakoti hena kana gakomete hau ka sister ka mami wao nä arä njå nä kä kana kau gatigarĩte nda acha nĩguo woi kuria mũtumia ũcio reke ngwĩre atĩrĩrĩ mamu wao ndakĩgĩire ndũgũ asa nĩ kũmũingĩrĩra Ngai Jeff ndũnjũria ithe niĩ ndiarĩ nako gatigarĩte nda take ngwĩre atĩrĩrĩ tigana ũhoro ũcio wa gũthondeka maũndũ gũthondekerera magatigarĩte nda na rĩu no ũndũ ũrĩa mũũru nĩ atĩrĩrĩ ndarĩ na mwana mũnini mũtumia ũcio kau nĩkĩo nĩ karĩa gatigarĩte nda kehithĩte rĩu kũrarigwo atĩrĩrĩ karĩtagwo kana kau ndirangũ nĩguo kũrariga kari gũkĩrĩ na kizungumuti mwanake atĩ arokire kahora arathiĩ acemete nĩ mamu wao kamũmũrĩka nĩ mathĩ kana kahana ũ kũrĩ mũndũ hunjia wana kũu kwao hunjia wa kũu kwao ũgeraga kũu kidogo na mũthenya ũrĩa mathikire mabao rĩ nĩ atigire akĩũmĩrĩria nduka tene ya Ngai rĩu kũrehete gĩthĩna mamu wao no nginya acokie kana kau kũrĩa arutire maraboja nĩkĩ mũrakĩingĩra mũtũrĩ wa mũtumia ũyũ ihĩtia mũtumia ũrĩha baba wao ndarĩ ho alafu atakire nyina ũtarĩ ho na baba yake hayuko wewe ulitoa wapi Mungu hupeana watoto kwani watoto wanatoka wapi hiyo ni kujitafutia mtoto huyo ũrarega gwĩtĩkia nĩkĩ handũ hagĩkorwo maũndũ ma Ngai nĩ maritũ kuria ciana ciake nĩguo arabu no kwahoirwo nĩ mũtungatĩri atumia arika rĩake me nyũmba makĩrũgia ciana ciao we nake nĩ hĩndĩ aragĩa twana atĩrĩrĩ Sara wa Ibrahimu atarageirwo kũrũ-inĩ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai atĩrĩ kĩrathimo kĩa Ngai harĩa kĩngĩũkĩra nĩho tũgũkĩoera kana kau gatigarĩte nda ahoirwo nĩ mũthuri ũyũ mũtungatĩri no ũkoretwo akĩoya kaĩ mwetagĩra ciama irĩkũ na morirũ ngwĩraga atĩrĩrĩ we ũkaraga ũkĩrũgamaga na andũ arĩa marahĩtia we wangu nĩ hoho ũyũ no gatheka andũ marakuona harĩa ũgĩtheka niĩ ndatheka ĩtuĩte atĩ mũndũ mwega mũno we ndakwĩra atĩrĩrĩ na nĩkĩo njikaraga ũngĩhoyagĩra mũthuri ũcio mĩaka yake Ngai amũhe matukũ maingĩ tondũ tiga nĩ kwĩyũmbia we nĩ ũngĩanatuoria maũndũ maingĩ tau ma ũngĩhikia mũndũ ũngĩhikio nĩ mũthuri wa andũ akũhorera Ngai akũrathime angĩkũrehaga haha inya atĩrĩrĩ ngũrie cuari mũthuri ndagĩrĩirwo gũtwara mũtumia wĩ nĩ amũkũmũtwara biũ no rĩu ti kĩho endio na gũkũ mandropagwo nĩ athuri ao andũ acio no makĩhikĩtio nĩ athuri ega rĩu tũrĩ kĩndropo thaa cigana na twĩmba wĩra ũrĩthiĩ mĩaka thaa cigana nĩwe wenda kwa ngari agambaga na kuu we ũkahũrĩra Jeff kana ũgebanga we ũkĩrire wewe wacha bwana na rĩu kũngĩgacoka rĩu kũka mũtumia ũcio no makauga ũru matingiuga tondũ nĩ wĩikare wĩyũmĩrĩirie na Ngai na mzee ũmũrorete nginya ndagĩka ya mũico ndauga atĩ ũhũragĩra ngari yathũka rũcinĩ wĩra wake no kũrora ngari ndarĩ wĩra ũngĩ ahetwo mandate yake nĩ kũrora ngari tũinũke haya tũkiumĩre Inoro nĩ station yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu rekia game nĩgetha tumĩre tũgũtige rĩu moko-inĩ mega ma wa Karĩndĩ oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Kamonde moja kwa moja twathiĩ kũrĩa kwa Panadol na Panadol nĩyo ĩreka rĩrĩ just a minute nĩgetha rĩu tũgĩeterera mũndũ ũgwĩtwo Karĩndĩ nĩjũĩ nĩ weekend ũmũthĩ gũka mwega mũno weekend ciake ciothe mandĩrĩ gwĩcia nĩguo kaga charge ũcio ati cheki maneno akikuingilia cheki macho nĩjũĩ onake rĩ mũhuko rĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ta macio Karĩndĩ nĩacemanagia na mathĩna maingĩ mũno weekend rũkũngũ inegene kũndũ gwĩkorire ta rĩu rĩngĩ marathiĩte igongona nĩ anyuire rĩngĩ ta majuici ũguo nĩwona akarĩo nĩ mũtwe ta rĩu akageria gũkĩra mandĩ nĩkĩo rĩu tũramwĩra Panadol Advance na Panadol Extra wĩna 15 wa Karĩndĩ ndũngĩtĩra wĩra ndũngĩhoya wĩra nje rũtha nĩwona tondũ ta rĩu Jeff ndũngĩmĩraga atĩ wĩ haĩ ndiaigua wega ndũkage gũka wĩra Panadol pair nĩ ciringi 15 tata kana 10 we shorted
wae woka wira ruo ndungionana naruo kunyamu wako hangi ndungiona turarikura kwa wa Kairuri Panadol Extra na Panadol Advance ruo rungikira ona ndagitari ni guthomeka rende kuria kathiriirwo ndigethomi huthire wega. Good morning. Good morning. Korote wakarede. I can attest that Panadol Extra is very fast. Ndagika 10 thiraga wakora reset ati yo etagwo testimony ucio ni customer umeongera hau ni customer korote kamode agwe thayo we sawa sawa ndi sawa sawa. Good morning. Makambe ni next year ni August. Ni August. Ni August. Tondu ino April tutirakire na kiria. Turari na Pasaka. Makambe ni giathi gia ithunu. Ndangimenya. Ni njui makambe ni maria macokagio ni ndangimenya. Ndagimenya kuu kwe mugitu wa gwite wa thire akigia ndukira kejuge ithino gatotio zambia honokio teo chambia namenya ti honokio tiguo wathiete makambe ni andu na tondu arakire na kahuna ri ndio ndakinya te tukimaka muno tondu kura makambe ri niko matrainagwo uhoro wa kwinyitia kwiyenda kwimenya niguo no ndio goko ko hende yo ko makambe mathiere andu akanitha yanyu ri ni mabundithagio uhoro wa mikarire miega niguo na kwinyitia kwimenya no riu gaka no riu gatire kago riu andu ni makorotire muno makiuga makambe mathia guthomithia uhoro wigie kwinyitia makambe niki camp ni camp no ni andu othe ni utohozi ni camp utohozi ni ndo utohozi ni kutoa jina kwa kizungu kulifanya na Kiswahili wito riu makambe guthia gwatiriri kungikoka kanitha yanyu mutithie mutikwo ti yanyu na uga riu ko ito no branch yanyu mutithiaga mugathi mugasamane tari mugasamane kuruta nyahururu wiki nyima ona yo thiago athuri magakoma mwena uyu na atumia mwena uyu mugakorwo wira wanyu ni kuhoya kiugo kia Ngai na kuina na riu ni wacoka watuongerera mbuthi ngi tutaramenyete kubundithia uhoro wa kwinyitia yo ne tugabundi no ko invite tubundithia ya kwinyitia mundu urakigura kando mwaka akinyitia thaa cigana niwe koraga wewe na rutha kwa kwenyitia riu mundu wando ni kwenyitia na kaende kawaka ndi ndangihorera Rekei tukijia hau tucemane muthenya wa rucio ucio tugakorwo na wakiri ogwitwo Waiganjo tukereciria mutaratara uyu wa kweherio kwa former deputy president tono kuri na watho ngikuria thiini wa kana kuria thiini wa judiciary wendekithitio ati deputy CJI no akorwo agiconvene giikaro sawa nerikuhitia na mugwi ndikirathaga na njoya muthuri gwayaga roni mukarora ya Mombasa handu mwire mugure buroti kana kagunda muthuri gwaritaire mbeca ciothe cia ritaya mukiria ciothe Mombasa mucoke muge muteithio koro mutiareire raha ni mugiakire manene tondu ni muyoro wega haria mwatereire ikinya tiga ikugia riangi gutiri uthuire gukena nyumba na nyumba ciarirwo itikiri managira mutumia ngiaga ugi mucii wake no nginyogwe ndereba wonere bara yathagwo ni kondagita niwe ugage rugame na nowe ugage kure na ngari ngihara nowe mahitia ni kondagita gutonga kana guthina nikio kia mutumia na mutumia gutara
muciĩ wake no nginya ũgwe ona ciana kũgĩa mĩrĩ no kĩo kĩa mũtumia kũhorera kwa mũthuri no kĩo kĩa mũtumia Haya basi tumwitaga Sami Muraya rwimbo rwitagwo kĩo kĩa mũtumia torĩa gwĩtwo nyina Ngari mena nyina Ngeci na nyina wa Victor nĩ mageragia mũno nyina Muthoni gwe wĩtagwo Sasa weri okorwo ndũrenda gũkorwo group ide katame tukijie mohoro kana maũndũ macio hau tuthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Oroshine. Itha inya cia rũcinĩ ngomenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Munini wa President Professor Kithure Kindiki athiĩte na mbere gũtuĩkania kaunti cia Kĩrĩma-inĩ nĩguo kwendia ngumo ya thirikari ya Kenya Kwanza. Kindiki arahũthĩra mĩcango kũrĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia muoroto-inĩ wa gũtarĩria mũingĩ maũndũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩratabania Kĩrĩma-inĩ na kũmwe gwa kũrĩa Kindiki acerete maita maingĩ nĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kiumia gĩthiru agĩcera maita merĩ na mũthenya wa ira Kindiki ararĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa areranĩire kwamba hema gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo wona gĩthurano kĩnini kĩanĩrĩrwo gĩcigo-inĩ kĩu nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. So huku ule anafikiri hakuna hapa ni home. Hii lazima tuende barabara moja tukiwa pamoja. Si namna hiyo. Munini wa mũtongori wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ akoretwo akĩonekana gũkorwo agĩthiũrũrũka Kĩrĩma. Mũthini wa kiumia nĩ arakorirwo agĩcera kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa arakorirwo agĩthiĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea na kũrĩkĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na kiumia kĩmwe gĩthiru nĩ erĩgĩte gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia. Nisikiza nimeongea sasa zaidi ya dakika 15. Umesikia nimeongea mambo ya siasa? Kuna mtu nimetukana hapa? Wewe mtu ndashambia. No thĩinĩ wa icera rĩake nĩ akoretwo akiuga arĩ thĩinĩ wa Kĩrĩma kuona ũthii wa na mbere nĩ wakorwo ũgĩkinyĩra mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Mimi kama naibu wa rais kazi yangu ni kuchukua maoni kwa wananchi napelekea rais kule Nairobi na kutafuta mawaziri na kutafuta ma-PSs tunakuamua ile miradi inakamilika. Ikikamilika naita rais anakuja kufungua. Sio ndio kazi ya deputy president? Sio ndio kazi ya msaidizi wa rais? Niendelee na hiyo kazi nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wacha nione wale wanasema niendelee na hiyo kazi. Kiumia kĩu kĩrathirire arakorirwo agĩũka thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ombunge kĩa Mwea na gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na kũrĩa arakorirwo akĩnyita ũgeni nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ o vamwe na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ. Watu wengine wanasema ati profesa ati ni mtu wa yes. Wakuwa mtu wa yes bwana profesa. Nĩtũkũnyitĩrĩra thirikari ĩrĩa tũnayo. Thirikari ĩno nĩ itũ. Deputy president ũyũ nĩ witũ. Kana kwa mũnini wa mũtongoria agĩthiũrũrũka kaunti cia Kĩrĩma nĩ kũronekana ta kuo arenda gũkorwo agĩcokanĩrĩria kaunti ici nĩgetha akorwo arĩ na ngumo gũkũ agĩtanywo gũkorwo agĩcoka thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia. Unajua hii ni njia yangu ya kwenda nyumbani. So tutakorogana mpaka tusikizane kwa sababu si niko home. Anga huko Temoshi. Nemoshi kana Temoshi. Si huko ni nyumbani. Si huko ni nyumbani. Kanani atia. Ngirifu Trinoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
Minister wa hinya wa kuhuthika James Opiyo Wandayi ni anyororetie atongoria mũng'ethanĩro arĩa marokerera thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Ugunja kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya. Wandayi oigĩte ruto nĩwe mwagĩrĩru makĩria gũthiĩ na mbere gũtongoria bũrũri ũkĩringithania na atongoria arĩa marĩ mũng'ethanĩro. Oigĩte mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũbango oro wothe ũngĩteithia Kenya ĩndĩ no gũtongia tabarĩra ciothe cia thirikari ũregani. If you give me a choice between Gachagua, Kalonzo, Matiang'i, ETC on one side and President William Ruto on the other side, I can tell you without any fear of contradiction that I will go with Ruto any day, any time. Because Gachagua, Kalonzo and the group cannot represent change. There is no transformation that they can bring into this country. Ito tirihire kuria Kirinyaga kuria muingi wa ngurubani gicigo-ini kia Mwea Kirinyaga urenda thirikari kumateithĩrĩria na ethambĩri nĩguo gucarania na mwĩrĩ wa kamwana karia kagwire rũĩ-inĩ rwa Thiba. Nyina wa kamwana kau Elizabeth Muikari oigĩte arĩcokwo nĩ thayũ wona mwĩrĩ wa mũriũ wake wonekana nĩguo ahurũkio na njĩra ya gĩtĩo. Johnson Mũrĩithi akĩhũndũka na riboti ĩno ya kĩeha. Nyina wa mwana ũyũ nĩ atũrĩte na kĩeba kĩingĩ mũno onginyanagia agakinyĩtwo na point gũkaĩra thirikari ndagĩkeno thirikari tako no igue no ĩte andũ arĩa metagwo divers moka maingĩre marore mwana ũyũ ruti ĩno kuma bangi gĩkĩa manyeki no akorwo abatĩrĩte gũkũ mabuti-inĩ maya rũtere-inĩ rwa rũĩ rũrũ. Nĩ mũingĩ wa taũni ĩno ya ngurubani na matũra marĩa marigicĩirie na marĩa matũrĩte thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Thiba magĩethana na kamwana ka mĩaka 10 na karĩa gakorirwo agĩthererio nĩ rũĩ rũrũ kiumia kĩmwe gĩthiru. Tanjeni Wangari wa Ngogo wa Rosa rũĩ rũrũ mwana oririo Friday rwona thaa ici tũtirĩ tũrarĩa na tũkirio kĩro. Nyina wa mwana ũrĩa ũĩkaine ta Elizabeth Muikali ũrĩa umĩte mwena wa Maisha Kamili nĩ ugĩte nĩ akoretwo akĩvĩtũkĩra mavinda maritũ kuma rĩrĩa akorirwo akĩmenyithio nĩ ciana iria makoragwo rĩngĩ makĩrwo nacio thĩinĩ wa taũni ĩno ya ngurubani. Mwana wake nĩ athereretio nĩ maĩ. Kuma Friday nginya ũmũthĩ ndirĩ ndĩramona na ũmũthĩ nĩ anina wiki ng'ima ndũrĩte ndĩmwethete taũni akaga rĩu kamwana karĩa marĩ nako nĩko gokire kũnjĩra na tũgĩthiĩ nako nginya borithi tũgĩthitanga mwana nĩko kambĩrĩirio gwĩthamba kau nĩko gwĩthambĩra kaka gakwa nako kaingĩra rĩrĩa kaingĩrio nako kathirĩkĩirio barĩa kathirĩkĩirio rĩu kathi gwĩtana harĩa getire andũ arĩa getire harĩa kahiũka gĩkĩmera aca bandũ bau nĩ bariku mũno bakona irima batengiumĩra ndũĩ rekei akathambarara nĩ mũkamuonera bandũ barĩkũ kumanya na hau nĩ ndiĩrĩga kuona mwana rĩngĩ ira tũratindĩo nako gũkũ na ithuĩ twatindĩo nako gũkũ. Mũingĩ wa taũni ĩno ya ngurubani na matũra marĩa marigicĩirie na ũrĩa ũtũrĩte thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Thiba ũgĩethana na mwĩrĩ wa kamwana gaka nĩ ugĩte nĩ ũkwenda ũteithio mũnene nĩgetha mwĩrĩ wa kamwana gaka ũkorwo ũkĩonekana na nyina wake nĩgetha avote gũgathika na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩtũkoretwo twona ivinda iritũ mũno nginya tũgakinyĩtwo na point ya kũria thirikari gũkaĩra thirikari yũkaingĩrĩre tondũ rũĩ rũrũ mavinda marĩa ũraigua nĩ kũrũra nĩ rũiyũraga na rũiyũra ciana ici especially iria cikorwo kũrĩa street-inĩ taũni nĩ ciokaga kwĩthambĩra bandũ aba na mavinda marĩa cioka kwĩthambĩra mwana atindirũka ta rĩu for example mwana ta ũyũ nĩ gũtindirũka aratindirũkire ndagĩka mũthia tũraigua nĩ ora mothe tũrogũkũ na niĩ kuma bĩndĩ ndirĩ ndavinga ritho rĩakwa kana kũrĩa kana kũnyua na ndĩna kana kanini ke nyũmba ngoragwo Maisha Kamili rĩu nĩ ndĩrenda ũteithio wa gũka kũrũithĩria nĩgetha tume rũĩ. Ngĩribotĩ Nuru FM kuma thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Thiba taũni ĩno ya ngurubani Mwea kaunti ya Kirinyaga ĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Thaa inya ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 5 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩgwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App.
amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene muthikiriria wa Inoro FM ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Bengi ya Equity hamwe na ruhonge rwa kigina rwa Africa Guarantee Fund ni iruhuritie mutaratara wa dola milioni 500 iria ni kigina kiracuniria bilioni 64 na iria ikuhuthika kwarahura biacara nini gitaro-ini kia Africa irathiro na Africa ya gatagati. Mutaratara uyu na uria utanyitwo gutambio mabũrũri-inĩ ma Kenya, Tanzania, Uganda na DRC urongoreirie kuhũra njeki biacara nini na iria iramatagwo ni atumia na mbeũ njithi. Mutaratara uria utanyitwo kwandandũra ona mieke ya mawira. James Mwangi ni mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity. Jules Gankam ari ni afitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Africa Guarantee Fund. The issue of creating job opportunities give us an opportunity to focus on women, and so we don't see a huge challenge of utilizing this guarantee. Those SME, they represent 90% of the private sector in Africa. They contribute to 30% of the GDP and they create more than 70% of new jobs. Ngorono ya wonjoria. Wonjoria thoko-ini ya Kagio, kaunti ya Kirinyaga na aria mendagia indo ciao na thogora wa wholesale ni macakaite ni thogora wa iguru wa ukui, undu uria uthingithitie biacara yao na gikiro kinene. Wonjoria ya na aria aingi ao monjorithagia magetha ma migunda-ini ta mboga, hoho oro undu umwe na karati magitariria ikinya riri ricungirire thogora wa indo ici kwambatira. Uyu ari ni mwonjoria thoko-ini iyo na uria waraniirie na mwandiki witu Johnson Muriithi. Mboga ni twenda gukimenderia ciringi rate guthie na iguru, no riu ni marateta rendo cia raithi athie mugunda mboga ni rate uyo marenda thoko na 50. Mboga mundu aramigira na uko cieni-ini undu gutikiri mboga i hakuhi. Riu nginya transport no turio kono tuguithirio ma expenses mamwe ta ma maguta no amenya lori ndingikinywa muno. Riu no korwo ni karati kuria riu thina uria uri kuo brani nene, koguo na nginya miumiririe ni kurakorwo na riu na extra expense no urihe nginya nderagita wikumirie murigo ukinya haria urendeka. Riu ta hoho uyo thaisi no wenderio ciringi 100 pa kilo no wenderio nginya ciringi 80. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Gakwendithiria kiumia kiega, nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Mogene mutare Inoro FM. Nigugwakaniria mwaki uhote kuruta wira thiini wa mserere wa Karindo wa Daithi na Simon Kamonde. Maxigro 24-24-18 kuma kwa Botakem ni fataraitha ya gikiro kia iguru ina mutukanio wa nitrogen, phosphorus na potassium hamwe na amino acids. Ni raithi guthima Maxigro kuona ikoragwo ya mai. Maxigro Calmag ihuthagirwo kuri mimera iria ina murimu wa blossom end rot, nayo Maxigro High P ihuthagirwo riria mbegu iramera niguo guteithiriria miri gukura wega. Maxigro High N ni fataraitha ihuthikaga mimera-ini iria ina mathangu. Maxigro High K ihuthikaga hari kwiruhia na gwikira mucamo matunda-ini. Maxigro Zinc Boron ikoragwo na kiguni muno mimera-ini kuona ni iteithagiriria hari kumenyerera mahua, matunda na ukuria wa mimera ingi mingi. Maxigro ni ironekana grovetini ciothe. Ni undu uhoro makiria we murimi wa Nyeri hura 0706880891 waranirie na Maina, na we murimi wa Kiambu hura 0729579922 waranirie na Ben, na we murimi wa Naikuru hura 0706108137 waranirie na Ngugi, kana hura 0725504039 waranirie na Samson. Wabatiri maini Uikuruka mekuruini
ona kana utukania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ gĩthaa kĩa mũcirĩri wa Karindo wa Ndeithi Simon Kamonde. Gari yako nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo uka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ. Twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, koguo twĩ hau hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo uka kwa Auto Express. Nĩ gũthiririka wa Karindo wa Ndeithi Simon Kamonde. Oigan ni wega
ndoiga nĩ wega. Ndikoima gwaku nĩ kũrĩ thayũ, gwaku nĩ kwega. Niĩ ndikoima gwaku, gwaku nĩ kũrĩ thayũ, gwaku nĩ kwega. Ndoiga nĩ wega, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Ndoiga nĩ wega, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Ndoiga nĩ wega, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Ndoiga nĩ wega, ndoiga nĩ wega papa, ndoiga nĩ wega. Thank you so much. Etagwo Samika Gatho, uyu niwe mwene Goshen Records. Yes. Etagwo Goshen Records. Etagwo ndoiga nĩ wega rũrũ. Yoigithie na kunyone ukitawe, yoigithie na kunyone ukitawe. Weniwe Jehova Ngai munene, weniwe Jehova ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndoiga nĩ wega, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Ndoiga nĩ wega, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Ogwo nĩguo tũrambĩrĩria gũthakia mcerere. Ĩtagwo Monday edition na good morning to you. Ũguo mwega wa mathaa, mwathani agocwo. Tũmũkumia Yesu Kristo. Gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria akĩrĩ Monday tarĩki 12 mweri wa gatano mwaka ni wa 2025. Harĩa hothe karibu sana thĩinĩ mathaa marĩa tũnagũthĩrĩrĩka nĩ kuma thaa ici nginya ciande thaa mũgwanja cia mĩaraho. Mwako nĩ atĩ weekend yaku yarĩ super. Saturday ya kwagĩrĩra, Sunday nayo ya kwagĩrĩra ona makĩria na mũthĩ mande. Tũkĩhoka wĩkũrara thayũ wokĩra thayũ na nĩrokire kũmatha. Twĩnaguo na ithagia ici na rĩkorwo wacimatha ciene wacione moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũcira matoga. Amen. Mwana wa Facebook page yetu ya Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE na kodo gwetagwo Instagram Inoro FM _official kwa huothe tuka murata witu na togwetu tu live mwana wa Facebook no amukira umemerekia yo na njira ya imwe kwa imwe caria page yetu Inoro FM ni ukona keikina kamonde mwana ucio ndagetiga kiraika wa matha bas Tawakora kwa SMS ni 22989 kutorithia harakati manyewe mada yako iragutwarithia tia harakati manyewe hari uri hana atia ina kana hena thayo Rutago wakarete wa Deithi wakaresh na keki gichonjo kabisa. Yes, na nije tago kamode. Abo ni made. Abo ni made. Atiyo doge. Made yoka kana kugusia kwiho wewe. Yes.
ikarĩte oro ũguo. I don't understand why. You don't understand. Ikaigua ta ndĩrenda gũkoma hanini, ti cai ndĩrenda, ti maĩ ndĩrenda, ti ũcũrũ. I don't know. I have no idea. Ũguo. Ndiũ nĩ kĩ ndĩrenda, no he kĩndũ ndĩraga. Kĩndũ ũraga. No ndĩmenya kĩndũ ũraga. You can engage here. I don't know. I don't understand. No ngai arĩa gĩtĩ-inĩ. Tofora kwa nini? Hello, good morning to you. Good morning. Uko sawa? Ndi sawa. Kiumia kĩerũ mũthenya mwerũ. Gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thank you. Yes. Tugaga twokĩra twakorwo tũna hinya wa kũrangithia magũrũ maitũ thĩ ĩgĩkoragwo nĩ ũndũ wa kawaida. Ti ũndũ wa kawaida. Ona tikwagĩra kana gũthinga. Amen. Akĩrĩra na tugi wa Jehova. Jehova agocwo. Tondũ mwitũ kũroraga mehia maitũ. Tũngĩahurũkia twĩtũkenge. Nĩ mehia nĩ kwĩhia. Tũgera Ngai nĩ thengi nĩ ũndũ wa tha na ũtugi wake. Hena andũ aingĩ mathoko-inĩ itiganĩte kũndũ na kũndũ. Thoko ya Wangigega cienda goreti kũndũ twagĩthira thoko-inĩ Kayole thoko-inĩ Umoja Wana Market Nyeri stage ya Kĩanda ya Rũgongo ya gatagatĩ Karati thoko-inĩ Kagio thoko-inĩ na ndĩrona kũu radio cianĩrĩirio Inooro na njĩra njega. Tugacokeria Ngai ngatho na mũno mũno nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ tũgũtwara nake kuma thaa ici nginya ciande thaa mũgwanja. How are you my brother? I'm very fine. Weekend yaku nakwĩra arĩ njega biũ. Yes. Tũratinda tũgĩkũngũĩra atumia beautiful. Yesterday was Mother's Day. Yes. Tunaumia tanie mama mso kwa nyina wa muthoni. So atumia makegwetwo kana aciari atumia makegwetwo one of them ratarirwo ha tukakũngũĩra bado all the mothers out here. Nginya arĩa magũtuĩka mothers arĩa marerete nginya ciana itarĩ cia tondũ mekuo acio mararera ciana ciao angĩ mararera nginya athuri ao na no atumia celebrate you. Ndio mkongwera sana. Yes. Ila tũrarĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia. Mother's Day. Ngwĩra gũtirĩ kĩheo kĩa goro. Ta mũciari mũtumia. Mũtumia nĩ Ngai ya kerĩ. Mũciari nĩ Ngai yake. Mũtumia atangĩarĩ ho tũtingĩoneki. Very true. Rĩu niĩ ndaririkanire maũndũ marĩa twatirikanĩrie na mũkũrũ angĩgatũrera. Mathĩna marĩa twagerera na ndanakua ngoro. Ĩno menya mami witũ rĩ. Arutaga ithu tiakwĩraga endagia thoko ya Ngara. O mũthenya umaga njabi-inĩ. Akoya turaga. Agoka nayo nginya Konja. Konja akoya mũgogoteni na mboga na kabici na kahũrũra na indo icio ingĩ ciothe. Agathiĩ kwenderia harĩa. Ndaku takataka. Makofia zako. Makabici yake ya takataka. Twathiaga nake gathiaga Ngara. Ithuĩ nona nĩ kabici waru kahũrũra gũtionekaga kĩndũ kĩngĩ kĩangĩrĩo rĩmĩ atengĩinũkia hwainĩ. Ũguo ithuĩ matunda kĩndũ gĩtagwo fruits twarĩakĩra itonga ciarega gĩa Ngara. Na menye matunda nĩ twĩragwo nĩ maragĩtarĩ no kinya mũrĩe. A fruit a day keeps the doctor away. Ithuĩ no kangĩikarire gwitũ ithuĩ ngĩatũraga gwitũ kondoma makimba ũtiarĩaga mwarĩkia kũrĩa ikurutia na kameroni rũcinĩ wokĩraga pineapple thamũrakaĩpũ no twarĩaga no rĩu rĩ mami athiaga harĩ ithe thoko ndĩkĩrĩ na arĩa marendia matunda kĩũguo athiaga harĩ arĩa ũkorwo wendagia makorobia maya mahihinyirwo akaneo mau nĩmo maitũ agathiĩ ha marigũ marĩa magũthĩtwo customer ndangĩgũra akoherwo matano agathiĩ ha kĩgwa nona hena andũ itonga itirĩ kĩrĩa joint nĩrutagwo gĩatiga joint hau icio nĩcio mami okaga nacio hwainĩ rĩu wakoraga akinya gĩkorobia kĩrĩa na kiuma kĩrure no mũkĩnyuire ũkorwo nyuire ikorobia rĩhinyĩirwo kĩondo-inĩ turaga-inĩ akĩruta no Yohana akindĩrĩte nguo ciake iria kĩaburoni kĩrĩa gwĩkĩrĩte kĩ hau igũrũ wa makorobia gĩkũnia kĩa mboga kĩ hau rĩu akĩruta ikorobia rĩu no ũrĩnyuire akĩruta ibabaĩ ona agĩũkaga na imwe tũgate ũkona rĩrĩ onokorwo no itunda ona thĩna tumia nĩ mageithĩke sana nĩ andũ a bata atumia nĩ marutĩte wĩra mũnene mami witũ agĩtũrera rĩ nĩ akiginya na mũtumia ũcio na to mami maitharĩ gĩcagi gĩa gwitũ rĩ hena amwe maunaga ngũ makendia nĩgetha ciana ithome angĩ nĩ gĩbarũa kĩa mũgũnda na matiakuire ngoro na ũmũthĩ ũyũ metagwo atumia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magereire. Amen. Harĩ gũkĩhunjia wakarĩndĩ
wana motivational speaker. Anapenda kuja yatumia roho kidogo. Atumia maheo gitio. Ndio ndoge. Ndo akura. Yes, muthikiria karibu. Yes. Mathaa ici nginya thaa 5 cia rucini. Yes. Mimi natumia thaa 7 mpaka saa. Kuma thaa 4 nginya thaa 7. Yes. Bas. Kuna siku sitasahau, tulikuwa tukicheza ndanzi, mwaka mpya Ngatarongai. Ilikuwa siku ya mateso, ngoma kubwa ilikuwa imejaa, kina mama wazee na ndotikomu. Ilikuwa saa 8 ya usiku, nikasikia kila mtu lala chini. Tukamrishwa kila mtu atoe nguo zetu zote wakakusanya, na wakasema tusonge mbele na ngoma. Nikamrishwa nicheze mwadhani kibagio. Kila nguo Madhani nikikurimemba keike inatoka jasho, madhani nikikurimemba natirikwa na machozi, nikikumbuka vile nilikuwa nimekukifu kwangu, Nairobi kwa nyumba yangu na huku wewe unatosheka. Wewe ni usilesi, wewe ni mbesilesi, kalishi mwana wa muembu sitavongeti uambieria. Mzee mmoja alikuwa amebahatika kutangua kabaki na ngoni fadha, na Imanji alikuwa na kitambi akikatika, ilikuwa kama video. Pesa zetu zote wakabeba, manguo zetu wakatutupia kwa sakafu. Tulipoona majambazi wamekwenda, kila mtu aling'ang'ana kuvaa nguo yoyote. Yule mzee alikuwa na kitambi, alitafuta ya kuvaa akakosa, mwishowe alibambaika. Ilikuwa imebaki bila mwenyewe, hakuna mtu alipata nguo yake. Kama mimi zile nilivaa, nilipofika kwa nyumba yangu, moja yazo haikuwa ya mwanaume. Ako kanguo kangefanya tukosane na bibi yangu, mama watoto. Ako kanguo kangefanya tukosane na bibi yangu, mama watoto. Alikuwa ameleta shida sana, kwa sababu kananuka marashi, na akasema niwache kumuenjoy. Ujanja wangu umefika mwisho, nafikiria mwenye kuvambaika alikuwa na shida kuliko mimi. Nafikiria mwenye kuvambaika kwa bibi yake alipata shida sana. Ngoma bila nguo. Kaza. Iwa.
etagwa nyitwa na Karisa mwana wa Gangara rorota ngoma bila nguo etheka sana mwekari wa Embu County akademi senegalo kania okanaka Zai nyamuthikĩrĩria kĩhata kana ndagĩka 30 tunaigĩrĩkana thaa 5 tigĩtie ndagĩka 28 mũciĩ tukinotana Inooro FM gĩtao gĩthakio mcerere. Good morning taigwa mwaka mpya Ongatarongai ilikuwa siku ya mateso, ngoma kubwa ilikuwa imejaa kina mama wazee na ndotikom. Ilikuwa saa 8 ya usiku, nikasikia kila mtu lala chini. Tukaamrishwa kila mtu atoe nguo zetu zote wakakusanya, na wakasema tusonge mbele na ngoma. Nikaamrishwa nicheze mwadhani kibagio. Vaza nyedo brothers and sisters kumako dogotego Embu County salimikeni sana tondo gweta bakarinya kuvana atya majimbo kwevayo muthatare na kangaro kinya kameo eni wanavari akarigore wasalimike sana kondo gweta kwa kanyawanyo na kangonde kaizana wanakuria buruvari na darasi wasalimike sana kwe kondo gweta kwa prisoni ukanaka ikariwa Embu County salimika sana ntugutabure tena tugakoda na muna ngidu akoda session yaku nawe Inooro FM getagwo wakari nagegetwo kamode business nyingi sana muthikiriria kigobe timbe temodetagwo Esther Karaja ntugutegwo riro kwa kaigana kusalimia sana ni wageje Nancy Joan Shikegwa mama ketaraji mitambo ini hi my friend wakari ageithiria my wife geithiria my wife etagwo mire wa ngari kana Eva Ekimotho. Yes. Asante sana. Ana mundu witwa Frapa Nyaururu ya mitambo-ini sana. Aratwira aikaikara ni arito tua. Aya mbere agageta wa Kalrende. Kanja agageta Kamonde. Auga aikaikara. Ni aroneka hata ari arathire auma kuria kungiri. Kuronia. Auma kuria kungiri kuronia. Aya maturaga mitambo-ini muhia wa Gaza mutonjera magumu wa Kithairi Kinyanjui kuma Nyandaro. Washira wa the workshop Katani Roda Sokimau na mwagi wa gas stop line mwana wa magumu ushirimitagwo Admiro King'ori wa magumu uratumenyithia guo. Yes. Ana wageje sana honorable Safina Kinyanjui darugo wa Dakaratora gwako ndani kabisa. Niko ndani ya mziriri ushini mwitagwo Steve Touch asante sana. Ana wageje ni Helen Mama Ignitia ze mutambo ini. Alesameka sana. Aleziwa iyo nyaraga nigithakia mziriri hana gutukwa wira Simon Maina Mataiga eko dokwetagwo Outer Ring Road na ke mutambo ini. Yes. Atuna register na muno haha. Yes. No ntuko tukimurika thutha wakaita tari kuranya meantime athina bana gutikina thina bana gutika register na tukari kure kwa 2989 na mwana wa Facebook page Twitter kwa Inooro FM TikTok Inooro FM kuguo the tweka murata witu reke tumenye we made yaku iragutwarithia atia no rikana shopping itotoke meka turameka kodo gutagwa Citizen Duka tugithi kwa Citizen Duka nguraga tuthi konokia mbeca tugithi kwa Citizen Duka twathi guthara kinya matha tondo kindu giothe uragura kwetu kwa Citizen Duka undu wa mbere uragura kirengetwo bei kana kirengetwo thogora maguta ma kũruga rita 3 handu ha ciringi 1000 ni ciringi 789 kilo ithano cia mucere wa basmati handu ha 1800 ma 63 ni ciringi 2289 wa honokia kendo ciringi 500 nduthie thimũ-inĩ yaku ũhũre na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash star 487 na star 5 hash kĩrĩa gĩothe wacagũra kuma mũtu wa kũruga kuma mlafuni kĩndũ gĩtagwo
matishu irio cia kuri icio ciothe ni guciona kwitukira Citizen Duka star 487 star 5 hasha kiregethe wagura mwana ucio rihira hau ucokerio wa shopping yaku hari Quickmart supermarket area hakuhe nawe. Citizen Duka, the home of discount. I'm so excited. Driver jinda kutegeria. Driver Ndoro kata jihokagira githungu. Okay, mention ya Citizen Duka kamote. Na munya nifikiriria ni andu inge ndugacambithie kamote ndugacambithie kamote sijaibisa hata kona gikuyu asa umehana mithome no kuma tare ndo wajihokera githungu kayo mothe gwathia thoma indo jate ndira kuhokera tagline thoma eno aha kai Yake gathoma rucio ninuke nayo raria wika practice eratiriri murikiria vituri akondo gutagwa View Traveler ena mweke wa gucera mabũrũri matiganĩte akinyagia gũkũ bũrũri-inĩ. View Traveler magũbangagira thabarĩ yaku ũwate wathiĩ ndũgũthĩnĩkana wa gũkoma ndũgũthĩnĩkana kana ke View Traveler makoragwo mabangĩte macio mothe no magũtware kũndũ gũtagwo Pride na Flamingo na SGR na package nĩ njega mũno tondũ kuma ciringi 35. Jacaranda Indian Ocean Beach kuna kuona njĩra na mbeca jabacĩrĩre ciringi 29. Thimũ-inĩ yaku mũthikĩrĩria hũra na beno 0703 254 reke magũbange kũndũ nginya ngĩenda gũtwara mũciari kana family yaku Pride na Flamingo kũu no ũthiĩ Diana Reef Beach Resort and Spa kũu no Mombasa gĩcũa-inĩ bado kũu guothe bangĩra thabarĩ yaku nĩ andũ metagwo View Traveler kũu nakuo wathiĩ tũkwĩraga nĩ kũhũthia rũgendo rwaku nĩ kũhũthia gũcera gwaku. Yes thaa ithano tigĩtie ndagĩka 21 njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi ngetwo Kamode na wagithima Kadamza Nyaga Gicovi mitambo-inĩ ithe ndiakwĩrĩte ũhoro wa gĩthomo ithuĩ tũgĩthoma rĩ twakorwo kĩrathi gĩakorwo na andũ ta 100 rĩa igĩrĩ one class kĩrathi kĩmwe gũkoragwo twĩ 40 ũguo ithe ndiakwĩrire family no in fact ona ti family tarĩu niĩ thomeire public school primary ĩtagwo Kameo Primary School PO Box 1359 Ebu nikĩraigua ngĩaria kĩembu wanyita ĩno nĩ public school tiete nĩ private na yakorwo na irathi cigana yani tuge stream ta inya ũguo kana ithatũ ito cia gĩko na B ĩno na mũkahoranĩrwo kũu rĩu thĩna wa mwarimũ rĩ agĩtũria what do you like to be in the future rĩ ndakaga ũcokere kĩoria ũngĩ okorwo wĩ doctor ũtikage ũngĩ kuga doctor rĩu ta imagine niĩ ndaikaraga roho ya mũico makambĩrĩria harĩa makaigua iria njega doctor pilot nurse engineer you get ũngĩ akauga I would like to be a police officer mũndũ ũyũ wa gwake etagwo atĩa carpenter ti mũno karia nĩ ithirire ciothe pilot na ndĩrenda ũcokere rĩu tuoya atĩrĩrĩ gũtibatiĩ gũkorwo na pilot erĩ gũtibatiĩ gũkorwo na doctor erĩ rĩu rĩa mũico ũrekorwo na niĩ ndakiuga atĩrĩrĩ I would like to be a Chakobana tondũ rĩrĩ ciana nĩ igakĩrarĩra tondũ nĩ mwatuĩka ciana tondũ mwagĩtuĩkire pilot na mandagĩtarĩ mũrenda cia kũikarĩra I would like to be a watchman ũkĩmenya no kaigua I would like to be a terrorist arĩa ũngĩ nĩ maikaraga harĩa mbere ndindekore tawe ciatagwo ng'ombe andũ amaikaraga mbere nĩ matũma nginya mũndũ emene mwarimũ agĩthũngũria akĩũria makoya guoko waiga wa science yoria makoya guoko we wĩ harĩa thutha ũkarigwo atĩrĩrĩ kandombirwo na mahĩtia ni tikĩũria ũngĩhota marĩa nginya nĩ meraga mwarimũ ndũnakuhe homework ate kana tũtige mũkaigua mwarimũ mwana pio aragiria mwarimũ gũthiĩ tũtige kuma break ũtũthomithie kaigua tũngĩmũria thaa ici makoragwo kũ
Thaici matoiraku acio meraga mwarimu njatupetia homework umwe ndĩracemanirie nake agĩtindĩka rĩrĩ no magaturo rĩ haha akĩruta indo kũrĩa kamũkũnji akarehera customer stage ũcio oya guoko agiragia tũgathake Kimamba Nairobi no ameona Kimamba Nairobi no ameona Neirima eyorete madina Omondo nae manina make Ona mundu akirareria tikwenda mani madina Ona thina wakunyita gotiri undu mutangika Ona thina wakunyita gotiri undu mutangika bugana Ojae namenyaga kerita Ojae namenyaga kerita Gebuto weranira notisi Ninawa shanari ditari Nakera ndiro jagioka Yarenda mbese za nyumba Nashaga muye murango Nyombeti veri kiberi Nashaga muye murango Nyombeti veri kiberi Tujiku Kwaria na rata Gegeria oye kwaria na rata Nyoneka nano matike kindu Arande akete matingi tendi ya mundu Na kwa mushiki vera Nina noka kirihidi Yengiona joe mubango Kajoni ndaota guku Yengiona joe mubango Kajoni ndaota guku Anidina Wareju maya mwisho wa mweli Wareju maya mwisho wa mweli Na ndo ingine matuma na mushi Gira patene ndari kayoko Vitenji ya mukureine Na gengira musamaria Na geji seta geteine Kamwena kandirishaine Na geji seta geteine Kamwena kandirishaine Tamugi Mwangiwa murevi Kekara mwangiwa murevi Kengera yakena ni kunyona Kiyaishi erendo tore moshi Kiriko milisha bibi Matano mani shukari Naona watu kuchoko Kanjokera na maru Naona watu kuchoko Kanjokera na maru Amagike Andwenge turari Turaritu Omondo akenda gutuma na mushi Gemenya tomebata na geshagi Na maina wangu ya geuka Kenengera ngirigiri Tomagia kiruta meri Nengeri na miyuti Tomagia kiruta meri Nengeri na miyuti Ndakinya Daria, tige tige kule Daria, tige tige kule Echebia, chayo wajikaika Wasi ndena mesha shime muko Nenyosho ya Kenyatta Kulora nina wachani Ikora ni aigoruda Ngenege rumirude Ikora ni aigoruda Ngenege rumirude Tunuke Denanyo, emagenyo midemba Denanyo, emagenyo midemba Tiweni, wakwa gutinya mundu Najera, koroni ya mwikata Oyo ni vira nitoile
kuria mutumie thibitari na ndiweyonire mutumie thibitari na ndiweyonire tenjekata so much. Wena wakura gwito kundu gwetagwo Mukurweini Nyeri County. Etagwo Kajani Kariuki rwetagwo atuaji wakwa oyeza. Na ya vaithano katigeria wega ndagika 12 mucio tukino tena Inoro FM magitha kia msorere githa gatherereka ajitagwo kihiki wa Karete. Nani egetwo Kamode. Umuthi ni Mande. Yes. Mande tukoragwo na gikonyera thiini wa studio. No ndiramenya niki mucikite. No menya tondu umuthi he is not around. Fortunately kana wega ni atiriri. No thimuri. Esa tumucarie. Tumuhurire. Yes. Tumuhurire. Eke tumenye atiriri. Niki kimuramugia tondu riri. Tutimoyo guo. Ona kenyuaga ni tu ni akinyaga. Nioka nginya guku. Ai kare Mande atomete be. Tani survivor. Ni ndake nenyere tege konyera ndiramenya umuthi ni kumwaga. Your absence. Mkoragwo atiriri. When you lose it is the time you will know the importance. Wate kindu niguo menya bata wakio. When you lose it is the time you know the importance. Hello. Ndako wano. Ni wakarete? Wakarete riko. Waku. Wakarete mugani man. Gikonyore. Ona diara serious ingekura ndikwendete we mwega. Mwega, you take me for granted why? Asa not for granted? Tamakadai wada komisi? Ukamisi no amenya odo oni affected ya ude na vera mai tode maraga jelo. Drona. Dero na vision ni. Wake? Vision. Vision mama tera vision kiona kija kwa sala kogwa vision ya kiona kibela tuka affected. Baba. Ni motala ni kile gudi ya motwai. Ona ndathie mo ngiriga na kirone maundu ona ne nguriga ni ne twaga kwa kiroko. Wetagwo atiriri. Wetagwo Gikonyore. Kana Geeks. Kana Giko. Hizo ndizo majina zako. Tondu riu ona thina wambiriirie kiroko. Ndihota nginya gukira ndona indo igiri marundu riu nginya ngikira bara ndirarigo ndona ngarigo kwehera mwena uri tutiga kure the original car atiri ngikira bara mwokore no ngenio ya view ni kore ni ya right ona ngithi kure iyo ndrai kora dawo na mesa man anere thani re warora thani rona cigana Dani drona igire. Alafu? Pese mudona aki high five dress gari kwinogora. Mnacheka kilema man. Gikonyore. Alafu ngima ukiri urari atia? Ngima. Kama kadriano si ana tatena mahego sigistevo. Gimadra sale saigira gezeile. Jefuniano tete my absence. Ate? Jefuniano tete my absence. Akire urajoria where is my babe? My mind. Amiraja. Ndamura ndiramenya. Ndauga ne gukuhura mitambo-ini ngurie. We tondu ni ndiona wega urona ta kurakara. Asa ndigwiciria no arakare. Ya Kamode.
Enio munene. Amode ukanengeraga maitho maku gitio. Ubatie thaa ici nginya wikire maitho maku anniversary ni tondu I wish I knew. Niki? Ni maitho makwa marehithira mani kamode mani. Niki kirathie na mbere munene? Nĩ mĩkora ĩrĩa ndakũndunya ndĩ maronaga my net worth nĩ ĩra increase. Moka kũndunya marakora ndĩ na thate. Ngiri thate kana ciringi thate? Ciringi thate cirauma gũkarĩ kũracĩrio. Mahũrĩte mbara ya gĩthiki ndameraga ndekia njũre. No rĩu ndĩ sawa nĩ ndathondeko. Wĩ thibitarĩ Nĩ ndamĩra mani admit tondũ ndaigua caba marĩ ya ndengũ. Ndamĩra mani admit ndaigua caba marĩ ya ndengũ. Caba cina ndengũ. Ndacoka ndero atĩ andũ a gũcurio kũgũrũ-rĩ nĩmekagwo massage. So ndamĩra manjũrie merĩ ndĩkwo massage nĩ andũ anyu. Andrene Gĩkonyore. Rĩu Wednesday nĩ ũgoka? Wednesday ngoka na wheelchair. Atakĩrĩ magũrũ maringe na nĩ maitho. Sawa, by the way, matirabatara wheelchair. Nĩ ngoka. Maitho matirenda wheelchair? Nĩ ngoka Wednesday. Utanihang? Of course, yes. Sawa, this is the you are about to lose me. No, I can't. You cannot take for granted. You know when you can start to so. Only you know love when you start to so. Only you know love when you let her go. And you let her go. Bye, Gĩkonyore. Sawa. Reke nirigitomani. I love you. I love you. Amande bye son, bye. Bye muthuri na ndakwenditharia kwana kwa na ihenya. Ngenge na ukiri andu matobe musumari. Kota ke urokete. Ndakwa by the way. Musumari utumwa kwa wandu. Aya. Musumari mundu atamagirwa uroka. Batigete menu. Ai. Ukinywa kile mago ya die kenywa dawa. Matobe cia musumari. Agio baba, asante. Gĩkonyore ũcio. Andũ Gĩkonyore aretia kĩ? Musumari nuthu tondu athibitari 50. Is a sick guy that one. Ithaya kĩrĩ kĩairekĩrĩra.
Grace Moi rwetagwo hariwe na mwihoko rwakenia andũ aingĩ mũno matongoretio nĩ mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Kirinyaga County na patrona mũrĩithi wa Kang'ara. Good morning Chairman na Mujina wa Mr. Water, good morning to you sir. Ona wewe mitambo-inĩ asante. John Shike kwa maketaraji rugari na mũrĩtagwo Grace Moi nĩ rwakũhe mwĩhoko. Hallelujah. Gĩthage kene gĩathira. Tugicokereria turoka twe thiini wa ithaa rĩa kerĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mcerere itagwo Monday edition 22989 kuni kudotako SMS twareria mwena ucio twi mahoini ma thaa ithano reke tumenye we gwaku kuhana atia reke tumenye we kuri ramathira kana gwithayo Facebook page itu twauga itagwo Inoro FM na kwa TikTok Inoro FM kuguothe twaugire utweke murata witu. Yes. Na muritago nganga wa Njoroge haria. Ndu wa mohoro ma thaa ithano. Yes. Tugacokereria tuthie na mbere na githaa kia mcerere njitagwo wa Karindi. Na niĩ ngetwo Kamode. Nĩ thaa ithano cia rũcinĩ. Yes. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua oigĩte arĩ na ũma igoti na rĩgũthikĩrĩria na gũtuithania cira wĩgiĩ kũhagũrwo gwake na njĩra ya ũma na kĩhoto akĩrĩ na nyũmba itũ ya mohoro na njĩra ya mwanya, akinyĩrĩirie kuga mũtaratara wa kũmũikia nja ya wobici ndwarũmĩrĩire watho na gatiba ya bũrũri. Oho ningĩ nĩagithĩtie na ateta atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro nĩmambĩtie kũgĩa na njatũkano. Oigĩte arĩ na ũma mwaho wao nĩguo ũkaiyũkia kotini kwa sababu iko kotini. Nimewachia mawakili wangu wakiongozwa na senior counsel Paul Moite kuwa na mkutano nao jana, na nikawaambia hao waendeshe mambo ya kotini na vile itaenda wataniambia. Mimi ningetaka kutumia wakati wangu wote kukomboa Kenya. Ningetaka kufanya ile kitu mimi najua. Mimi mambo ya wakili sijui sana, mambo ya kotini sina umaarufu. Ile kazi mimi najua ni kupanga siasa vizuri, na ile kazi iko mbele yangu ni kuitikia kilio cha Wakenya,
kisiasa, ndio turudishe nchi yetu pahali ilikuwa, tutengeneze uchumi, watoto wetu wasome, kila mtu apate nafasi ya kufanya biashara. Kwa hivyo mambo ya kotini tutangojea, lakini niseme mimi niko na imani na mahakama ya Kenya. Gikundi kia ambunge atumia nĩ matanyĩtwo mwena wa Heni gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ambunge acio maracera mwena ũcio kũnyita itemi harĩ tabarĩra ya Inua Mama rungu rwa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩte kũguna ikundi cia atumia na njĩra ya kũmatuga na indo ngũrani cia gwĩkũria. Mũnini wa spika mbunge-inĩ ya bũrũri Gladys Bosh Sholei nĩwe ũtongoretie ũjumbe wa atumia acio mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ mwena ũcio. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithia ũrĩa kũhiana Ngure. Ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge o ta ũguo atarĩria ũmũthĩ ndĩkĩrĩ itũra-inĩ rĩa Heni gũkũ arĩ kuo ambunge kĩheri magũkorwo magĩkinyia manyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya gũkorwo makĩhũra njeki ikundi cia atumia o hamwe na mbeũ njĩthĩ, na rĩu ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe arĩa mekinyĩtie gũkũ nĩgetha hihi tũkĩigue matanya mao megiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana, rĩtwa rĩaku na hihi mũkire gwĩka atĩa? Murega athikĩrĩria Inoro, njĩtagwo Patricia wa Thiongo na ndĩ gũkũ Kinangofu kũrĩa mũheshimiwa witũ Mama Faith mami mwega nĩguo tũmũnanagia gũkũ gwitũ Nyandarua, ũrĩa ũkoretwo wĩna ithio ikundi-inĩ cia atumia na maũndũ-inĩ nginya macukuru. Nĩtũkoretwo nake agĩtũteithĩrĩria nginya rĩrĩa kwĩna maũndũ mogwati, kũheana irio, kũrora arĩa maragĩthĩnĩka na mũno gũtũ support maũndũ-inĩ megiĩ mabiacara, na tũgacokia ngatho muno makiria ni tondu ni twene tutetagĩra nginya gwĩ thirikari maundu maitu ni tũrigwo tũrĩ arore na ni tugakena muno. Ona mheshimiwa witũ kwenya no tũracokia ngatho ni tondu ni atũtwarithĩtie wega maundu-inĩ megiĩ gĩthomo, na ithuothe ni tũĩ ũhoro wa gĩthomo kũngĩkinya atĩ andũ ni megũthoma ona bũrũri ni ũkũraga. Tugacokia ngatho muno ni ũndũ wa andũ acio marĩ erĩ atongoria acio manyitanĩte, ni tũrona ni maraturutĩra wega wĩra thĩinĩ wa Nyandarua na Kinangofu tugakorwo twĩ mbere ni ũndũ wa mũheshimiwa witũ. Thank you. Thank you. Mbeũ njĩthĩ hihi matanya manyu nĩ indo ta irĩkũ ũrona cikũheanwo ũmũthĩ na cikũmũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Reke ndĩmũgeithie, njĩtagwo Mary Wanjikũ kuma Yang'a, njokie ngatho nĩ gũkinya itũra rĩrĩ rĩa Heni, njuge nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa mũheshimiwa witũ Kwenya wa Thuku, njuge nĩ atũnyitĩrĩire ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno tondũ nĩ atũsupportete mũno hamwe na Faith mami mwega wa Nyandarua. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũgĩtũ support, nĩ tondũ rĩrĩa othe twamũkaĩra nĩ mũtũiguaga ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ kuma kwa haraka. Nĩ tũcoketie ngatho mũno na Ngai wa muoyo amũrathime na nginya twĩ hamwe nginya harĩa tũgũthiĩ rũgendo rũu rũngĩ. Asante sana. Ng'ang'a wa Njoroge o ta ũguo akĩigua ageni mathiĩte na mbere gwetererwo, na nĩ ndĩrona mbere yakwa kũrĩ na indo ta maburi, kũrĩ na indo ta spare cia nduthi iria cigũkorwo cikĩheanwo, na ici no imwe cia indo iria cigũkorwo cigĩteithĩrĩria ikundi cia atumia o hamwe na mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩyũkĩrĩria. No nĩ ngũthiĩ na mbere gũkĩmenyithia athikĩrĩria Inoro FM arĩa magũkorwo makĩhanĩka o hamwe na mĩario ya mbunge arĩa magũkorwo makinyĩtie mathaa-inĩ o ũrĩa magũkorwo magĩthiana na mbere. No kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakarinde wa Davy Simon Kamonde. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kũrĩ mũndũ ndagĩka-inĩ ĩno ũrerora akona ai mwena wa thĩinĩ wa ciero ciakwa nĩ waira mũno, tiga kwĩhũra tondũ ũcio nĩ ũndũ ũrehagwo nĩ friction, koguo kiumagara ũbatiĩ gwĩkĩra nguo gũkũnyita ta kabaika ũguo, na no wega tũkerana waikaikara ũgakorwo ũkĩgĩa na kahinda kega ga gwĩkumutha na kwahotekeka ũkahũthĩra scrub nĩgetha ũkaruta ngothi iria itarabatarania. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wakarinde wa Davy Simon Kamonde.
wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. He mahiũ maku ndawa cia kũnina mĩnyoo nĩ ũndũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũhote gũtara umithio kumana na ũrĩmi waku. Ndawa ya mahiũ ya Force 1 nĩ ĩhoketwo nĩ arĩmi a mahiũ guothe bũrũri-inĩ kumana na ũhoti wayo harĩ kũnina mĩnyoo kaimana mahiũ-inĩ maku. Inoro FM. Mtuva wa mathako. Anama timu ya bũrũri athaki batakĩrĩtie mĩaka 20 nĩyo Rising Stars nĩ nahũndũkire bũrũri-inĩ rigoyetie ngingo ta ngũkũ ndwaru kĩhuruto thutha kũrutwo mbĩtĩka-inĩ cia gĩtaro kĩa Afrika irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Misiri. Kenya nĩyo yararigirie thĩinĩ wa group B thutha wa kuma draw ya ngũru 2-2 na timu ya Nigeria. Ngucanio yao ya mũthia ya group ĩyo na ũguo mwĩhoko wao gũthiĩ na mbere ũromboka ta ndogo ya mũtĩ wa mũthithinda. Ĩndo na kũrĩ ũguo Kenya no ĩragĩire na mũthaki ũramaheire ngumo njega thĩinĩ wa mbĩtĩka icio nĩ wĩtagwo Kevin Wangaya ũragathĩrĩrio nginya nĩ mũthaki wa tene wa timu ya Super Eagles ya Nigeria Daniel Mokachi na kũmũcagũra harĩ athaki arĩa marathakire wega thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ngurubu. Seen some quality players. I'm sure my colleagues and the agent will verify that. Even we selecting the best 11 from the first group stages, I think we had about 2 Kenyan players that we were to be in that top 11, but at the end of the day we got the captain, the small sexy sleeky player. Oho nyafara umete bũrũri wa Belgium Bedade Kimozi ugite Wangaya ũrĩa ũtarĩ na kirabu ahota gũkorwo agĩthaka mũbira wa kũrĩhwo nja wa bũrũri. I think Kenya showed a lot of individualism, especially the player in the middle, number 8 for me. Even though on the starting list you can see that he's unattached, but his talent is really clear. Na kirabu kia Barcelona kirathire kirigite timu ya Real Madrid na kumagutha wega biũ na thĩinĩ wa ngucanio nagio ta El Clasico na ngũru nyogo ithatũ kũrĩa mũthaki Kylian Mbappe no ramaheire mwĩhoko wa timu ĩno ya Real Madrid kũmaingĩrĩria ngũru ithatũ no ĩndĩ hite na mateithĩrĩria tondũ kwĩtũkĩra mũthaki Eric Garcia, Lamine Yamal na igĩrĩ cia Rafinha nĩcio iratũmire timu ĩno ya Barcelona ĩinũkie ũhotani ũyũ. Watch out here, Rafinha's in, this should be 4, Rafinha, Ferran, Rafinha is 4, Barcelona are running right at Montjuic in the Clásico, it's him again. Rĩu Barcelona marahoya mekĩte mũnduru makahota timu ya Espanyol mũthenya wa kana na magacoka magatũma na mahoya mao kũrĩ Rwĩgĩ atĩ Real Madrid ĩkahotwo nĩ timu ya Real Mallorca na mũndũ haru-inĩ nĩ Bamba moto sana njite kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Mtuva wa mathako na Inoro FM. Inoro FM. Ũhoro wa ũrigiti rĩu nĩ ũraiyũkio mũno na andũ nĩ marona mawĩra kaingĩ na nĩ wega ũthomere thukuru ũtambũrĩkanĩte nĩgetha ona ũgĩthiĩ kũmatha wĩra ũkahũthia maũndũ. Nĩkĩo tũrakũhe cia Imperial College of Medical and Health Sciences arĩa mathomithagia kothi itiganĩte thĩinĩ wa Department ya Health and Social Sciences, Department ya Human Nutrition and Dietetics, ũhoro wa nursing na o rũcinĩ tũkĩhagaria. Rĩu nĩ tũrĩgũkundagia ici cia Imperial College of Medical and Health Sciences na mena May intake ndũreke tũrokanagĩre. Ngwatanĩro ya atungatĩri a Ihũrũrũ Nyeri County nĩ maragwetera igongona inene rĩa Crusade rĩrĩa rĩgakorwo tarĩki 15 nginya tarĩki 18 mweri wa gatano kũrĩa Ihũrũrũ Center. Bishop Gabriel Kioi wa USA nĩ akahunja na atungatĩri ta Jeffrey Mung'are, Moses Mathenge, Edward Waithaka na John Mugo na Keshiro wa GP akũringithĩrie kĩgoco mwaki ndũkanatĩre.
nĩ gĩthaki mserere wa Karindo wa Deithi Simon Kamonde. Nekaire tugakwa kwegagaterere nagene ngwendete ndigagotiga konaga karera maithori nĩ wetamaga ũheaga ũthathaga karike kasitiwe biũ tũgũtũra nawe nginya koima thĩno norio wega waku njugaria ũrĩa ũhana tũcemanirie tũkĩendana ũkĩhe cigo ikĩningĩra ũraihu waku ũkĩninũkia nĩ wandoririe Gobia Gavana wa Gatoto I love you brother Ngethie wĩra-inĩ ngĩtũtarĩ nawe njiguaga ũru tondũ wĩ kũraya thĩna ũyũ naguo ũimire ko ũtindagia ndũna mĩhang'o na ũrĩa wendete hanene ũmũmicage tũgĩtindanagia ngĩiguaga wega ũrerete wega ngoro iganĩire harĩ kĩndũ kĩahotanire harĩ wana ndikerona ũtigage igana kwa igana njage wĩ sawa nĩwaigua mwathi ũrĩa wenonda enyeria mathuanu nĩwĩkĩte wega ngoro ĩno ĩgakwenda mahutirie andũ na ndikera mũndũ citino wahurũkirie kĩrĩa ndeithaga ũkĩninĩra ngoro yakwa gĩkũhĩtũkia ũhana irio hĩu nĩciarĩtwo wega nokarerwo wega nokagĩa gĩtĩo ngarika gũkwenda ũhana mũtĩ wĩrũi-inĩ ũciaraga matunda me mũrĩa wahutirie mwĩrĩ thĩinĩ tu hau ndiaragia nĩwaigua witũ ũrĩa ũbotebo Yesinta mwarĩ wa Gĩtaũ ngeithĩria thuũ mũgũnda ũyũ ũrĩ igwa nĩwe ndehokeire ngogoyo ĩno ya igwa hiage ũrĩ wiki ihete ngogoyo ngake na kĩgwa nĩkĩ mũirũ wa niĩ njuĩrĩ narĩ kũrũgama we wĩ wa bata nĩ njiganĩire nginya ũndũ ngĩkĩenda ona ciĩga ciakwa nĩcikũĩ wega we wakwa ndigathũkaragia wendo ndigagũtukanĩria ona ingĩkerĩrwo mbia wendo ti mbia wa Mũkara MCA wa Mũrũka Enderia Rahũkaĩ MCA wa Gĩtarũ ũciarĩirwo kwanyu gaciarĩrwo gwitũ nĩ kũndũ kũraya twamenyanirie atĩa wendo ũyũ naguo wĩkĩriga ndũĩkaine kũrĩa umaga nyitaga korega thuthĩ kokobo gwĩtĩkia ndakũĩire ciugo kĩamũkĩria wega kanjĩraga ũraigua webindi ya mũico naguo ũhutĩtie ndũkarekie wacenjia ngia ngamĩkĩra kĩrĩa batiĩ nĩwe wĩnakĩo njage wĩ sawa Waka Joyce nĩkwendete igua mwago mwenjimi wa Gĩtarĩ wa Kĩrĩnyaga gavana mtarajiwa ĩtagwo kata ya kaniuga John Njage mena Joyce wa mama rwĩtagwo kairĩtu nyendete. Good morning thaa ithano ĩkĩhata kana ndagĩka 17 na nĩtwaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ gĩthaa gĩa kerĩ kĩa mcirĩrĩ ĩtagwo Monday edition na good morning to you no ũramatha o mathaa ũramathĩra kũ hau ũramathĩra na rĩkorwo wacimatha ũcio waciarĩrũmia moko nake Ngai agũteithie gũciramata matatu itiganĩte sako itiganĩte kona kũndũ sako ya Kakose sako Lofa Travelers Kĩwariro sako Ganaki sako Wakadeba sako Forward Travelers Umoina sako Utimo sako GMT sako salimikeni sana Matara sako Transonomics sako yani
Pointi Sako 2NK Sako Karombu Travelers na tiratega Imani Shuttle ya Korea Ebu Ugekora matatunyo githie hando na wena ndereba ugwikirire inoro ndereba ni agaitheke ndondore wena ngari agaitheke ona we muthi good morning Ndacietha ko itiganite kwa thoko-ini githogora kindu kana ukionje kana ukiendia kana ukigura na kwa thoko-ini kwina radio ere inoro salimikeni sana nacio tuktuk akoro na kundu ndereba wa tuktuk wena ngari kana wena radio weketa inoro acio kuite ni mageithike atwarithia nduthi na kundu na kundu muikarite mweka mumu kana no rio wika wena muthio kuite kimutara handu kana ukimucokia kuma handu na wena radio nama yani radio inoro ni wagaithio ni wakarite ni wagaithio ni kamonde we mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo wake maitu wake iyo wake iyo ni andu wake social wake iyo is like a mother hiyo disio hero ni mamire the late kana murika wake ri ingenda kumugeithia ri ndimugeithagia wake maitu nake akanjira wake iyo gwito ngeithi ciothe hata guthitũkania ejire twiranaga yes nake akauga ya okay niguo yes nake mutumia warika ria cucu kana cucu witu ri ndimugeithagia wake cucu nake akangeithika wake cucu wake cucu bado muthuri warika ria guka ri kana rika ria baba ri ageithagio wake awa nake akangeithia kuringana na rika no wanjire wake maitu aiko ni baba aiko ni guka ri anjire wake cucu wanyita tuicera kwanyu maundu ndona bati guthoma maundu ndona bati guthoma ageithia andu ariri a tuktuk ndauga maheo gitio andu tuktuka hende twakuirwo na kandemwe ndi kuri andu mona tuktuk tatari ngari mamiroraga uguo makona tari kanyamu gebara ndi ndakuone tuktuk Dekio tako iwele loyo family. I love you brother. Ndio ne kwaga gwikora. Turekonda na kuona nduthi ri. Ni hari taide kora ngenda kingi fatara tuktuk. Wanyita? Ndienda kora ruti riri irahuthira tuktuk. Tuktuk we hau thiini ona tari muhoi-ini hoyagira hau thiini ira ngai baba nginyia. Tondu riu ri wamia no ri arathie na yakora karima kanini na ndikocoku coku niwe ekuaga andu aigana wewe ekuaga andu hau atano na ndereba ni hau so ha ndereba ni eri ndereba ni na andu angi eri mwena andu atatu ni ha ndereba ni atatu Akua na tukutuku ici kuaga haria bypass ya Ruiru guthie Ujei kana bypass ya Ruiru guthie Kaha West ha ndereba ni uyu noyu na ndereba andu atatu ha mbere na thutha atatu acio ni andu atandatu tukutuku imwe akiri ngari tukutuku akiri ngari andu atukutuku maheo gitio hena mundu ndaiguire akimeta tita ngunguni nake kana twakuirwo na kiuga atiri ekihurirwo thimu yau reke njuke ngunguni ngore tiwe ta ngunguni no ukikara na raihu ri kana ngunguni ndehurirwo kiuga atia haro reke njuke ngunguni ngore Bueno ya iguayo. Dale va meigire ka. Ale wera uma. Akema toka. Bueno. Okay, kane ko hane hana ngongoni. Ya hana ngongoni ona ha. No itire ngongoni No yo ngimirora ri. Uige ngongoni haha. Mukwona tari ngongoni yo kineneha. Ngongoni mundu mugima. Ngongoni ena injini. Kana ngongoni. No riu ti wega no ko wena ku mumita ngongoni ri. Waingira thiini wayo ri. Megete. Ba no thogora wa ngongoni. Thogora wa tukutuku ri na wa ngari citiganite na haraihu. Tondu tukutuku imaga atia imwe. Aya, thaisi kwanja gukirira tukutuku ya 700. What do you mean? Yes. For real? Yani. Ona kwena tukutuku cina goro ukira ngari by the way. Ni kwa advance kanike? Ona ti horo na kwa advance kiri ngari. Na riu ni njaga tondu magoro ni mau. Matatu. Oko ni thibe orakuo imwe kagoro kare kanini yani kagoro ni kanini no uhuthire kahurubaro no uhuthire no tinia kero bao no kinyia thi ogatinia kero bao wega ri kinyia thi kuria weguthia
Na uramera wega. Adorithia tuk ni magaitheke. Magaitheke sana na maheo gitio. Very much. Yando merutagira muno. Ona mefara ri. Ndukamaire. No kugwanika gwa na matharau moru. Ndukagwa. Gai. Tukutuku ihenya-ine wega ri. Umehutia. Etagerete ehana taire ine uguo komeka u ethi na kagwaga uru tondu no kinya koe maguru mothe koe ndereba araumira ha injini Mukwita muri atandatu mungigwa ri no wega wako no na gucenjia kuguru ndereba niwe winyita gutikoro jeki gutikoro te jeki ndereba ni gokoyaga u no na ni amba aregeria kuguru Nikahotho ugakoya ukaruta kuguru na ukabandika kungi no koha ukanyitete keriera-ini kugaticambagia tutonekega Atiendaga jeki ya gukoya iguru ati jeki yaku eki ati gucenjia spare onoko ni urona ni ukunoga muno akiri customer mwe wiraga ume anyitira tucenjie kuguru akirikathe magenda rukungu magenda rukungu no nginya koya maguru iguru no ndungigurara Gatire manusura ate hahurukire no muguthirwo no kokagwa handu keika tondu kegũithagio ũguo ona hatiuma irima nikegũithagio ũguo gakarega gũthiĩ kerwo ndatarĩ kauma rami-inĩ wega gegũthiaga wega kanyitwo kanyitĩka nĩ kĩmong'a kegatha ũguo karega kuna kona keikia gakagwa ukiuma hau nja ũkohana tauma safari rani Rukungu arona gacina korona tukutuku nyingĩ mũno ciumaga Harred Hill ona Harred Hill Link Road arabaya nyitithanĩtie Waiyaki na James Gĩcũrũ rĩ hena tukutuku nyingĩ mũno ikuagĩra hau ithiaga gaciĩ na nĩ njũĩ guo rauga nĩ ma ndamarie ngai no niĩ nĩ nguĩte piũ tukutuku tukutuku ende anguaga rũcinĩ na ranji handu ndathiĩ tukutuku handu ndathiĩ tukutuku mundu athiĩ akĩoyagĩra ndereba tukutuku nĩ nduthi ĩyo mokete nduthi tajiri nduthi dog nĩ nduthi self contained na ndereba arĩte gũtirĩ ĩrĩagia makĩria ma 30 aya harĩa mbere handĩkagwo okorwo nĩ M-Pesa ũtũme C40 na nĩ pochi nĩ ũndũ wa kũrivas pochi la biashara onyesha message Wacha tukutuku igaitheke sana. Magaitheke muno. Amayo gitio. We love them. Yes. We appreciate them. Yes. Na muno ni kwenda inoro. Riu magithio marathi mathikiriirie wakaenda kena kamode. Iyo iko sawa. Sidio. Magaithio sana ni mundu etagwo Mwangi wa Gatua Ng'ongo wa kiria-ini wa ngari KCS 139H na ni Nakon Sacco. Ni ndagaitheka sana. Ona matelefoni maria turauga. Mwangi wa Gatua Ng'ongo wa kiria-ini ngari KCS 139H wa Nakon Sacco asalimike sana. Asalimike sana. Kiori wa Ruben hari macoru mwena wa Moro ni agaithia aremia wa mwena wa Moro. Yani basha kutoka zima manjo njiwa fakaria santa sana. Inoro ni maiko wa gatheti ya mitambo-ini ya Inoro na kundu gwitao Gakindu. Yes. Muthuri tukaigi watu hunia kugaithia sana kundu gwitao Magumu. Yes. Maisha Kanavaro hapo haiwa Karende Gotea Kamosha tuned sana kuma kundu gwitao Embu County. Ndagaithika sana. Ni muthuri tukaigi watu huwa santa sana. Duka-ini cio gati tumwena wa Nyeri no mcirire bamba metagwo Joseph Gathukuma gati tumwena wa Nyeri. Yes. Wanjoro wa Joka kiaruta thakira rwimbo rwa George Muhia Kamau duka muteke hingo-ini asante sana wa kaina kamude tuko ndani ajitagwo Michael Dego aka waru kuma farafara-ini rungu rwa Mutenya Mashaki Primary na niko ndani Esther Thathika na Rasta Gala Santa na Sansiti wa Matarapa wa Sabu kuma Gaitara Mango hiki kukumis nayo. Wow. Na wapenda sana.
kahora no twareria twandikire mwena ucio reke tumenye we mande yaku iragutwarithia atia ucio reke tumenye we mande yaku iragutwarithia atia tucoke tukunengera rwimbo ria kwagereire ayatagwo Franco Wasubu no mbere ya Franco Wasubu okiteri tuthie kora gutagwo Citizen Duka tuthie tukeka shopping na tuthie tukathare besha na kindu gitagwo mathaa Citizen Duka hindi othe weka shopping yaku mwena ucio ukahonokia besha ukahonokia mathaa urahonokia besha atia kindu giothe uragura kwitukira Citizen Duka uragura kina kindu gitagwo discount kuma nyanya kilo mwe ya nyanya hadu wa shiringi 89 shiringi 79 niwona spinach kilo mwe hadu wa shiringi 38 ni shiringi 29 no menye indo ici ciothe turakugwetera uraciona cie very very fresh shumete mugunda direct togo tu maguta ma kuruga kilo 3 kana lita 3 hadu wa shiringi 1,000 ni shiringi 789 kilo 5 cia mucere wa basmati hadu wa shiringi 1,000 na 863 ni shiringi 1,289 hau wahonokia kwa shiringi 500 niwona mutu wa ngima wa kuruga hadu wa shiringi 151 ni shiringi 139 nduthie thimu-ine yaku uhure na beno *487 *5 hash *487 *5 hash kiria giothe wagura mwena ucio kiria giothe wetie mwena ucio thie woe kana rihira hau ucoke uthie ukioe hari Quickmart supermarket area hakuhi nawe twauga tuhure na bereko *487 *5 hash iyo ugo tuhonokia besha kwitukira Citizen Duka because Citizen Duka is a home of discounts. Irakena muno nitwakurekereria handu hau ni uradekereria githungu sindio inafa githungu akari adiriri ego ukira ndiracaria unduire ndiraona ukona eci atwabe turistart nyamu ino hanini aria kahora ego tuke tuthome Simeoni na kata atwabe tuthake rwimbo rumwe haramu itoko Franco Wasubu mbere ya tukite na unduire na Benjamin Wangari wa mbere ndaya wende wa thiko ici nende ya gorea ngiri yako akarende ndo nyombanire iwange sindwetie umba ongore kama kisingi ndo rambalu yagitengili fote muko yakiliona ndanita nagote yagitengili fote muko yakiliona ndanita nagote wendo wathiko isi nindiangulie kiria kwa mandu nyumbanile bendera yalikie arurukio niukomenya njitago Wasumbu ethiko ici titarire aria tene kiugo wendo kiari uthithimuko wendo cio ndwari kwithanira thiko ici nĩndĩa tũtanukane wendo cio ndwari kwithanira thiko ici nĩndĩa tũtanukane wendo wa thiko ici nĩndĩa ngũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wasumbu Samburu na wera jaki wa Icos Yesiugo isiora jeta sweet baby enjoy ne wanetie ratoma iko isi kwaga mbesa muko ni maeve ora nandere iko isi kwaga mbesa muko ni maeve ora nandere wendo wa thiko ici nindiangulie ngiri yakwa mandu nyumbanire bendera yarikie arurukio niukumenya njitagwo Wasumbu Korolia Mheshimiwa Njoroge Kaikaja Siaroriro Enyumire muru kamandora Dogenywa njohi yakwa ngutige Ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke
ndingĩthũra kũrenga thigino ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke ndingĩthũra kũrenga thigino wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyũmbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wasumbu ikĩmanietha ciringi na inya wangeciwe nyue maĩ ũthakare tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyũmbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wasumbu Wasumbu Subukia wendo wa thikũ ici mane iko shida kaka designer noririkania je Muchuma gwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ya ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu Gĩkũyũ. Oi amukira ngeithi amu ngĩthiũrũrũka Ngari nĩndatũngana na mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo rĩ Maiko Gĩthae nĩageithĩke mũno mũthuri ngũhe gĩtĩo na twĩ ndũgũi tamu tũmenyanĩte mĩaka ya gũkĩra 20 na ndiwega ũguo kũrĩa Kĩrĩnyaga ngĩũmũrwa Gĩthae arĩ mũnene wakwa gũkũ na rĩu no mũnene rĩu rĩ na rwagithio nĩ kagirie kũrĩa Rũndua na njambe gwĩtwo George Kĩbandĩ ya harĩa Gatundu nĩguo mwena ũcio wa Betubi nĩ ũraheire cia njohi ndĩratukanĩrwo amu nĩ ũraigire nyamũ nĩ handagwo ni na gĩtũmi na nongorio yayo na hĩndĩ ĩyo yakĩhandwo rĩ ũragweta atĩ ũhoro wa mbeca mĩratina rĩu ũmũthĩ nĩguo mbeca hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ mĩratina mĩũmũ wega mĩniaru wega nĩwe wagĩũka nayo ũrĩa wĩna hũngĩ akarehe na rĩu ningĩ ũrĩa ũkĩna ngogo yokaga tu wega tondũ nĩyakia gweteire gakĩigwo nĩgetha gagate nĩguo ũmũthĩ ndĩrakiuga nĩ mbeca iragĩkorwo cikĩrĩkuo one rĩu rĩ tũrĩ o hau njohi-inĩ ĩyo rĩ ĩyo yaime rĩ na nĩ ũmĩtigithũkanirie na ĩrĩa ĩngĩ rĩ harĩ handũ ndĩrorio ngorio nĩ mwathi atĩrĩrĩ nyamũ ĩno yarongorerio rĩ nĩkĩgĩaga one njohi ĩno rĩ mbere ya handwo mũthuri nĩokaga nĩgetha akĩonio yahandwo nĩonagio ndua ciake iria handĩrwo ndĩrakĩoya itharũ kana nĩ kenda nĩgetha agakĩra andũ kaitũkanyua njohi kwa mũthoni witũ ona makĩroka rĩ mama kũheo irio maheo irio marĩa mahũna rĩ na irio ici maheagwo ciĩkagĩrwo ciuga to gũtiakĩrĩ cio ici ciĩ rĩu ona ũmũthĩ roire ona ciuga icio igacoka igacũhĩrio tũmĩtĩ twĩtagwo mĩrobi kana tũmĩcoge tũkahandĩrwo irio-inĩ irĩkũ Mwangi makaheo ciao kiuga kĩao mwena ũrĩa na Maina makaheo ciao mwena ũyũ igakĩringa kũretwo irarehwo nĩ Nyakenyua na nĩ maroka makĩina gĩtiro magoka mũthuri ũkĩrangĩrĩte andũ acio ũrĩa mũkũrũ
make muthirikia na hui anga woka gukona kana tuli mburi tutigitie itiga ira twakureheire riu bakona hui ta iriku ona bale abaho ndari kamundu gatari kamia kamingi gagethira mithuri ku nyumba kena karohia kanini karungu getagwo karori nigetha njohi ikarorwo kurorwo ni gucama na to muthuri ni warakura kahuri gagacama ndwe icio ciothe iria mategeirwo kumba hau ikarutwo nja ndio igwa Kamau akagetha akiuga ati ndikerorwo neruto mirati na tonyuire nja yo ndio ya keime ndio yarutagwo kana ithigi kana ime ndio irujagirwo atia yakirutwo nja yakerorwo ri igakireherwo athuri nya ciao makinywa ta igire kana to ndi hiu ri makinywa mariga kuri o mongereka mana guthuguma njari muthura hata kuitha marigo ni athuguma hau akaheo kahi akiumagaria barabara mona kale mari ota nuthu yao tondu ruya maranywa na igire o maina na ro irunguruka mathiururuka atia ugacoka gatagate tondu mukoroko acha ona mwana kale mwari o mugakiumagario mugakwirwo ni atumia njohi ire atigara niguo maginya kwanyu muciiri atumia kwanyu magoka makamukira njohi riu o makiingiria to mutiathoni ati megukite kuracia ni kumagariria athuri na mutige kuwa njohi ni mutige kwirwo ni akanyitwo muthite kunywa muri arumi atheri acha iyo ni yetagwo njohi ya ime na yari gitio moto ni ateithagia mutumia tondu na mweme na murume ni matuagirwo mata muno ni athuri amegukite gukinywa njohi iyo ati murorathimwo murotherema murothegea mothe maragio kuria muiki aikite nigetha kugia na gitio kiiganu ati athonia ni moya-ine iyo niyo yetagwo njohi ya ime kana ya kiama ngongo ngi na ngongo ingi ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake guku kwa Inoro FM ningitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu na nindi kamwe shabuno kiroru manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo Shesheni ya unduire witu wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Agricultural Society of Kenya ni maramwetera monanio ma urimi ma Mount Kenya Region mana nyuki ASK Mount Kenya Branch maria magakorwo na nyuki tariki 21 nginyagia tariki 24 mweri uyu kiharo-ini kia Nanyuki Showground kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi ene iganda ahũri biacara na sekta ya gĩthomo kũingĩra monanio maya no ciringi 250 harĩ andũ agima ciringi 200 harĩ o mwana na ngurubu cia andũ 10 andũ agima makarĩhio ciringi 200 nacio ngurubu cia ciana 10 rĩhio ciringi 150 nĩgũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria arĩa mangĩenda gũkona nĩ indo monanio-inĩ maya nĩ marorio mageka booking ciao tene mbere ya mũthenya wa Jumaine tariki 20 mweri ũyũ nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke kana wandĩke email na nyuki@ask.co.ke hũra 0722 212642 Wakarede wa Daily Simon Kamonde Nagide tomo de nyoro mokeagai o mwetu gobona agitwikane omweneino ukagegearo gayari kiagotha makagarora nario maundu mothe nimatwire rutu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ okĩmwetu woinaro rĩa rũtũranyo nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya
ici yothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtano rĩonge thikũ itianaine thome wangĩa no gũkia gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkithia nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tunua twao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega Keithĩria wakwa tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakeithĩria na waka wamweire Samueli tondũ nĩ njũĩ anyũrũrania nĩ aingĩ Topenina keithĩria mũthenya wakwa wa kĩrathimo tuma thũ ciakwa tũnua mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinero rĩa rũtũragio nĩ arĩa tunua twao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega naguo mũthenya wa ũru nĩnda kũhoya ndũkanareke okie mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke okie mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke okie no ngĩgoka Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tunua twao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tunua twao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Thank you so much. Etagwo Sami Hirũngũrũ etagwo mũthenya ũmwe rũrũ rwakenia andũ aingĩ mũno rĩngĩ marauga hiyo ngoma ya Sami Irongo imeweza tena wakaresha nĩ rwanyũmĩrĩria. Thank you sana. Thali tamuthikĩria tigetia ndagĩka 14 mũciĩ tuginotana Inooro FM. Good morning to you. Ũratomũkĩra imwe na ũrĩkũ ũratomũkĩra na njĩra hana atĩa tamba wĩna gĩbungo gĩkĩ nini nagithĩta mũthenya ũromũkĩaga ũmwe tu ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene-ino ũkagegearwo Ngai arĩkia gũthamaka garũranagia maũndũ mothe nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tunua twao mũndũ etagwo Sakarajo wa Kairũ Ndirangũ wa Farm Call Luce wa Twana Su wa Kuria Agacĩra Francis
Guka PC na maina wa Cherish Computer geshurwana ini Jonji wa fagari yako ika mama Kigaba mwene garariga Betty Joy mtoto wa mama Samuel maina mataiga Alex wa Modia na Sami wa Karura kamunya kaketu wa kagweti Garajo guna na mwari wa geshuke Karo ka mpesa Jude Dora mama boys Engineer Maxwell Santa Jose Josephine na mwetako Monica Keri wa Sunrise Panuel wa inaina Dedan wa Mokogi mwetako Kuhoramuya Josikima Santa sana Boss Baby Salemeka Betty Mwagimbaha na mwetako Murithi Fane Chameka Kahunya Joy zake mother lefty wa gaitha wada kaine maina baba koi mwetako Mary Michael maina Maritha na John Wakireine Olivia Kefaza na mwetako Steve Touch Wanyeke makanika mwetako Eduwaga Kirata Benjeri ikama ugere Agi Samuel Masalin Joroge millions and million na Modhuri tukogi wadu Joeke manyi mekanika Reverenda Kirago na Sumwaura Jeni wage dhurai Liliani Basha wa Zimamana Muheshu wa Meri Murugaru wa Santa sana Gideon Wanyeke mwene Rwaka Darlene K Nyiswa Magomano na Nyitho Rebecca Benson na Shiko Shiro wa Santa Joki waka Rija Lea wakare na Jimikiro he Senator Nanzi Nanziki muwa bebe wa Gashi wa Mpesa Mwetako wa Beni wa Matara Jerry waga dhuri na Bro Pipeline na John Morani na mwetako Peter Patal Diva Wajiro wa Mui na wa Boy Mere Didar Kazi Rongo Helen Mama Ignatius Zion register ya tima Inoro FM Diehards Ehare Radio na Steve Touch kumagedhumu na Marike mwana shema kauga Inda Azana Steve Touch asalimiane Kandara sana Yes Eni Yes Wedre na register John Kinyozi Jama Store asante sana Anakahudhu WhatsApp kuma Kengero asante sana Ona guko Facebook Na yurita guko matogoretio ni /DJ Paul kule Jafine Aluga hi Kamonde na Wakarende Thank you Dani sana Asante Ana David Jao Yes Aluga guko oka umenyaga kiria utoi Wow Yes Ana Skay Nyutho Neguo ko SK Nyutho neguo ko araiga ko Dani sana Thank you Gladys Dego and Esther Du Othe maroga medani ya mitambo na mudureto Pami Gigs kure mwana wa Utawara anasema ko Dani sana ya mitambo Baza kule kwa 22989 na mutheki wa Kiajata agitheji wa Thumani kuma Shehema Thira asante sana Mugai wa Ijera huko ndani Noreti ya Rwiboro Murito ko Joy wa Masharia Tijaba Ikaroro hau Sansete wa Matara wa Karedene Thuo Painter na Kuhora Moya aruga kuduguta kwa Jafini tunapata loud and clear Beauty Queen wa Karede wa Daisy Kai mwadhani ata totea Beauty Queen and you are indeed you are Indeed you are Aroria gwekera skiza tune ya Hari na Mwihoko by Grace Mwaimudu areka atia unfortunately I don't know you don't know akone joine igia mwirira no agirigia githie rwimbo-ini rwake no aruga ne hau ona John Corona arauga Edani ya mitambo sana yes mwitagwo Onesmus Mohihe kudogwetagwo Jiro Dukaini asante sana arauga gukumanyitire kunyitira Panuel wa Inaina Karatina University we kudogwetagwo Kirere Kigumo uko ndani igakunyi ikawa Jeni Kiarotara ndakuna onawe uko ndani ya mitambo tena sana turikia githaa gike ure hena daririkana hedi papa itori takabira skuru mwalimu kana hasa kana headmaster ewa kwa jamali mako Oda akiri daira kwa jamali mako sukuru oko heki oro kirenda kwakwo okoro hena irima ria mairire jakwe ndirenda kwenjwo wira wa moko yani wira wa moko ni kwathiaga kumatha sukuru ni menya ni kibaba endete kuruta wira sukuru kuria turi no kuari na riu hede tugithoma ri ciana ni cia kona session cie break cikerana ukaito sabanie mchongoano kujani mchongoano hede da sabirio isabio ri gikira mihaka ngihura mwana ere twete ati abanyu mairi mahana huko akiona ma Nene, oka wanyoka agefaro wa cukuru. So ciana ciothe nĩ irona ũrĩa nĩ ithe wa Kamonde. Unyokete na kimubuto kina kiraka. Na cukuru ndiarĩ ĩmwe. No nginya okeo yayo. Nginya. Sokaigwe. Okageo itu. Baba nyuma iri maria kioro ana huko. Madari gira. Yare mchongo ano agukena. Ono ni ono kone mchongo ano ri. Ono makira mihaka. Ni taria ma. Na unani ngimwira atiriri. Nabe ni wikatagirwo bithi. Tondu riu na family yao ri baba wari mwana siasa. Riu matongaga hindi ya siasa cikuhiriirie. Mokaga kuaga nyama.
Siasa ciathira agakua maboga na ngima hehu no hindi ya siasa wonaga nginya nĩ yacenjania tũkuo twa kwĩhumba kana uniform thaka no nona ithuĩ baba enja kĩoro kanĩtiga ũtheka nĩkwĩrire we umĩte royo family we mũndũ make baba enjaga kĩoro oka kenja iru na kĩoro kĩu rĩ kĩanene kĩarĩka kwenja rĩ hĩndĩ ikarire atarĩ wĩra kĩoro kĩu gĩtirĩ kĩratengerwo mbia cia gwaka gĩatengerwo ningĩ agĩũka mũndũ wa kũruga mũthanga akoragwo anja commoderates gamu nene kakwe mwenye mũkamũteithia rekia na ihenya kĩraga gamu nene agĩkubia kĩhetũka kĩrathi-inĩ kubu ukamenya nĩ atio ihiga nĩ atio ihiga nĩ bundi mzae waku ciana nĩ cia mũroraga ndirica-inĩ ukona ciambia kũnjĩta kamode na niĩ ndamuona ngatua ndiraigua nĩwe baba yako cio baba wanyu atĩ rĩu marenda ũmũgeithie kana marenda ũthiĩ ũkue ihiga rĩu akuĩte nĩ ahĩtũkagĩra hau kuona kana nĩ ũrathoma na makamu make ahunyũke yoka hau ndirica-inĩ one kana no ithako nĩguo tungumanirie kwena mũcemanio wa ciari ekaga atĩa ndokaga mũcemanio mami nĩwe wokaga angiũka atĩa nerio wĩra nĩwe twagĩtĩrire wĩra rĩu mũcemanio baba akorwo cioro-inĩ nake mami rĩu haha aciari nyumba ya mũbici nĩ kũharia tondũ ona ndakirano ikario kawaiti tondũ nĩ ũtaũkĩirwo nyamũ kĩrici-inĩ cia mũciĩ wega onake mina ndathimi nĩ tũĩ atĩ ciumaga mũciĩ twaga ũrũmwe tũgayũkanio njerwo igakamagĩrwo ikaya tũkĩamũkĩria rũrĩa rwakoirwo nĩ tũigage wendani mbere wiki witũ nĩ thahabu ithe tũkĩrega kũmenithanio gwĩtwo mũgĩkũyũ tikũrumwo tũtikũmenwo na twĩmene kwĩĩtĩkĩra na kwĩenda nĩ kuonagia ngoro na ihenya mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo mũgeni ataũkĩirwo atĩ tũmĩĩtage tanakĩra kaigũ na komũ nĩ maiguithanio ciana teithio moitirũaga kamati mũna njamba nĩ itugĩ nĩ monio gũcokia rũirigo tũtikarekie tha cia rũrĩrĩ tũkarigia kũrĩithio mara tikanua gothe kaigaga ngemi karongoragĩria ndathimi gĩkũyũ ikarai mwĩiguĩte mbũgũ yathiganie rĩnjĩra ya nyumba nĩ nyumbũranie tũtoragia nĩ kwaria kĩmwe tũgonderera tũhurujanio tũkarigia twĩ njararũĩ mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo tũmire nyũmba cicirĩrwe no nĩyo ndũmĩrĩri ndehoya mũtige kwĩenda mombe mũcokie maitho na mũciĩ mũkĩaranĩria kwenda mũmenye atĩ mũciĩ ũkuaga kagũro tũkũiyũria ikũmbĩ twetia rwĩga tũgatahĩrio na kameni kĩo gitũ ndĩkĩo twamenerwo tũnyũrũrio twetwetahĩri na tũkĩraga arĩa ngĩmetoro kũmatha-inĩ rĩtanaitĩka gĩkũyũ gũtiriri mũkanyekanyage gĩkanyĩre rĩngĩ warĩire ndagathinie waigire nyũmba itirĩ ciarĩmanĩra mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere
mokana iteo mathikiririo no mamenye urumwe mbere thayo wenda ndio na urumwe ndingoci tukirume nyambo aria metoro ni marahurwo na merwo ni kuri undu nahi itie kienda kuria mwana yambagia kwigwatia ranunga mburi thina wa mugikuyu ni utige kuma kwi mugikuyu uria ungi urigithathi wa maithe maitu tutika wendie mbeca igiri nyumba ndiakagwota ya wakini no ni yagwo murathire tugithita tutigatagwo muruira kwene ndomaga nitwambe tunine ruo ngoro tutanakinya gutua matua ona ni ahurwo acoketio mucie tondu mucie arenda teagwo mokana thayo ni mamukirwo no maiguithio wenda ni mbere mokana itio mathikiririo no mamenye urumwe mbere thayo wenda ndio na urumwe ningoci tukirume nyambo urumwe witu ni hinya witu wenda ni witu niko itu naguo wingi witu utugunaga kiroro mayambo kawaitu muciĩ muthuri tugeraga urugito wigagirirwo thome ni thayo Samido ona kinya giake ri iguaga gitagia una ritho ndiakionaga Ndi sana Samido mucokire akahwaiti mwana wa hwaita eroreta kwa urumo ya mbere na turagira thini wa githaa kia miaraho mwitagwo ng'ang'a wa Njoroge haha na nyundu wa mohoro ma thaa thita tugicokereria tutirihe na githaa kia mwisho ni maingi tukubangeire uguo ni kuga wendo gathia handu no utira mena utwareria kuria gwatu 2989 ni thaa thita cia miaraho. Good afternoon. Inoro mogene mutare Mirongo kenda na inyanya turumo kenda Mirongo kenda na inyanya turumo kenda Inoro miaraho thaa thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Muingi kuria kaunti-ini ya Kajiado ni uritia mbunge guthurima na kinyi andu aria maramurirwo gutungata ta makamishina kamiti-ini ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC. Moigite matiri na thina na Erastus Ethekon gutongoria kamiti iyo makienda tugirie wigiririki wona mbunge ya kindira wa murani wake. Moritie makamishina acio na makindirwo methemane na nyamukano ata iria ciayumiririe hari kamiti iria atongoragio ni mutigaire Wafula Wanyonyi Chebukati. Mothe makwa ni Martin Kimemia mutongoria wa gisiasa itura-ini riri ria Kajiado North, na last week thura kiguire horo cio wa president guteura mundu ucio retwo Erastus Ekidong. Na oni ndarora maratathi make ndoni ni mundu qualified, no thutha ucio ndacokire ndaigua atongoria makiuga matina consult at my level digimenya kana mara consult no wega ngorwo ma consult maundu tamau magikika atongoria tacio anene aitu a opposition makorwo ma consult nigetha machungu gutigakorwo na machungu kana rejection ya andu tacio mara select ni president. No ndramenya when the uhoro ucio watwarwo bunge no tuhoya bunge makorwo me very neutral and mena wendi wa bururi nigetha mahote guthurima andu acio maritomo mareho mbere yao mahuthire kindu gitagwo justice na fairness. Macagure mundu ngihota kuruta wira ucio mbere itu tondu tutigitie miaka ta iri tuthie githurano kingi na tondu andu ni marenda ugaruruku thiini wa bururi ri IEBC marifari nio magahota gututuithania haria turi. Makwa ni ndungu wa muriithi ni moni makwa hari uguo kurathi guthurimwo ingiuria abunge makorwo magithurima na wigiririku ni amu nigetha haria tugakinya muthenya wa guthurana tugakorwo gutiri na wagagu gutiri ati angaki na ucio rathurirwo tukuga esa kwa hinda riri no angithurimwo nigetha akorwo nigetha agithura aria akorwo agithura anini yake makorwo makirugamirira IEBC makorwo me sawa.
nä riboti ya wacuka wa Keri tuthie kuria Laikipia kuria atumia a ruriri rwa Ukabi itũra-inĩ ria Ilipolei Laikipia rugongo nĩ makũngũire umithio wao thutha wa kwĩyũmba na ikundi atumia acio maheirwo ĩka 40 cia mũgũnda nĩ athuri ao, mũgũnda ũrĩa mahũthagĩra kũiga mĩatũ na kũrĩma ciĩrũma, na atumia acio matũnganĩte mũgũnda-inĩ ũcio na makagĩa na ciringi 600,000 iria ciumanĩte na wonjoria mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ mwandĩki witũ Gĩthua wa Irimũ ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ mambura mangeni indo hiũ na gĩkeno kĩingĩ mũgũnda-inĩ wa Twala, atumia a rũrĩrĩ rwa Ukabi matũnganĩte kũgayana mbeca iria monete kumana na wendia wa ciũma, ũrĩithia wa njũkĩ na marĩhi ma agendi arĩa maceraga gũkũ. Maugĩte rĩrĩ nĩ itacũki inene harĩo nĩ amu manatũra marĩa athinikanie nĩ ũndũire matũraga maraga rũhĩ kũrĩ athuri ao mamateithie. We have beekeeping, we have cottages, we do biogas, kitchen garden and animals walk, and we preserve the good part of our culture. So we do merry-go-round kama kikundi, tunajisupport naye kama women, tunapea mtu loan, unaenda unafanya naye kazi zako ama unapeleka naye mtoto shule. At the end of the month unarudisha na interest, ukishukua 1,000 unarudisha na 100. Aingĩ ao merekagĩria mbeca ici marĩhi-inĩ ma thukuru cia ciana ciao, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgũkũra rũrĩrĩ rũrũ ũkĩa-inĩ. Ni wamama wenye wamejikakamua wanataka kuona at least wamefanya kitu katika maisha yao, na pia wanataka kuhakikisha maisha ya watoto wao iko pahali pazuri, kwa sababu through this wanaweza kuwapeleka watoto shule, wanaweza kujinunulia mavazi, wanaweza kuwalisha watoto wao, familia yao, na also wanaweza kutengeneza business zao tofauti, kwa sababu unapata mwingine anauza nguo, mwingine anauza asali. Tunaitoanga pesa hiyo table banking, alafu tunaishare kama loan. Kuna wakati tunatoa zaidi ya 1,100, 1,200, alafu tunagawaga kama sisi tukiwa kikundi hivi. Unaulizwa tu venye unataka, kama unataka 20,000, mwenye anataka 5,000, times tunasaidia hata members wetu ambaye hawezi kulipa school fees ya watoto, tunapatia mtoto mmoja. Kama kuna mtoto maybe mzazi hawezi kulipa school fees, tunamsaidia kumlipia school. Nĩ mũcemanio wĩkagwo kerĩ o mwaka, na atumia aya nĩ magayanaga ciringi milioni 1.2. Wazee wetu wameelewa, wanajua hata hii, wanajua venye wamama wanafanyanga. Hiyo pesa tunaiweka kwa account. After tukiweka account huwa tunashare kama dividend. Pia sisi tukiwa subgroup tunakuanga na dividend, tunagawa mwezi wa 6 na pia December. Inoro FM de county ya Laikipia, jitagwo Githui wa Wairimu. Tũtirihĩre kũrĩa Kajiado kũrĩa andũ arĩa mahutĩtio nĩ tharĩkĩra ya nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ya Kajiado ũmũthĩ nĩ matanyĩtwo kwamũkĩra ceki cia marĩhi ma ngarama kuma ministry ya ũgendi. Ministry yugĩte ĩkwamba kũrĩha andũ arĩa mahutirio gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2018 na 2019. Nĩ ndeto ikari matũgĩrĩtie makiuga ona mathomo makĩria nĩ marabatarania nĩguo magĩe na ũgĩ wa gũikarania na nyamũ icio cia gĩthaka. Kwa majina ni Rafael Sonke, mwadhiriwa wa 2019. Nilianza kumpoteza babangu mzazi mwaka wa 2019. Kwa leo tumeshukuru sana kwa kuwa tumeitwa huku tuchukue bundi letu la leo. Tunaweza shukuru serikali kwa kuwa wametukumbuka kwa leo. Mwaka uliopita waliweza kutupatia 1.5 milioni, na leo tunashukuru sana kwa kuwa wametuita tena tuweze kupokea leo, na tunaweza sema tunashukuru kwa serikali waweze kutusaidia kwa njia kama hiyo. Kwa majina yangu naitwa Evans Kasaini, na nina furaha sana kwa sababu leo serikali kuu imetukumbuka pamoja na wanyamapori kwa jumla. Tunafidiwa, hata ukiangalia hapa ndani kuna watu wanachukua hiyo fidia yao, na tuko na furaha na tumepata imani kwamba tukikaa na wanyamapori vizuri kweli serikali iko na sisi bamba tu bamba. Thaa thita iraitukia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ
ukireherwo ni Inoro FM. Nenda kunyita ugeni muthikiriria wa Inoro FM na maya ni mutukuhaririirie metha-ini ya mathogora ndunyu-ini. Onjoria thoko-ini ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga ni matarĩirie uria marendia mboga na waru kwa ihinda rĩrĩ. Mbere nyawĩra tagawĩra wa biathara thoko-ini ya Kagio nyendagia waru turagũra 4,200 ngonia, ndoo tukendia 700, ndoo ĩno ya kilo 17 na gacuku ga kilo 2 tukendia 120. Biathara nĩ njega mũno tondu customer nĩ nyingĩ, tondu tarĩu waru ũrarĩ 900 rĩu nĩ kugora guire guo ni urario na rĩti nene. Nĩ kũrĩ tũrehagĩrwo kwĩna marori marutaga mĩgũnda magaturehera na tukagũra. Na mboga ngĩraga ona gũkũ Nyĩrĩ na ciĩna goro mũno na tukarehe gũkũ thoko. Ndĩ na cia 20, 25 na 30, 40 na 50. Biathara ti njega. Biathara ĩ thĩ mũno. Na mboga nĩ njega nĩ magĩre. Ndĩramagĩra nginya mũciĩ. Tũrĩkĩrĩrie thoko-inĩ ya Kwarĩro Ngai kũrĩa nyanya ithandũkũ inene rĩendio ciringi 12,000, ithandũkũ inini cikendio ciringi 6,000, waru ikũnia rĩa kilo 60 cikendio ciringi 5,000, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 90 na ciringi 110, nayo kabici ĩmwe ĩkendio ciringi 100. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo ni Inoro FM. Nĩguo gwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Matukũ maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ, nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Wambateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Madam, karibu Eastleigh BBS Mall. Hapa tunauza imported perfume ya kila brand. Hii perfume for example natoka London, hii ya New York, hii habari ya Jamaica, hata iko na ya special perfume ya Mogadishu. Hapa top shelf I have original Christian Dior, Acorino Dior, hata iko na Prada ya Dior. Very good price madam, wallahi special for you. 4,000 shilling only kama na liba cash. I love this. But I don't have enough cash with me. Habana jali madam, wallahi hapa naweza pata cash. Cobank BBS Mall ishafungua brand new imported branch here. Wewe ndio wa kwanza kuingia, hata pesa yake iko imported and hapo ground floor. Welcome to Copbank's new Eastleigh branch located within the BBS Mall on General Waruinga Street. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Wanjoya hoya ene igorero, wanjoya jukite kyo
baza etagwo Jimmy Wayune roreta kwa wajaya rakania ndo igimo na muno aria medete nyimbo ciana hau before aria medete kindu gitagwo gogoyo na jua mesikia mzuri sana ni rwimbo rwa mwetagwo Wayune na yathati ta muthikiria kehanda na dakika 16 muci wetu ginotana Inooro FM. Good afternoon ni twaingira thini wa ikereka ria mwisho ria mcirire bwe mwena uriku. How is your Monday afternoon? Yes, gitagwo Monday blues ya kwera kurara munadire biho ndramenya ni naku. Let me tell you Maina. Atene jafu man Wanjoya hoyo ene hingorero. Wanjoya he ho he wanjoya. Ere utwegera githaini kia lunch time magetongoro ne ndekera nuga mikawa-ini ne ndi maraigira wa kuria tofoso ne hindi araigira wa kuria kamucere wa kuria gakima wa kuria kinya tofaci wa kanyama mudure kinyaria ne hindi araigira ne hindi arathie kuria raji agikorwo muri mukawa-ini na wina radio ya mukawa ucio ikirite Inooro ithika sana urari agatwe wa matha raji yaku mubangite atia ama unainama inapita. Aya, you know, come on, daddy. Hemodo, ukawekete mathabu make akamenya ingehutia. Ingehitithania matheni. Ni ndainuka maguru. Kana nyina mesapa. Kana bas. Ando ni meri. Hemodo cagura gemwe. Agina ucagura kiriwe. Vati ucagura raji. Uri raji. Asa, weina meraji. How? Ora siria tukongira ihate ndatheri we. No tukondo na wera uraruta. Wakarede. Tamakani no ndarira na digita gutindira. Wa, nie kabandindire. Nie ndikogaragara utuko mugima njigua nginya ngari eguthanire ndirameigua. No agetoro. Nie ndorarira. Ngai, nie ona guthie kwehinga kuria na kunyua gwakire na hinya ati ndabatara Ngai anjikire magegania. Ati ndehingaga kuria na kunyua guo nga fast thiku igiri. Nyithie da fast. Oro fast waka ndakura wewe waro yo family. O fast. Bare amo yi. Akagwira kamonde to twari horo wa kwehinga ti undu muhuthu. Ti undu muhuthu. No omenya tere taru kanitha gwitu ri kwahinga gwo kuma okore hinga muthenya omwe. Wari omuthi hwaini ukaria rucio hwaini ginya mai mbaka maji ginya mai ndunge no igwa kwahinga kuria dry ndunge ona to mai to kunywa ndungenywa mata ndu meria mata only oguo tu na hena mundu wa gutha thiko icio ithatu ona wiki atekuria kikana ki atekuria ekirima-ini akihoya na kahota ni naka ndo nie ndangire ndahinga thiko ithatu ndina mathina maumaga wa burungia na ndaga kwehinga Nauma kwehinga ngikana ta ndirari kumaciarithania ukahinga kuria na kunyua ni undu wa mathina maingirire nduri wira muci urainuka nduraheo thayu gutiri ni ati okona atiriri ndureke njurire nyumba ya Ngai ngathie kanitha ngehinga thiku ithatu ngauga atiriri we mwathani ni njui ngiuma haha giki nikio kirima giakwa gia ciro ngirikia guturia maru maya nora maru makwa baba ngumira no hotani ngainuka gikinya murango-ini ngaringwo na thani na ngithie ndiaringagwo ukona ntarari guciarithania mathina kero rari kumbana ukarigwo rombaga muraika na magetho matheru tairia wanjoya wanjoya ani ndio rari kumba Ngai Ngai ombagwo Ejo wegete kwagagire ugikinya muciiri ukaigua atiriri kama tana kira mabati manyamu maya meta obaoya na thiko cigana ira totoro magakendo ongima mahoya behingite mauri ndungiuka henyukiire ngima ndagacuru reke ukahuroka urokorite ona gacoro kau gatiendaga mahenya aya ndunginyua mai nimegugutema
Uma kwihinga. Umete kwihinga. Ni kuri procedure ya kuhingura. Baba kwihinga ndogoka tena ngaragu ciaku ukore mucere uri. Ndogikira. Wahuruka. Endaga curu. No nyue kahora. Mambe macoke bomu. Tatu ni mekundekire wikuria. Wikire magweciro. Ande wathire kwihinga handu ha mathina maku mathire. Ngitigwo kandirathire ukomereria matumbe magociarithania mathina. Na kuma hau. Ugithoka pio. Ni wera hinga ringi. Nyuma na maguru. Ni wera hinga ringi. Ndonire ngukua na ng'aragu. Ukiona kaba. Ndeiga ne gucerwo ni kuria. Digo tu atene ndirahinga. Ndirahinga iyo njigua ndi muhundu. Wewe baba rĩu njiguaga ndĩ mũhũndu. Ndĩ mũhũndu nĩ ndonire ndũkona wĩra. Thari tena ndagĩka 22 Citizen Duka mũthikĩrĩria kũhonokia mbeca nĩ gũthara mathaa kĩndũ gĩothe tũragũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka tũragũra kĩna kĩndũ gĩtagwo discount kĩndũ gĩothe tũragũra gwa Citizen Duka tũrathiĩ gũkĩoya ũguo nĩ kuuga mathaa nĩ twahonokia tondũ ranyina mũndũ abangaga atĩ nĩguo wĩke shopping yaku nĩ mwamba mũranwo nayo gwa Citizen Duka nĩguo wĩke shopping yaku hũra na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash gũtirĩ kĩndũ tangĩgũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka kana indo cia mũgũnda kwenda kũgũra ta thũkũma kana spinach kana nyanya icio ciothe nĩ ũgũciona kũhĩtũkĩra Citizen Duka na ũgĩciona ũraciona ciĩ very fresh hakinya indo cia kũhũthĩra nyũmba ta cukari kĩndũ gĩtagwo maguta kĩndũ gĩtagwo mũtu icio ciothe nĩ ũraciona kũhĩtũkĩra Citizen Duka na kĩndũ gĩothe ũragũra for example cukari handũ ha ciringi 320 nĩ ciringi 315 angĩkorwo nĩ kĩndũ ũragũra gĩtagwo mũcere mũthemba wa basmati kilo 5 handũ ha ciringi 1,000 800 ma 63 nĩ ciringi 1,289 ũguo nĩ kuga wahonokia mbeca yes mũndũ ragweta na ranji andũ makorwo mahana oro ũguo mũndũ ũcio agire kũngweta rũcinĩ kana ira rĩa itararĩ studio arorete kuma na mwĩre ahũre star 487 star 5 hash kĩrĩa gĩothe wagũra kĩrĩa gĩothe wacahũra rĩhĩra hau ũcoke ũthiĩ gwa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket area ĩ hakuhĩ nawe Citizen Duka the home of discount kwa View Travel twathiĩ gũcera twathiĩ gũbangĩrwo thabarĩ no korwo nĩ mũndũ kwenda gũtwara gacere ona kana wewe ta mũndũ kĩũmbo no wende gũthiĩ gũcera kũhurũka mwĩ na family yaku kana mwĩ ta andũ a wĩra rĩngĩ nĩ kambuni mũtaga wĩra mwĩ hamwe andũ ta 10 ũguo na no mwende gũthiĩ gũcera tabangĩra thabarĩ yaku nĩ andũ metagwo View Travel gũthiĩ kũndũ tangĩthiĩ no ũthiĩ ta kũndũ ta Pride na Flamingo haha nĩ SGR package naguo thogora nĩ bacĩrĩre 35 Jacaranda in Indian Ocean Beach gũkwa kĩrĩ ciringi 29 na 200 per person sharing hũra thimũ na beno 0703 254 254 0703 254 na mbeo twenda hũra nĩguo ũheo ũhoro makĩria na ũmere kwenda gũthiĩ gũcera Travelers Beach Hotel na wa Mombasa Diana Reef Beach Resort and Spa kũu guothe no ũthiĩ Masai Mara nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo game drives icio ciothe nĩ ũgũbangĩrwo nĩ View Travel na thogora tokoya nĩ mũbacĩrĩ ũguo nĩ kuga we wĩra waku ũgũkorwo o gwĩkinyia peke yake macio mothe kana macio mangĩ mothe makorwo mabangĩtwo nĩ View Travel twauga nĩ thimũ-inĩ yaku hũra na beno 0703 254 254 0703 254 254 na nĩwageithio nĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ ũtagwo Jane nĩwe nyendagĩria nĩwe twendagĩria nyeni nĩ wa Kibandaski ũtagwo Jane andũ a mĩaka 75 gũthiĩ na igũrũ nĩ mambĩrĩria kũnegena manengera rũrĩa rũmabataire rĩrĩa matateria ngoyo kengũria itigwo wanjoya.com wanjoya kĩrĩ-inĩ itigwo ĩkũitikani kau no komeria ndũrabatara gũtanuka andũ a mĩaka 75 ona tondũ kendo nĩ akũrũndĩkeke mahũrĩra rũrũ rwa rĩrĩ weka atĩ karĩa nĩwe itanĩra rũrũ wĩrĩgĩte kũmahũrĩra wacihi wainia gĩthũrai mũno rĩ kũmahũrĩra haha acira wakarangatha ndagwa mwarĩ ũyũ nĩruo ndĩ mathakĩre ndakũmathakĩra rũrũ in the meantime tondũ nĩguo wameteria rĩ rwĩtagwo mwarĩ ũyũ mahũrĩra wa mwarĩ ũyũ
Wona ukimahe ukimasabu karaji kenaini. Macoke maroigua rwesa wari. Mauge nima? Maigwe rwesa wari. Ni mauge. Riu aka ni karaji. Ni kani. Aka no kumeria. Nyondo wa mundu wa miaka 75 guthie na iguru. No mureka atia. Iroro tokoina guthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekoinĩra yugo nũrĩ na mũke kũmbanĩrio nake. Iroro tokoina guthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekoinĩra yugo nũrĩ na mũke kũmbanĩrio nake. Iroro tokoina guthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekoinĩra yugo nũrĩ na mũke kũmbanĩrio nake. Kaguka Agithio Martin ena Ibasha Ribota rũrũ nĩ rwa makinya wainiati nawe nĩwe itanĩra arume matienda mwatu kĩbege. Ribota rũrũ nĩ rwa makinya wainiati nawe nĩwe itanĩra arume matienda mwatu kĩbege. Ribota rũrũ nĩ rwa makinya wainiati nawe nĩwe itanĩra arume matienda mwatu kĩbege. Itwatua koina ewe mwari uyu menya gutekinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi. Itwatua koina ewe mwari uyu menya gutekinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi. Itwatua koina ewe mwari uyu menya gutekinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi. Itwatua koina mwana kioyo otige koina madago thaitha mundu ndobagirwo mukana maitho. Itwatua koina mwana kioyo otige koina madago thaitha mundu ndobagirwo mukana maitho. Itwatua koina mwana kioyo otige koina madago thaitha mundu ndobagirwo mukana maitho. Moshu Geithia wa Mugunyi muthuri wa kiama na Kegoshi ndira kwarerio kangirira tare wohandaga itimo gwakwa njana tutire arika na tutioine. Ndira kwarerio kangirira tare wohandaga itimo gwakwa njana tutire arika na tutioine. Ndira kwarerio kangirira tare wohandaga itimo gwakwa njana tutire arika na tutioine. Nderetwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩgano gũikia mĩigwe na thiaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Nderetwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩgano gũikia mĩigwe na thiaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Nderetwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩgano gũikia mĩigwe na thiaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Nenie ndathugumire Nairobi arĩa biothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Nenie ndathugumire Nairobi arĩa biothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Nenie ndathugumire Nairobi arĩa biothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Iguruga ngima ukaruga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama ukaruga nĩ ũkũrara kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti. Iguruga ngima ukaiga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama ukaiga nĩ ũkũrara kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti. Iguruga ngima ukaiga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama ukaiga nĩ ũkũrara kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti. Imoka wa mwathi aingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgumo kĩo kĩahinge na konji. Imoka wa mwathi aingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgumo kĩo kĩahinge
mũkagwo nĩkĩ okiana ndũre thirĩ witũ nawe kabo ngĩandũ mĩire kĩgĩaku ũrandũmĩire mũkagwo nĩkĩ okiana ndũre thirĩ witũ nawe kabo ngĩandũ mĩire kĩgĩaku ũrandũmĩire mũkagwo nĩkĩ okiana ndũre thirĩ witũ nawe kabo ngĩandũ mĩire kĩgĩaku Kanjora thuo Rohara Jubilee Kajero iro mono Kenado akarangatha Thank you so much. Etagwo Wachira wa Karangatha rero etagwo mwari uyu. Good afternoon. Mugwanja tigetie ndagika 28 mucio tuginota na Inooro FM agithakia msururu jitagwo wakare. Nani ingetoka monde? Ni kumalizia tunamalizia kipindi cha lala salama. Yes. Nwageje sana Jomo Wanyadesh. Ni kodani sana. Kondani ya nyumba nyodo wa wana wa before. Yes, ni akinyire. Akinyire 2 hours before. Ana kono ko iranithia. Jomo Wanyadesh ndoke kinyawira thaa thita no rikira gukutha mugwa themina thaa 8. You make some of us look bad. Ginya Jeff no ndo twendete wira tawe wira makeria. Hapana. Ningi wakinya tene ri ndugikae na kuja. Niki wagira studio. Ekora ginya muturi ndari arakinya guku. Kana ndenda kuihuria kiro. Oginya nyone kira ndina kio. Nguki. Muno on Monday. They prove. Dinana ga hekaru. Ona. Ando mure ni hekaro ya mwathani wakinya tene makona beso friends fresh do na hangover kwa muserere ri nikuyendia welcome asante no yo keto therere kemba ndo thank you so much. Etagwo Jomo Wanyathira aragira gukutha 8 mena bebe yake etagwo Joy wa Masharia. Yes. Hena mutumia uri haha oretwo Waithira. Mutumia wetagwo Waithira ena kiuria kihuthu muno aroria kamode. Arauga wakare ndijitagwo Waithira. Twahitanirie na muthuri wakwa. Aya turahitanirie na muthuri wakwa. Arathie kwao mucii. Mwanyita muthuri arathie. Muthuri Kia gutheka we. Okay, tuthibitari. Waithira rauga atiriri wakare ndina kamode muriega. Yes. Turahitanirie na muthuri wakwa arathie kwao mucii. Rere ni rita ria keri akite oguo. Rita ria mbere orire ngithie ngimugira. Haya. Wanyita? Riu muthuri. Tuhikanetie miaka 10 na twina ciana 3. Ndimugire riri ringi kana ndigane nake. Obati wembe wiuria atiriri. Yes. Who married the other? Is the husband, of course. Aikara no ikara ku ri ongi. Ni muthuri wikaraga mina mutumia tio thia kwa muthuri. No muthuri araga gathie kwa mahita. Nake mutumia ndore. Arafu ora yathie nake kwao. No kora ringi ni nyumba eno njuru. No. Mundu uyu ora ri athie kwi nyina nema. Uguo ni kuga mundu ni amba eherera bara. Onyita. So mwagireirwo we wa relax wa calm down ri uthie kwao gicagi kwa muthuri waku. Agogira. Okera nyina. Abotige. Ni mutumia uyu ri ni woya maguru. Athie akagira muthuri. Arauga etagwo Waithira. Muthuri ora athia kwao kwa nyina imina kwa nyumbani kwa kina Chali nyumbani. Akathia akauga. Athia akaja tendo. Agora kwa nyina. Ndoka. Mami. Ona kana last boni. Mami. Athia kwirire mundu emurata wa kuhikitie. Amini ne gutiga Waithira. Ni ngumutiga. Na ngamutigania. Ari ndamutigania na kuni ngenda kungirania kungira. Kana last boni muthuri we. Waithira aroria atiriri na arenda gutaro na thimu ta 3 uguo. Niende baba ya watoto ama niachane na yeye. Leo no mugire. Ako na watoto 3, wameoana miezi 10, ni mara ya pili bwana yake ametorokea kwao baada ya mabishano kidogo. Kanoka go kugea. Athuri rorera kwa nyina mohitania. Okoroka go kugea. Na mugire agiaga kana.
Agero. Mogana kagera uma. Athiere tondu ari oka. Kaka igerera. Nikemana ciana ici. Ori ora. Ora kana. Omenye ni unity. Omethera-inĩ ya gũtharia unity kangĩka. Nĩndũ wa gũcokia wendo wa kĩambĩrĩria rĩ. Kangĩka. Mũkĩrĩmĩra wendo rĩ. Mũgaciara njeri. Kidogo wamũgĩra rĩngĩ rĩ. Ũgaciara Wanjikũ. Ndakamwonia you are still mine. Hello. Mambo. Sana ngĩtũkĩite gũkũ mwena wa maitho ithathatũ bahati na tũkauke. Na Ikuru gwa thayũ. Gũkũ nĩ kwega ciũĩ. Ũkĩngirie kamote hau. Nĩ mũtio rĩngĩ mwĩra rĩ. Mũtio wacio nake nĩ ore. Mũtio ũcio nake nĩ ore acoke kwao. Nĩ ũkanoga rĩ. Nĩakagĩra ũrĩa ũkĩnyaitĩgĩkĩrĩa gatĩka iyũyũ. Thank you. Auga ndĩrĩ ona mũtumia ũyũ rĩ onake nĩ ore ũrĩa ũkanoga rĩ nĩakagĩra ũcio ũngĩ nĩakagĩra ũcio ũngĩ ciana nĩ hacio nacio wakarende kũhana atĩa ũcio mũrataguo kĩgogo-inĩ tetũ Nyerĩ. How are you my dear? Kamonde niĩ nĩndaigua mũthuri ũkire tene hau ambe akĩke nĩ ageithĩka sana etagwo Jama Wanyathĩra. Wanyathĩra nĩ okaga mũno wega nĩ wega gũkinya tene. Niĩ njuge atĩrĩrĩ wa mũndũ ũgwĩtwo kĩhiki. Reke njuge wa mbere mũthuri ũyũ ti mũũgĩ. Ti mũũgĩ. Na amenye kĩo gĩkorwo mũthuri kuoya mĩrigo rĩ. Nĩ kuona karĩ ndĩmũhote biũ biũ. Ti kwenda thayũ. Na rĩu ti kwenda thayũ tondũ mũtumia nĩ abatiĩ kuoya mĩrigo. Mũtumia nĩ abatiĩ kũũra. Rĩu ũrĩa ndingĩra mũthuri ũndĩ mwĩre atĩrĩrĩ. Mũthuri mũũgĩ nĩ kwĩyũmia yũmagia. Ona rĩu nĩ mũtumia ndehera kĩna akauga niĩ nĩ ngũrehe na wona acoka onaga rĩ. Auge biũ biũ agerie gwĩtetera. No mũthuri ũtarĩ mũũgĩ biũ biũ oyaga mĩrigo na agatiganĩria ciana. Nĩ kuonania rĩu hau nĩ arareherera responsibility. Koguo niĩ njĩra mũtumia wa mbere ndagetĩkĩre kũgĩra mũthuri ũyũ tondũ rĩrĩ. Ndakamũgĩre. Nĩaroneka mũthuri arĩ na kĩũngũio kĩa mũthemba tondũ wangĩkorwo biũ biũ na ũtarĩ na mbeca rĩ. Mũtumia aikaraga kũu mũciĩ kũu arĩ tondũ kũu nĩkuo gwake. Mũtumia nĩyo thecaga. Mũtumia rĩu ona ndagathece rĩu kĩrĩa magwĩka rĩ. Maikaranie na thayũ na meyũmie tondũ njuge mwana ona angĩkorwo arĩ na hinya okaga na indo ciake. Thank you. Nĩguo ngugaga iria wa Kang'ara na Ngũnjiri wa Generation Foundation na Njeri Mbemba na Michael Njogu nĩ wa Kigogo-inĩ tũikare haha na kwa Kamanũ. Asante sana naigua mũrĩtagwo wa Njohi wa Kigogo-inĩ. Na wero nĩ Adimiro Kĩng'ori wa Magu mũtigane na marastiboni kabisa. Mwambie Akamonde atoe rastiboni kwa hiyo mdomo chake. Ndauga othe. Ndauga atĩrĩrĩ hena rĩrĩ. Hena rastiboni wahikĩtie mũndũ. Hello. Hello. Haro. Mwega jamba sisi. Tũrĩega biũ kwana atĩa? Nĩ kwega biũ. Gĩkĩ nĩ gĩciro gĩa keyboard kĩa Maera. Mameo atĩrĩrĩ. Ĩretwo Waithĩra Mameo. Nĩgĩre mũndũ wayo tondũ ahota kũiyĩra gĩcagi. Nĩ mũhũthũ mũno mũndũ ũcio ndagũi. Yes. Nĩagera mũndũ. Thĩtigwo. Mũgĩre egũkinyĩrwo kũu tondũ nĩ mũhũthũ mũno guora ũkorora nĩ ekũhurio. Athuri nĩo matuĩkire ngoro hũthũ. Nĩgĩre Maera. Asante. Kwanza aramũthaitha mũno anyihĩtie. Nĩagĩre mũthuri ũcio ma tondũ akũmũgĩra. Mũthuri ũcio nĩandionekana ena ngoro hũthũ mũno nĩekũhinyĩrĩrĩka. Kana iyo. Ũmenye mũndũ wa ngoro hũthũ atirĩ ũndũ arekaga. Ahota kuonwo nĩ mũtumia wake. Akau gĩcagi. Ata no wa ngoro hũthũ ambĩariganĩrwo nĩ ararĩ ũngĩ. We mũtumia mũthuri wakwa orire agĩthiĩ kĩhikania. Na nĩyo tamũgĩrire ũrĩa mũmenyeretie. Atĩ nĩ waheirwo advice nĩ wa Njohi wa Kigogo-inĩ atĩ ndũkamũgĩre. We mwega? Kũhana atĩa? George Mohia. Hello. How are you my dear? Karibu.
ona akiamuhetage mbere nkamugora tuo kora mbere. Thank you. Kora mbere. Aigua George Muhia. akaheta mutumia wake akaheta muthuri wake muthuri atanora ona muthuri werire mundu atiriri mutumia werire mwana wake atiriri aigwe nawe murio ni uteirwo muno ni atumia nawe wirutanirio tena ari umwe cio nĩ ndogo waithurani aigua Wathinekania kabonge bothikĩrĩria ũrĩa ngoro yakwa ĩroiga tondũ nĩ wandwĩra cira na mahĩtia ũrete ngoro yakwa ĩitũrũrĩre Ngai tondũ mũthĩru wonĩrwo mĩkĩria hinya maneru warojitĩte Koiro moiro yoyana Nadageria kwaria kiugo Nokorera Nire more uneruo Rodesete ngoro yakwa Ruo Elineruo Nire mwaganu neruo Ruo Elineruo Royo yengoro Rodesete ngoro yakwa Ruo Elineruo Nire mwaganu neruo Ruo Elineruo Royo irengoro Nengangana geke Maneke oi moshamo Wa magogo na maria Danaruta Gaya ndole tena wakwa ina wage kumenya muigana wa ruo rwakwa Ngai wa kĩgongona gĩkĩnĩ nayo agakwaria tawe ona kana gũtua cira nĩiguaga kayũ gakwo na itekwaria Rodesete ngoro yakwa Ruo Elineruo Nire mwaganu neruo Ruo Elineruo Royo yengoro Nire more uneruo Rodesete ngoro yakwa Ruo Elineruo Mwaganu neruo Ruo Elineruo Royo irengoro Kore oneruo
gũtaũkwo nĩtũnagiria maithori tũkarĩra mbere yao tũkahoteka mbere arĩa twanũmĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ iritũ ndathima na ũhoere kĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho irimo rĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo heri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo heri nĩ ruo Thank you. Retagwo Bethi wa Johnny. Retagwo nĩ ruo rũrũ. Thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 12 nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Gĩtagwo kĩpindi cha Lala Salama. Helen Mama Ignatius arauga ndakagere mũthuri mũtumia nĩwe ogĩragwo aende akiendanga Mũtumia agĩthiaga mũtiraiguĩra boica rũditha reke mũthuri ũcio ore amũkare guoya kainũkĩire nyina ke muoyo agũra kai muoyo aragũra atika asa kari kainũkĩire nyina ke muoyo ahota kũragĩrwo kũu nĩ Waithĩra na Waithĩra matiũkaga na mba njega akarende etagwo atĩa marĩtwa akarende my name is akarende etagwo Gakonyika wa Njeri kĩa Rũtara na niĩ kuga auma na magũrũ mũndũ nĩ uma na magũrũ yes but then maybe no kone uria onagio ni Waithĩra yes makora rorera kwa nyina toro kuniko kwena thayo yo tiguanagirwo wa Karende ithuĩ nayo tũha tũke mũjaji tũkiwa nĩ Boy Child ate Boy Child ndegĩragwo na andũ aya makuithirie mũthuri ndigiri tondũ othe mona ndona tarĩu ũmũthĩ angĩkindĩria kwa mũthuri we oragwo angĩhĩtithania akindĩria kwa mũtumia wake oragwo mabagia kuga kai kabangira umĩte unajua ni ukweli kai kabangira umĩte niwe nĩ makamode eni no rĩu tondũ nĩ uma rĩu marauga kari mũndũ mwana ume wa nakũ exactly kaba umagare ũgetagwo kĩguoya kana ũgetagwo kĩrimũ kana ũgetagwo responsible wĩ na thayũ wĩ harĩa we ũkwenda mũtumia agoka kauga sorry ũgacoka ingĩgũtuĩka mũndũ rũmia na thitima Joy nĩ atige kũrumana wa Joy rĩ Joy ndanateja Boy Child ageithio sana mũretagwo Mzee Lining ndageithĩka sana ndĩmĩtambo-inĩ etagwo Stephen Ithe ũrĩ kuma Kĩanũe ate mĩtambo-inĩ wega ta wega nani nĩ ngumagara ndũkũnyima thayũ ona nĩ akuma kũngĩra gwitũ ithiguo nĩ gũka na ũke na thuri na karegwe yokane jomburi kana neo muri wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa Ng'ang'a wa Njoroge agũtũmenyithia nĩ atĩ rũhonge rwa KDF kuga rũrenda birioni 2 nĩguo gũtabania mĩhang'o ya woyani wa makurutu mwaka ũyũ. President wa Finland nĩambĩrĩirie icera rĩa thikũ 3 gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkundi kĩa mbunge magomanĩte mwena wa Heni kena Ngofu mĩhang'o-inĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ. Macio na mangĩ maingĩ mwĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
Muturire uria turatura uri na maundu maingi ona mirimu mingi ni urabatara thibitari ungikurigita no kurubuye ugima waku wa mwiri. Thibitari ti ungi ni The Nairobi Hospital uria uri muharini wa mbere kurigita mirimu yothe. Kumenya ciegi The Nairobi Hospital nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimo tutambi turugi oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDG, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azaton. Ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria. Mwakaiga yo ng'ombe ici ciaku kae citakehenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare magutora ambiriria guciaka ai ciume igire thiru ng'ombe ici ciaku ciragithararite gutharara kai tarakimenyire thiri ni Force 1 ate Force 1 ni Force 1 ni dawa ina hinya na yuragaga minyoo ya mithemba yothe uringithanitie na dawa iria ingi cia minyoo ri. Force 1 ikoragwo na cobalt na selenium iria itumaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kugacirithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force 1 no iheo mahiũ maria mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũmwe na tũcaũ na tũri. Nawe minyoo mothe nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1. Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus duka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkireherwo nĩ Inoro FM. Ihenya inene nĩ rĩaki hindi ĩrĩa ũraingĩra barabara nene umĩte barabara nini. Angĩkorwo uma na mũbutĩti nĩ ũkĩingĩra barabara nene, rũgamia ngari yaku wega na wambe ũnine ihenya rĩa kũingĩra barabara nene. Thũrima ũrĩa barabara nene ikarĩte nĩguo ũhote kũingĩra ũtegũikia mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno matete mĩoyo yao nĩ ũndũ wa ihenya inene na kwaga kĩharĩro rĩrĩa maraingĩra barabara nene. Mũthuri ũmwe gwĩtwo Mũnio wa Hana agĩthomithia gũtwarithia ngari anjĩrire na gĩthũngũ atĩ better be late than be the late, atĩ kaba gũkinya ũcereirwo gũkĩra ũtuĩke mũtigairĩ. Ririkana ndagĩka icio nini mũno ũgweterera ngari barabara ethere cigũkũhonokeria mĩeri mĩingĩ ya gũkomio thibitarĩ kana gũtwarwo kaburi mĩndĩ na mĩndĩ. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Joy wa Macharia retagwa Tija Barero. Agwa nĩguo tũrarĩkĩrĩria kĩndũ gĩtagwo mcerere ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ akondani ya nyumba. Anoka nĩ ũndũ wa gũtũteithia kũrikĩria kĩroho kuma thaa 7. Mũthikĩria mathaa maku matatũ ma mcerere. Asante sana. We thank you. Tutagomanio na nyane kesho pia ni siku. Kinyoroka handova. Haru. Kaki waka. Okay, yaraona ni I mean. Sofia we are handing over asoke ikare haria. Si nimeshasema dakiuga. Nikuwa te ukahudira atiriri. My brother. Benyihete runo na runi nyuma haria. Nikuwa mwana napenda kwaria mwarikia moje. Agutagwite. Nikuwa te ninyo mweko mwarikia moje. Watu kaba ijaodire. Baija odi to mundu ngi atuma ndumiriri ha muturi. Haya Wauga atiriri ati mutumia uga atiriri muthuri wake niwe uraga. Akamugira. Mutumia riu akamugira. Riu kuria atiriri. Mutumia arauga atiriri arorire ringi ni bataire kumugira. We ri wita ndungata ya Ngai ri. Ni ukuwa muthuri akue ni mathina akinderie. Kana uge kiura ruga. We ndungata ya Ngai. Haria maundu macio mothe ni mega na ni mabata muno. Na hau niho akarindi akiohoro ucio. No riu ikiagoma uguo. Asa ni adi na uri harĩa arigobia handing over no kwamiri harĩa kona-inĩ. I mean, I was waiting for you to call me. Have I not called you, Dugata? We ni roka. Nita no na
Ate we, niroka. Ina ugo. Nenda hadu tu message to kwa wate. Niradi kana tu ade. Mane to die. Wabikeria bila bi. Kagwera baresi ba. Bare ajaro mira kagwera. Twagotiga na ndungata ya Ngai muturi wa mwiro. Thank you, God bless you my brother. Na karibu sana. We love you. Thank you Mojapa. We love you. We love you. No, you don't. You don't. How to go hena ni? You don't. Yes. Hago de bamburago takere na matu. Rodio miroro ranjareria na runderoko. Irena heo gidio rangia mokikonge. Rameka na emeromo na bonire duda. Chungi atena ni atinjambanda kona na maito. Kanyitereire na duda konyitete siande. Hey, que no vio ninge mushirie na oge. Denge ona wa me tambien no ire nunga. Giandona gatare iroto Tingi amenyire tigandoni renguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Nokainoko kenungaga tatairia rori Chungi atena niete njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Hey, que no vio ninge mushirie na oge Denge ona wa me tambien no ire nunga Kaewe shiragio kondiga nyumeta higa Rangi onongero temidie higaine Kaiwangesa ya ndege ya kulia kana konyo Onoru garendo kaiwange weta undeili Chungi atena niete njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Hey, que no vio ninge mushirie na oge Denge ona wa me tambien no iri Goko ni kwa Inoro na ni mushie wa Tuginotana. Karibu sana na nigetha tuigire kanitha-ini wa kurikiria tugutwarana wega kuma riu nginyarire ire handa thaa inyanya jetagwo bwana wa Inoro ndungata Ngai muturu wa mwiro ni honokete Jesu ni mwathani ndigukarata tutwarane tuyuge iguru ria riroiga na turikirie hamwe ng'ang'a wanjoroge tondu eguku tukwamba tumurekererie na nigetha twomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 7 na nigetha arikania namo imwe kwa imwe twambiririe kurikiria na we wothe wi mitambo-ini guku bururi-ini na nja ya bururi no uratumenyithia ni thaa 7 na gutangiri uguo igire gukwira Inoro miaraho Ruhonge rwa KDF kuga rurabatara ciringi bilioni 2 niguo gutabania mihango ya uyanu wa makurutu mwaka uyu. President wa Finland Alexander Stubb ni ambiriirie icera ria nduko ithatu guku bururi-ini na gikundi kia mbunge magomanite kuria mwena wa Heniki na Gofu mihango-ini ya kuhura njeki ikundi cia atumia na mbeu njithi. My brother, Mr. President. Nice. How are you, sir? Welcome to Nairobi. Really love it. Welcome to Kenya. Thank you. This is brother home. Todo ni mo mahiba. Tutikae wote. Tuwekata.
kila jambo na wakati wake. No tuhoya bunge makorwo me very neutral mena wendi wa bururi nigetha mahote guthurima andu acio maritomo mareho mbere yao mahote kindu gitagwo justice na fairness. Hata sasa hivi mimi niko na mtoto grade 9. Tunisikia alikuwa nitakana kwa nafikiria hii mwaka tena kwa 1. Tumepata imani kama tukikaa na wanyamapori vizuri kweli serikali iko na sisi bamba tu bamba. Da mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku nigwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na meana mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ruhonge rwa mbirarũ rugĩte rũkũbatara mũigana wa ciringi bilioni 2 mĩhang'o-inĩ ya kuoya makurutu mwaka-inĩ ũyũ. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũrangĩri wa mbirarũ Patrick Mariro oigĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 matitabanĩtie ũyani wa makurutu nĩ wagi wa mbeca. Oho oigĩte ningĩ no mekũbatara mũigana wa ciringi bilioni 40.7 iria cikũmateithia kũrĩha mathirĩ marĩa makoretwo makĩrandũrwo. Mariro aheana ũhoro ũyũ arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge thuranĩre ĩgiĩ ũgitĩri wa mbirarũ. President wa Finland Alexander Stubb nĩ ambĩrĩirie icera rĩake rĩa ndukũ ithatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria ũcio amũkĩrirwo nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa irei gũkũ Nairobi na kũheo gĩtĩo gĩa kũrathũkĩrio rithathi 21 na kwa ihinda rĩrĩ atongoria acio erĩ marĩ mũcemanio-inĩ wa keheri-inĩ mbere ya macokete kũruta ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro. My brother Mr. President, how are you sir? Welcome to Nairobi. Really lovely. Welcome to Kenya. Thank you. This is Lovely your to other be home. here. Lovely to be Thank here. you. Hello, Rachel. Very nice to meet you. Hi. Thanks for the invitation. Welcome to Kenya. Yes. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua oigĩte arĩ na ũma igoti-inĩ rĩgũthikĩrĩria na gũtuithania cira wĩgiĩ kũhagũrwo gwake na ũma na kĩhoto. Akĩaria na nyũmba itũ ya mohoro na njĩra ya mwanya akinyĩrĩirie kuga mũtaratara wa kũmũikia nja wa wobici ndwarũmĩrĩire watho na gatiba ya bũrũri. Oho ningĩ nĩagithĩtie kĩene ndeto cia kwĩrĩkana atĩ ta atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ mambĩtie kũgĩa na njatũkano. Oigĩte arĩ na ũma mwaho wao nĩguo kaiũkia ũhotani hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na hii maneno ya kotini kwa sababu iko kotini, nimewachia mawakili wangu wakiongozwa na senior counsel Paul Moite kuwa na mkutano nao jana, na nikawaambia hao waendeshe mambo ya kotini na vile itaenda wataniambia. Mimi ningetaka kutumia wakati wangu wote kukomboa Kenya. Ningetaka kufanya ile kitu ninajua. Mimi mambo ya wakili sijui sana, mambo ya kotini sina umaarufu. Ile kazi mimi najua ni kupanga siasa vizuri, na ile kazi iko mbele yangu. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa mũingĩ wa Kajiado nĩ ũrĩtie mbunge gũthũrima na kinyi andũ arĩa maramũrirwo gũtungata ta makamĩcina kamĩtĩ-inĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC. Moigĩte matirĩ na thĩna na Erastus Ethekon nĩ gũtongoria kamĩtĩ ĩyo, makĩenda atũgĩrie wĩigĩrĩrĩki wona mbunge ya Kindĩra wa mũrani wake. Morĩtie kamĩtĩ kana morĩtie makamĩcina acio wona makindĩrwo metheme na nyamũkano ta iria ciayumĩrire hĩndĩ ya kamĩtĩ ĩrĩa atongoragio nĩ mũtigairĩ Wafula Wanyonyi Chebukati. Rĩtwa makwa nĩ Martin Kimemia, mũtongoria wa gĩsiasa itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kajiado North, na last week nĩtũrakĩiguire ũhoro ũcio wa president gũteũra mũndũ ũcio ũretwo Erastus Ekidong. No ni ndarora maratathi make ndĩrona nĩ mũndũ qualified, no thutha ũcio nĩndĩracokire ndaigua atongoria amwe makiuga matina consultwo. At my level ndingĩmenya kana mara consultwo, no wega angĩkorwo ma consultwo maũndũ ta mau magĩkĩka, atongoria ta acio anene aitũ a opposition magakorwo magĩ consultwo nĩgetha machungu gũtigakorwo na machungu kana rejection ya andũ ta acio maracele to president. No ndramenya when the ũhoro ũcio watwarwo bunge, no tũhoya bunge makorwo me very neutral mena wendi wa bũrũri nĩgetha mahote gũthũrima andũ acio marĩtwo mareho mbere yao mahũthĩre kĩndũ gĩtagwo justice na fairness. Macagũre mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra ũcio mbere itũ, tondũ rĩu tũtigĩtie mĩaka ta ĩrĩ tũthiĩ gĩthurano kĩngĩ, na
tondu andu ni marenda ugaruruku thiini wa bururi ri IBC ni maribari nio magahota gututuithania haria turi makwa ni ndungu wa muriithi ni moni makwa hari uguo kurathi guthurimwo ingioria ambunge makorwo magithurima na uigiririku ni amu nigetha haria tugakinya muthenya wa guthurana tugakorwo gutiri na wagagu gutiri ati angaki na ucio rathurirwo tukuga esa kwa hinda riri no angithurimo nigetha akorwo nigetha agithura ari akorwo agithura anini yake makorwo makirugamirira IBC makorwo mesawa Shesheni hakuhe nawe tuthie kaunti-ini ya Naikuru kuria arimi a ngano kuma kaunti-ini cia Naikuru, Narok na Laikipia ni mahingire thomo wa makombe ma irio nyumu muciĩ-inĩ wa Naikuru kurumirira gucerithirio kwa marihi ma magetha mao kwa ihinda ria mieri iri. Riu arimi a moigite ni thina ucungireirie marimo kuhunduka migunda-ini na hamwe na gukorwo mari ugwati-ini wa indo cia kuhurirwo ngengere ni mabengi. Mwandiki witũ Robert wa Maina rĩ mwena ũcio tuthie kuona njira ya imwe kwa imwe tuthikiririe makaya ma arimi acio haria thomo-ini wa makombe ma irio nyumu kuria muciĩ-inĩ wa Naikuru. Gaithĩka Robert. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge mĩaraho ĩno hũrĩte kambĩ nja wa kĩhingo kĩa makombe ma irio nyũmũ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩmo NCPB, na kũrĩ arĩmi a ngano kuma matũra ngũrani ma kaunti ya Naikuru ũndũ ũmwe na kaunti ya Narok marĩkĩtie kũhinga kĩhingo kĩa makombe maya makĩenda gũkorwo makĩrĩhwo ngano yao ĩrĩa makorirwo makĩrehe kana makorwo magĩcokerio. Na nĩ ndĩ twĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka kwa ihinda kuona no twĩrĩga kũmũrĩka makaya mao magĩtetia kũgũrĩrwo ngano ĩno na thogora wa thĩ, no ĩndĩ thengia wa gũkorwo nĩ magũrĩirwo na thogora wa thĩ mbeca icio matigana kũrĩhwo. Ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitana na amwe ao twerethere rĩtwa rĩaku na hihi kĩrĩa gĩtũmĩte ũmũthĩ mwĩkinyi haha na kũhinga kĩhingo gĩkĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Paul Mucheru na niĩ ndĩ mũrĩmi wa itũra rĩrĩ rĩa Naikuru, na ithuĩ tũkĩte gũkũ gwa Cirio gũka kũndai ngano itũ twarehire gũkũ nĩ njikaru mĩeri ĩrĩ na nĩ tũgereire mathĩna maingĩ mũno, kinya mathĩna ma kũremwo nginya nĩ gũcokia ciana cukuru, na twerirwo nĩ minister twarehe ngano ĩno tũkũrehe na tũrĩhwo. Rĩu nĩ thiĩte mĩeri ĩrĩ ndĩrĩ yarĩhwo. Ithuĩ nĩ tũgereire mathĩna maingĩ mũno nginya makwenda gũtahwo nĩ mabengi tondũ tũrutaga nginya kũrĩma kũu tũrĩmaga na marũni. Rĩu tũrahoya minister matũrĩhe ngano itũ kana tũnengerwo ngano itũ. Na hihi mwagĩte kũrĩhwo ũguo nĩ mũhotete gũcoka mĩgũnda-inĩ na mbura ĩno? Rĩu nĩ tũremetwo nĩ gũcoka mĩgũnda itũ ĩikarĩte ũguo, tũtirĩ mbeca cia kũrĩmithia, tũtirĩ mbeca cia kũgũra bataraitha na mbeca citũ ciothe tũkometie haha. Twagetha ngano itũ twamĩrehire yothe gũkũ nĩgetha twakwendia tũrĩhwo tũcoke mĩgũnda. Rĩu tũremetwo biũ gũcoka mĩgũnda. Na hihi igeria rĩanyu rĩa gũkinyĩra ũrũgamĩrĩri wa makombe maya kũrĩ na ndũmĩrĩri o yothe kana nĩ tũrĩona ndogo ya hwaiti ĩgiĩ marĩhi manyu? Tũtirona tondũ na manager tũkuhĩrĩria haha hĩndĩ ĩrĩa tũgakora nĩ arĩmi a ngano no kũrwo ũracoka thĩiniĩ. Ngatho Ng'ang'a, ũguo nĩ guo ndeto cikĩhana, no nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nacio kuona thaa ici gũtirĩ mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere o yothe thĩinĩ wa makombe maya. Arĩmi arĩa magĩrĩte thumu wa kũhanda, arĩa magĩrĩte mbegũ cia kũhanda, gũtirĩ kũingĩra kana kuma kuona arĩmi aya a ngano nĩ marĩkĩtie kũhinga kĩhingo kĩa makombe maya. No macio ndĩrĩ namo ndagĩka-inĩ ĩno, njĩtĩkĩria ngũhũndũrĩre moro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho cia mwanya Robert wa Maina. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa aciari kaunti-inĩ ĩyo rĩu marenda thirikari gũtarĩria meharĩria marĩa ĩkinyanĩirie kũrĩ arutwo arĩa makaingĩra ngirĩndi ya 10 mwaka ũkĩte. Moigĩte marenda thirikari kũmahe mwerekera mwega nĩguo mahote kwĩbanga na kwĩharĩrĩria na indo iria arutwo makabatara. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi nĩwe waranĩirie nao. Aciari arĩa marĩ na ciana cia kĩrathi kĩa grade 9 mwaka ũyũ nĩ marauga thirikari nĩ yagĩrĩirwo ikorwo ĩbangĩte na hote gũtarĩria mĩbango yothe ĩrĩa ĩrĩ nayo kũrĩ arutwo acio arĩa merĩgĩrĩirwo kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10 na ĩhote gũtarĩria aciari nĩgetha mahote gwĩbanga tene. Nĩ na mwana wa CBC niĩ no njuge atĩrĩrĩ nĩgetha tuone gĩthomo gĩa CBC nĩ gĩgakorwo na umithio na gũtigakorwo na ĩna njũkanĩrĩro icio. Nĩ nĩ thirikari thaici rĩ korwo tũthiĩ kũgũra mabuku, korwo tũtwarĩte arimũ tu training, korwo tũthondekete irathi korwo irathi irathondekwo, korwo tũthondekete iharo korwo kũrĩ iharo irendwo, maũndũ mothe marendwo ma thirikari nĩgetha mwaka ũcio ũgĩkinya tũkorwo tũrĩkĩtie. Hata saa hii mimi niko na mtoto grade 9, tulisikia alikuwa nitakana kwa nafikiria hii mwaka ataenda form 1 na nikaambiwa anabaki hapo at grade 9. Tujue kutoka grade 9 anaenda wapi sasa? Hatujui kabisa, ituambie after grade 9 watu wanaenda wapi. Hata kama sasa hii unaona standard form 1 ya zamani
Form 1 ya zamani, sasa hiyo madarasa ziko empty. Wangekuwa nao mpango wajue watoto wanatoka hapa, kuna madesk, kuna vitabu, kuna walimu. Nao atongoria makiuria thirikari kwamura mbeca nyingi niguo gutigirira ati irathi ni ciakitwo cia kuigana na ningi arimu aria magathomithia ciana icio ni marikitie kuheo mathomo uria kwagiriire. If it means investing in CBC, let the money be put there and let the structures be put there. Let the teachers be there to teach the grade 9 and from there to follow the whole system through. So this is what we are asking. Let things really be put very clearly because we don't want to risk the lives of our students and the parents also. We want to be assured because after all, it was the government which says let us move to the new system. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Ituthie kuria Nyandarua kuria gikundi kia bunge magomanite mwena wa Heni Kinangofu kaunti niyo ya Nyandarua. Abunge acio macerete mwena ucio kunyita itemi hari tabarira ya Inua Mama arugurwa mubunge mutumia kaunti niyo Faith Wairimu wa Gitau ni tabarira itanyite kuguna ikundi cia atumia na mbeu njithi na njira ya kumatuga na indo ngurani cia gwikoria na abunge aria maritie matongoretwo ni mubunge wa gicigo kiu Kwenya wa Thuku moigite ririti ihinda ria uteti wa ithurano cia mwaka wa 2027 iri ni ihinda ria gutungatira Kenya. Gutire ndo gitaini tondu ni mwe mahinda tutikae gute tugikaja kila jambo na wakati wake. Wakati huu tunafanya kazi, barabara tunajenga, tunaweka stima kama hapa Heni. Najua niseme tu hapa kwa sababu ndio niko, tuko na mradi ambao tunasukuma wa Heni village, wa Kianjege village. Tuko na mradi ambao tunasukuma wa mambo ya barabara hii ambayo imekwama kwa sababu ya kesi kutoka Mwendado kwenda mpaka Karati na ndio part of Baumau Road not 4. Na hiyo ndio kazi ambayo tunasukuma. Barabara, mnataka stima, mnataka kazi endelee. Na sisi kama wamama tuko hapa kushikilia mama wenu kwa sababu leo nimekuja hapa nimepatiwa flyer. Nikisoma hii flyer ninaona sijui kuna eco sanitation, kuna lockers, kuna nini, hivi vyote nani amefanya? Tuthie kuria ukabine kuria andu aria mahutitio ni tharikira nyamu cia githaka kaunti-ini ya Kajiado. Umuthi ni matanyitwo kwamukira ceki cia marihi ma ngarama kuma kuri ministry ya ugendi. Ministry yugite kwamba kuri andu aria mahutirio gatagati-ini ka mwaka wa 2018 na mwaka wa 2019 ni ndeto ikari matogiritie makiuga ona mathomo makiria ni marabatarania niguo magie na ugi wa guikarania na nyamu cia githaka. Majina ni Rafael Sonke, mwadhiri wa 2019. Nilianza kumpoteza babangu mzazi mwaka wa 2019. Kwa leo tumeshukuru sana kwa kuwa tumeitwa huku tuchukue hiyo bundi letu la leo. Tunaweza shukuru serikali kwa kuwa wametukumbuka kwa leo. Mwaka uliopita waliweza kutupatia 1.5 milioni na leo tunashukuru sana kwa kuwa wametuita tena tuweze kupokea leo, na tunaweza sema tunashukuru kwa serikali waweze kutusaidia kwa njia kama hiyo. Kwa majina yangu naitwa Evans Kasaini na nina furaha sana kwa sababu leo serikali kuu imetukumbuka pamoja na wanyamapori kwa jumla. Tunafidiwa, hata ukiangalia hapa ndani kuna watu wanachukua hiyo fidia yao na tuko na furaha na tumepata imani kwamba tukikaa na wanyamapori vizuri kweli serikali iko na sisi bamba tu bamba. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire kuria kaunti-ini ya Laikipia kuria atumia a ruriri rwa ukabi itũra-inĩ ria Ilipolea Laikipia Rugongo ni makũngũire umithio wao thutha wa kwĩyũmba ikundi-inĩ itiganĩte. Atumia acio maheirwo ĩka 40 cia mũgũnda nĩ athuri ao, mũgũnda ũrĩa mahũthagĩra kũiga mĩatũ na kũrĩma cieruma, na atumia acio matũnganĩte mũgũnda-inĩ ũcio nĩ makagayana ciringi 600,000 iria ciumanĩte na umithio wa wonjoria mũgũnda-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ Githiwa Wairimu ni aratarĩria. Ni mabura mageni nduhiu na gikeno kiingi mugunda-ini wa Twala. Atumia a ruriri rwa ukabi matunganite kugayana mbeca iria monete kumana na wendia wa ciuma, urithia wa njuki na marehi magendi aria maceraga guku. Maugite riri ni itacuki inene harĩ o nĩamu manatura marĩa thinikanie nĩ ũndũire matũraga maraga rũhi kũrĩ athuri ao mamateithie. We have beekeeping, we have cottages, we do biogas, kitchen garden and animals walk, and we preserve the good part of our culture. So we do merry-go-round kama kikundi, tunajisupport naye kama women, tunapea mtu loan, unaenda unafanya naye kazi zako ama unapeleka naye mtoto shule.
at the end of the month unarudisha na interest. Ukishukua 1000 unarudisha na 100. Aingĩ ao merekageria mbeca ici marĩhi-inĩ ma thukuru cia ciana ciao, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgũkũra rũrĩrĩ rũrũ ũkĩa-inĩ. Ndio mama wenye wamejikakamua wanataka kuona at least wamefanya kitu katika maisha yao, na pia wanataka kuhakikisha maisha ya watoto wao iko pahali pazuri, kwa sababu through this wanaweza kuwapeleka watoto shule, wanaweza kujinunulia mavazi, wanaweza kuwalisha watoto wao, familia yao, na also wanaweza kutengeneza business zao tofauti, kwa sababu unapata mwingine anauza nguo, mwingine anauza asali. Tunaitoanga pesa hiyo table banking, alafu tunaishare kama loan. Kuna wakati tunatoa zaidi ya 1100, 1200, alafu tunagawaga kama sisi tukiwa kikundi hivi. Unauliza tu venye unataka. Kama unataka 20,000, mwenye anataka 5,000, times tunasaidia hata members wetu ambaye hawezi kulipa school fees ya watoto. Tunapatia mtoto mmoja, kama kuna mtoto maybe mzazi hawezi kulipa school fees, tunamsaidia kumlipia school. Nĩ mũcemanio wĩkagwo kerĩ o mwaka, na atumia aya nĩ magayanaga ciringi milioni 1.2. Wazee wetu wameelewa, wanajua hata hii, wanajua venye wamama wanafanyanga. Hiyo pesa tunaiweka kwa account. After tukiweka account huwa tunashare kama dividend. Pia sisi tukiwa subgroup tunakuanga na dividend, tunagawa mwezi wa 6 na pia December. Inoro FM kaunti-inĩ ya Laikipia gĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Muikari wa Kirinyaga wina kimenyithia kana itangatho ria wonjoria riu wabici ya Inoro Gige House Nexus IT Solutions kung'ethanira na KCB Bank Kiruguya. Ningi no waria na Martin Wachira kwitukira namba 0725887188. Ni waira muno tiga kwihura tondu ucio ni undu urehagwo ni friction, koguo kiumagara ubatie gwikira nguo gukunyita takabaika uguo, na no wega tukerana waikaikara ugakorwo ukigia na kahinda kega ga gwikumutha na kwahotekeka ukahuthira scrub nigetha ukaruta ngothi iria itarabatarania. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria.
nä må ciä wo tuginotana Inoro FM njätäkäria ngånyiti ogeni na nä atä karibu sana tå ingä re kanitha-inä wa kå rikä ria njätagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai må turu wa må irå nä honokete Jesu nä mwathani ndä gå karata ona nguä te thayå na umithio wa wä tä kio no ngwete na ndoka nä getha tå rikä rie nä getha tå manä rie nä getha tå hoke mwathani nä getha twä tä kie mwathani å rä harä a hothe å rä tukiambiriria wikirira by the way twina itumi nyingi cia gucokeria Ngai ngatho wikendi irariho na ni tuthiete wega na ni tutwaranite wega na ni tutwarite wega wikendi na ni jiona ira ni urathire nyumba-ini ya Ngai gucokia ngatho na ni uraririkana ira mbura yaringana hwae na Ngai arogathwo ni tondu ni mwega na ni atwendete na ni mutugi na ni muigwatha na ni ari tha nyingi muno makiria na ndona ashirika mutigane na Joy ni wire kuruta Nyae mundu wandiko igate kabogu athie ari oguko Joy wa Macharia otima na thina no ni mitambo guthondekaga we ni wo gukinyite waya no ni acoka agithondeka na ni mwakimenya Joy ni akoretwo akinjetha muno matuko maturi ni erega kuguceria giti ngagwa riu maundu maingi Joy ni aretha tundu turia nguria thina ni getha ni turendithie so riu na ni agithie mwena uria na ni mwega na ni mwihokeku tondu riu ni agiukire wira tene 1 hour before riu reke tugikire kanitha wa kurikiria na tugitwarane wega na muthenya umwe wa mithenya ni kwari na muthuri uyu ni ati Ngai ni amurathimite na family na muthuri uyu ni ari na ciana ke na ciana cia iritu na muthuri uyu ni andikitwo wira na andikwo wira matuko ni mathire na gugituika ni ekuritaya na miaka igithie na gikura na to uguo ningi ni ati muthuri uyu riu agikinya handu hatiririka muno ni mwiri no na matuko make ni makinyire makuma thi agicokaniria family yake hari akomete gitanda-ini na gikimera riu ciana ciakwa nie matuko makwa ni makunderire muno makuma guku muhuro wa riua ni nguthie na ni ngumutiga na ni ati nie ndire kindu ati ndamwita ati ngumwira ati njigite handu ati ni getha mugae kana kimuteithie thutha uyu no ni njui undu ndamutigira ni mitugo mega na maundu mega riu mukirumirire makinya macio makwa na mwaikara uguo ni mugutonga na ni mukugia na indo na gatagati-ini ka maundu macio hakigia umwe wa ciana ciake akimwira baba tiga gutinda ugitwira waturaga ku athuri aria angi magietha mbia maithe ma ciana iria ingi magietha mbia magitonga kou warutaga wira wa bici wari mundu munene muno ungitwira ati anduri kindu gututigira tuture turiaga thina tuture tukeragira ruo ruingi muno riu we baba we kihuruke ona akiambia koina reke yakahuruke tiga ikumuririra ni rugendo tugwatite reke yakahuruke ucio ni muiretu we raithi uguo na makiuga reke akahuruke baba na makimwira withiire horo iyo na makimwira akinya kou aria guthi kugeithia mari hao atene na muthuri akihuruka na ni ati thutha wa ihinda inini tondu mwana uyu wake ni akoretwo muthomu muno umwe gugituika hena wira gwitanirwo kambuni fulani na andu magikiihuria wira ucio na magigitirwo makirwo ati riu ihinda ni riakinya ria gwika interview na hindi yo kambuni yo no ria nginya wari chairman ni maiguithaniirie mundu uria mekuoya ahana no na hindi ria madam uyu akinyire uyu weraga ithe ndari kindu amatigira akiurio wetagwo maritwa makihanana na maithe makimuria ati niwe muthuri fulani akiuga ni baba muikarigite wa kamiti wa kiracia ngi atiriri muthuri ucio werwo ri haha murona nginyete ndi mundu munene uguo muthuri ucio niwe wanyonirie wira niwe wanyandikire wira na kinyoni uria guthiaga na muthuri ucio kuri arutaga wira gutiagwo mahaki andu marutaga wira wega andu ni matihanite na ndari kindu endaga kia werere aiganagwo ni mbia ciake na ni ateithagia andu aingi muno na nie ndi muira wa uhoro ucio makirorana interviewing panel wekirorana makirorana makiuga ati uyu muiretu ni ekuheo wira tondu aikorwo mitugo ni ta ithe ndina ma kambuni ino ni gukura muno makiria na muiretu yake heo wira na akiambia kurira muno akiuria atiriri waririo niki ni maithori magikeno kana ni atakimera ni matana kuari ni ndamukiriire muno ngimwira ru kana turikire ya mitugo yake aratura ikorwo hi miega kana turiri agaritwa riu riake riega na akiatutigeire indo no ni ndacoka kwirira na akiambia kuina ni jangite okuraya
ngwirira riu na agicokera muno na akiheo wira akiheo dereva akiheo ngari akiheo mucie na agituika mundu munene muno kambuni iyo ni tondu wa uria ithe na mitugo iria mekirire no uria ithe atigire gwika. Ndoka gukwira atiri hari urarutira wira ri tigirira ni wekira uigirireku na mitugo miega ni tondu ona maandiko ni moigaga ukithoma haria mwathani eraga Musa horo wa ndukanagia na ngai ingetiga unie nakio ngakinyeria ciana mawaganu ma maithe nginya ruciaro rwa kana na ngaiguira andu ngiri na ngiritha aria manyendete na makaigua maathani makwa. Mutumia wagiteithika ni tondu wa ciiko njega cia ithe na kirathimo gia ithe na mitugo miega akirira ritwa riu ria ithe niwe ndirenda kwariria miaraho yo muthi ati na manatitherwo otoria twaragerio ni maandiko thiini wa thimo 13 muhari wa 22 mundu mwega atigagiro nginya cukuru wake magai naguo tonga wa mundu wa mahitia ni muhohio igeirwo andu hari athingu muru na muhari wa ithe witu. The greatest legacy that we can live kana maundu maria mega tungitigira andu ni wega tumekirire na tumeke na tumarumirire na tumathingate ni tondu makarirwo ni ciana njiarwa citu murona mwari wa ithe witu. Mwathani arotuteithia mwathani arotuiguira tha na manatitherwo tugitura na tugiikara tuikare wega na mitugo miega na toithue ikatu no ni o nginya njiarwa citu thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru amen. Ni nani hakwa mwena ndoigire ndikari athithino ehene ati nigetha ndigire ciana magai Manu maga na thũ ciakwa ndĩcitue arata
koguo nie ndimurathime ndaugire ndikaria thithino yene ati niguo njigire ciana muthithu ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai ndaugire ndikaria thithino yene ati niguo njigire ciana muthithu ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai nĩ manatitherwo na twamatiga moko-inĩ ma Ngai. Ngai no akaririkana wega atwane kando igire ndikaria thithino yene kana tiguo John wakahedi mena ruse habibiti na roja wa nyama na mudogo to Saimo wa Mathari ona Dan wa wadu akijira rugano rugerekano yakinyeri atongoria itu ene magukomanyagi Rubeni kiori wa Rubeni are mushoru ekore amoro thegio muno kanya watu mahini the carpenter. Asanti sana na Steven Ithaurine ndakuona wikoria mwena wa Kianu Johnny Gume wikoria kia Mathari Githumo. Asanti sana ona James Bogwa tugithina mbere na kwihoka na gwitikia Mwathani ni tondu Ngai ni aritha. Milka Shelton asanti sana ona richo Jenga asanti sana tukihoka Mwathani na tugitikia Mwathani na tugietera Mwathani na kwirekereria kwi Mwathani aritha inyanya iratigia ndagika 27 mucie naguo no tuginotana kanitha ni wa kurikeria getwovu na wa Inoro ugitwamukira ona thi othe kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored to live thini wa Facebook kuria kwa X at Inoro ke kana muturu wa mwiro kwa YouTube ya Inoro FM ona nige toguo na silent listener Ngai no kurathima na rogwika maundu mega na motugina magegania tukihoka Mwathani na tugitikia Mwathani na tukirekereria Mwathani tondu ni aritha na ni ari hinya na twerwo horo wa muthitho mwega na a good legacy ona ni agutungata Mwathani muno na aguturira Mwathani na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe ona no ta uria Ngai erire Kurusu ni Cyrus akimwariria na akiaria nigetha ahote guhotana na gutorania ni gutongorio ni Mwathani ni guthio nyititwo guoko ni Mwathani ni kwirekereria moko-ine ma Mwathani ni kwira Mwathani na manatithero agutongorie ni tondu na Mwathani aratwira tore Isaia 45 muhari wa igire yugaga ni nie ngathiaga mbere yaku na kuo kundu kuria kwina tuthunguri ni ngakwaraganithiria wega ona yo mirango ya icango ndimiuna ngithie tucunji ona yo migikweria mitungu ya kigera ndimiuna ngithie. Haleluya. Na ningi ni ngakwa indo cia bata iria ihaetwo ndumaini ono tongoria uhithitwo kundu gutoyo nigetha umenye ati nie Jehova owe Ngai wa Israeli uria gwetete agikugwetaga na ritwa. Imagine ni Mwathani uratumiria na agatwikira hinya tuikare wega tugie na maundu mega turumirire nginyo turawe mwihokeku nginya muico ukinyire nginyo cia Mwathi Jesu na twathi uguo na twaikara uguo na tweka maundu maria magiriire na twaikara tutongoretio na tucuthiriirie Mwathani ona tumwihokeire tumurekereirie maundu maitu to maundu mega turigomanaga namo ni ati maundu macio mega mamwe mama turigomanaga namo ni kunyitwo na guoko ni gutongorio ni kurumbuyo ni kuruwirirwo ni guthio mbere ni Mwathani ona toguo ningi ona kwigwatagira maundu maria twendaga ona ni atiriri ndoka gukwira ta makangai ni akuwi we ona tetia Ngai wewe nyitite ruthia we ona harira ukoria Ngai wako thiete ku Ngai arakwira no gwitite aikugwetaga na ritwa riaku anakujua anakunawo ni akuwi ni akuwi muno makiria. Haleluya. Leo na higo ciothe tene na tene na gutire gwakorwo na history toria Milka Shelton iga ya mundu wanatwarana na Ngai agatuika wa guconoka gutire ndukaigua rikanari gutie mundu watwarana na Ngai agatuika wa guconoka we ndugukorwo we wa mbere kana tiguo uyu ni Zakari wa Ndaro ni muhunjia wa kanitha wa Jesus kuria Kikuyu thi ng'aratua-ine na magomano-ine ma njira. Oh yes. Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro. Anene na nini
muciĩ watu vinotana na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Sheni hakuhe nawe kuri na kirugo kia mwathani thengio Zakari wa Ndaro mitambo-ini ya Inooro FM rwimbo ni ing'aratua ni Dona Rusigaitho Zavenathi Panea Savashinome na Shushimi Jimiji thengio muno makiria na hena family ya muthuri ugwitwo Njenga kana Matama muthuri aurukire na mwathani ugwitwo kwa kuria kwa bari ya Kiarie kana kwa Muthoga na kuri maito etagwo Waruga na ciana cia bwana Njenga ona ningi mutumia wake Terethia na family yao yothe mahinda ma mutigitwo ni Njenga. Njenga ni maineiba kuria Ikino yathi na mbere kuhe family yothe na kumomereria na kumagiria maithori na ukae kumarora maundu-ini mari mothe na family ngi ana Hashon Mugai Kamau na pore sana kuri mutumia wake Rachel Wanjiru na mwana wao Ian Kamau
ona kuria ciaria na Hashon Mugai ano Josephat Kamau na Mary Kamau na machendu matongoretio ni Oda Jackson Waita Fauro Eunice na Doris. Poreni sana na muthenya wa rucio mweri 13 niguo bwana na Hashon Mugai Kamau agathi kuigongona rigakorwo kuria Rang'ata Cemetery kwambiriria thaa 5 na Ngai akiomireri family ona mahethayo ona ria giothe maragera morito Ngai amaririkane ndakuona Sami Mahehe Ngai arokuririkana na arogwika maundu mega na motugi na mamaiganio nawe wothe wi mitambo-ini haria hothe uri guko bururi-ini na nja ya bururi na nguririkanie kuria gwa View Travel maundu ni mega muno makiria Thotaru ugienda gucera kuria Usman Hotel Nyeri wikuwe half-board hatiri odonge riu ni ciringi 5,495 per person sharing waikana muthenya wa mwana irio cia half-board wewendete gucera wikuite na ngari hurira View Travel kana wandike rurenda-ini rwa WhatsApp kugerera 0703 254 254 o riu maundu magire kwagira muno makiria ino by the way kwa Ngai gutire hathara ino kwa Ngai ni kure umithio ino kwa Ngai kwe maundu mega ona Fauro akiarikira konithwa mathingatiri akimera mwaikare uguo mehandite mate kwenyenyio ona matigatithie ni tondu wira wothe mwinogagia naguo na wa Ngai ti wira wa toho ni uri marihi ni kuri Ngai matuine na gutire mundu uri haga wega ata mwathani Ngai witu agaturiha wega na maundu maitu makagira na muturire okagira na tugakenerera muturire uyu waruta wira wa mwathani na nginya guteithia na matehotete na kurumbuya ari angi ni kuri Ngai urihaga wega kana tiguo Shiro wa GP Nduri Ngai wa kiriganiro nduririkanaga mawega na riria watua kuriha Ngai ni urihaga wega igagutiga Ngai ni urihaga wega igakwa ngoro ati ndige gwikaga wega tondu riria watua kuriha Ngai ni urihaga wega Ngai ni urihaga wega Ngai we murehi wega mawega na riria watua kuriha Ngai ni urihaga wega igagutiga Ngai ni urihaga wega igakwa ngoro ati ndige gwikaga wega tondu riria watua kuriha Ngai ni urihaga wega Ngai ni urihaga wega Ngai we murehi wega mawega na riria watua kuriha Ngai ni urihaga wega igagutiga Ngai ni urihaga wega igakwa ngoro ati ndige gwikaga wega tondu riria watua kuriha Ngai ni urihaga wega Ngai ni urihaga wega Ngai we murehi wega Siragia ate kwetia muno wanyitira no kiberia no kinyonia wendo waku kidirikania ate ndatumire takame amuru boite kenga yoke hinda reke Ngai we murehi wega Ngai ni urihaga wega nduri Ngai wa kiriganiro nduririkanaga mawega na riria watua kuriha Ngai ni urihaga wega igagutiga
ngoro atendige gwikaga wega tondu riria watukureha Ngai ni urihaga wega eni Ngai ni urihaga wega eni Ngai we murehi wega ni kuri Ngai urihaga wega na maundu makagira kwagira ni Shiro wa GP Ngai ni urihaga wega thengio Rakathini Irungu na ugeithĩrie Irungu hari buti etagwo Benard sandi sana na kuria PCA Karen ugeithanirie muno kezu wakwa Beni ona Maika Shelton asante sana tugitwarana wega na tugithina mbere wega ndona magigo Shiro waka muno mamu wao ni endete rwimbo rwetagwo wihoke mwathani rugendo-ini mothe niguo na mwaka mwe kuma ma muhurukia riu hatiri undu ungi uyu ni muraga wa Kigosho no mwako cagure ni tondu ndungihotaniria uthamaki wa roho na wa mwiri ndungihotaniria ndaguthaitha tigana na mwiri uthie rugendo thengio murage wa Kigosho tuthiete wega tukirikiria tugithii na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwirekereria kwi mwathani ni tondu ni okaga na akarwirira andu ake na akamarumbuia na akamahotanira ni tondu ni Ngai mwega na mutugi na muiguatha ro tuteithio na tugitura twikage maundu maria mega nigetha na kirathimo kigie na ithui na nikio tukuhoya Ngai mwega na Ngai mutugi tukwihoka tugugwitikia tukwirekererie nigetha tutongorie no tutereve no turwirire bara ciothe na magerio no tuhotanire utunyamarure uturiithie ona ningĩ tutongorie ni tukwenda kwerana kumbura mehia na mahitia maitu tukwenda kwirekereria moko-ini maku ni tukwenda mwathani utwane na ithuĩ no tutongorie no turwirire no tuhotanire utunyamarure uturiithie tugitire ututongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mihuko uhonia aria no umiriria mena kiana maithori mwathani turumbuie turwirire bara ciothe
ona ririkane gwataria meja wa bũrũri tũrakwĩhoka tũgagwĩtĩkia tũgakwĩrekereria atĩ mwathani na manati therũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ rĩu maũndũ-inĩ marĩ mothe mwathani twakwĩhoka thengio nĩ mbura mwathani gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro tũrũmbũiye maũndũ-inĩ maitũ mothe ona bũrũri witũ no tongoria waguo na maũndũ mothe matwĩgie twamarekereria na twerekereria na kũrĩ we Ngai atĩ na manati therũ nĩ ũkuonekana mwĩhoko mwĩgitio kĩrĩgĩrĩro gitũ thayũ witũ ũtorania witũ hinya witũ ona twakũhoya ũingĩ wa matukũ ona twakũhoya mwathani ũtũrũĩrĩre na ũtũtongorie twakwĩhoka mwathani na twagwĩtĩkia nĩ tũgweteire na tũgakwĩrĩgĩrĩra gĩtũrũĩrĩre rĩu gĩtũiguĩre tha mwathani no tũmenyagĩrĩre no twanage na ithuĩ no tũrangagĩre no tũgitĩre no tũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe rathima inona retha makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire harĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni nakĩo kiumia gĩkĩ gĩothe ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũiguatha atwarane na inyuĩ aikare na inyuĩ athiĩ na inyuĩ atwarane na inyuĩ na atũranie na inyuĩ na agomane na mabataro manyu na muonekanagĩre ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe aromũkinyĩria wega wake amũtirĩre gĩthithi gĩake gĩa tha atũme mũgĩe na thayũ ona ningĩ amũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio na kĩrathimo kĩu kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na mwathani aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩre gũkwĩra shalom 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 ndigĩthuka arĩ haha waritũhĩrwo na maũndũ marũra ona macio magũkorete rekereria mwathani bara akũrũĩrĩre ti yaku nĩ yake Sirena magaita na nitire kedo Tionika ogwa oifava mekata Mareno tia kwa ine aku mwanani Tusha kwa ine nyage kwega iwe mwana Utoa girira ikero ine shuwe Uota niti magaita barane ya Jehova Enema bara ti yakwa bara nĩ ya Jehova ũhotani nĩ wa mwathani ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ũhoro wanakinya hau nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria kanitha wa kũrikĩria na nĩgetha ikĩhanda thaa 8 Jeff Mũnga wa Waithĩra nĩ egũkorwo mĩtambo-inĩ na nĩgetha akorwo agĩgũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho na njĩra nguhĩ na nĩgetha thutha ũcio Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira makorwo gũkũ moka kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana na turatana ha kanikararia wega eni yamende kaige wega kaige wega abe ndore kamera nĩ ĩrĩkũ na ũrĩthia gĩtaũ ndai no horo mũturi mwega ndĩmogatie na ũru ningoga gũteithia ũgacoka ũgatiga ũkĩnĩmithia kwĩ macambiki mandĩkĩte hama gũkuona gũkĩhĩtũka tondũ ũgũthondekera thauti nĩ ũigua thauti tayo ũkakũgucia gĩtĩ How are you? I'm fine and good. You looking good. I'm humbled. Fantastic. Thank you. Yes. How was your the service? The service was fine. Was awesome, and God has been with us. Christians. Yeah. They are followers. The followers are okay. The sheep. The sheep are okay, and they are doing very well. And they warned you never again to come here. Ira ndurahota kumarora. Ndũgĩakĩhota kũmarora nĩkĩ? Karũgano karĩa. Gũtirĩ hai.
Otire. Karari kega pio. Ciaro maikoragwo igoti. Ya ithie tutitiragira na maru korwo ni we. Zakura ikinya ndongiroka wira. Ukire handu. Wewe ndigiroka. Ukire handu ukiheo itunguru nyanya. Kia itunguru nyanya. Nie. Ugikiragwo kiria ugikiragwo mayo na silage. Ramenya riu nie kugwa ri kugwa kuri andu nie ri. Tariu gitokugwa hana. No amenyerire. Matingiona tari kiria. No amenyerire. Eni guthie gitinduruka ngeiruka. Amenyerire guringaga thi. Otherwise, thank you. Karibu sana. All right. Jamani muonanire? Jamwe guko ni wocio wi hau. Jamo acogeta guka tene guko. Nie ngiokire gwika shoda mukora ikarite haria. Ni kwenda wira. Dirire. Kindly when you are addressing me use the right words. Oh reu. You. Nie. Yeah, you both the two of you. Yeah. No aria na giko tutiranyita uri oroiga. Inywe ri muki address ri mukamenya ne jikitie miaka kumukira haha. Oh ha. Inywe ri. Anakama ukiakira join yetini. Ai. Mwanake. Unataka kuachiwa kitusi. Ngomage mwari. Ni taigwere. Ukimaikino na maneno. Asa tika maundu maige brother. Uko nao. Ndio nina. Ndewira. Megutako. Okoyo wako irwo boy kamite niku wakoragwo. Meguta na haria joy. Anyhow by the way yes tumekuja karibu nigetha tuihorie no ahorera muno muthe karibu sana ngorogwo ndi muhoreri ugu ite kwenda maundu maingi you run the room temperature measurements above the sea level tie kindu ta kiu reka kwira mwarimu waku riu nathi gutiga wira uria aguthomithetie atagwo Mr Nyarara ari mu Nyarara arokuru kohoro niguo ni ndoire brain ciake very rich thank you well done we are happy welcome karibu sana at all times at all times welcome karibu sana thank you brother karibu riu ninyu mwe guku nie ni ndoimagara ni ndathie riu mukigia na mahinda mega na murathimo na Ngai amweke maundu mega ona gitau wa digital akirathimwo muno makiria na Ngai akimweke maundu mega rathimo niki no ira mwega arutaga niki we higo ciothe no mwaka uregane na irathimo cia andu we na we higo ciothe no kuria asa urarakario ithuwe turathimo karenda rathimo na ndugatengeranie na nie kuria ndoria gitauri arathimirwo ki ndagakirathimwo ni undu hatari kana korwo ni undu mwega gwikite na ithuĩ tuike tukirathimwo na wendo wena meciria moru nikio tuoria kegera kiganio nikiugete matuko kirekanio nikiugete matuko ma marigiririo ni gugoka regi Kristo gitawa digital ararathimirwo ki kiuria kiu ni kiega muno nigetha tumenye ni kiarekire na ithuĩ turathimirwo nigetha twikage uguo you don't want us to learn Inoro ohege Sesenia ondoire wito Ona muro kairete inoro noyo era sinamohu Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro miaraho amukira ngeithi ciakwa meraho eno na gitio kinene ngunyitia ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM matemo ma mohoro thutha wa maritwa ma muikareri giti hamwe na makamishina kamiti ya mihaka na ithurano IEBC gwikirwo kirore ni president riu wa Kenya no mathiete na mbere na kuheana mawoni matiganite na mwandikite muhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ni aranirie na aikari ake no reke tuigue mawoni mao matari atia Nega kuma guku mwena wa Keno na gwenda kuigwa kuma kuri muingi mwena uyu thutha wa kumbwo gwa kamiti ino ya IEBC hihi merigirira mao ni mariku njetagwo gwikana chairman ni nguga tiriri IEBC uguo murekirwo ni president mwenye ni nywe maitho ma bururi na mungiuga kurwo ni gukurwo na mungiuga gutikurwo tamwira wega muno please marute wira uria mwihokeirwo tutikana twike ati ni tukatuika twirire president uguo arekire ni aragikire wega no ni nyuru twihokeire bururi uyu na munyitithania andu thengi jigwe kuma kuri muikari ungi mwena uyu wa Keno marito maku na woni waku ni uriku hihi thank you Mr Wachira amaritwa jetagwo Gicana wa Kamau muruti biashara guku Keno uhoro wa mawoni mako maraingiheana kuhusu komisheni acio maracagurirwo IEBC no njuge ni wega no utoria gikwiwa igaga
utawa mũru wĩragwo ũnungaga wĩthiaka na niĩ no ndĩmehoe please cagũranai wega na mũgekithia gĩthurano kĩega. Nĩ tuonete makomicina marĩ hau, he mũndũ wetagwo Chesoni, tuonire ũrĩa gwathire, tuonire ũyũ ũngĩ nake ũrĩa gwathire, na marigĩrĩria nĩ tũronire nake ũyũ ũrarĩ ho ũrĩa gũrathire. Niĩ no ndĩmehoe akorwo nĩ mendete bũrũri, reke magathurithania ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. Nĩ woni wake kĩũmbere kĩandĩkĩrĩrie na mũthuri wĩ haha nĩ ũgũtwĩra marĩtwa maku na hihi woni waku ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ IEBC. Thengiũ mũno bwana Wachira, na niĩ njĩtagwo Kĩmani na ndĩkĩrĩ mũtungatĩri na ndĩ wa gũkeno. Njuge ũhoro wa IEBC, woni wakwa kana ũrĩa ingiuga nĩ atĩ acio mathurĩtwo kana acio monekete marĩ ega nĩ tũkuga makĩrute wĩra, tondũ tũtikĩrĩ na ũhoti wa gũcokia thutha na twĩhegega gũkĩra harĩa tũrarĩ mbere ĩyo kũrarĩ kũru makĩria, tondũ nĩ tũrona tarĩ gũkũ gwitũ kwĩna kũrĩa itũra rĩa Murang'a kwĩna MCA wahurũkire na andũ acio maikarĩte matena MCA, koguo matirũgamĩrĩirwo wega. Nĩ kũrĩ na andũ mathiĩte na mbere na kũhera nĩ ũndũ wa circumstances cia kĩmũtũrĩre na ũgakorwo gũtikoretwo gũgĩthuranwo. Tũgĩra kũria IEBC ĩyo nĩ ũhoro wao, nĩ maragĩcagũrirwo no rĩu nĩ ũhoro wao kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ ngatho na ngĩgũcokerie mwaro. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ ya andũ arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa arĩmi mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ yarĩkĩrĩra gũtabanio mocarĩ-inĩ ya Moro, na rĩu tũgũthiĩ mwena mwena ũcio tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ũrĩa watinda akĩrũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩyo nĩgetha atũtarĩrie makĩria. Geithĩka Joel mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho Jeff Muga wa Waithĩrana nĩma ũranyamũkĩra kuma nyũmba ya kũiga akuo ya Moro harĩa mĩhang'o ya gũgĩthũrima mĩĩrĩ ya arĩa maragĩkuĩrĩire mũtino-inĩ wa arĩmi ũtukũ wa gũkĩa Jumaa ya kiumia kĩhĩtũku yakĩrĩkĩrĩra. Na itegũte mahinda ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa maku, hihi ũtwĩre nĩ mwarithika na mĩhang'o ĩno na nĩ mũraigua mũkenete nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti? Thengiũ mũno. Marĩtwa makwa nĩ Tom Ndirangu, nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa pathologist nĩ ũndũ wa kuoya ihinda ikuhĩ mũno, na maumĩrĩra ma pathologist ndagĩtarĩ ũrĩa twĩra nĩ twarithika tondũ ũrĩa uga mĩĩrĩ ĩrahiana na ithuĩ nĩ tũrakĩonete na nĩ tũronaga, na ũrĩa tũrerĩtwo atĩ wĩra ũyũ nĩ ũkuoya thikũ 2 kana mathaa 10 nĩ twakena mũno tondũ nĩ moya mathaa manini na nĩ marĩkia. Ngatho cia mwanya nĩ kwa ndagĩtarĩ mũnene ũyũ wa Moro Hospital nĩ ũndũ wa wĩra wega ũrĩa maruta na pathologist ũrĩa macirikiana. Nĩ tũcokĩtie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa mortuary attendants nĩ ũndũ ũrĩa matũnyitĩrĩire na ũrĩa maigĩte mĩĩrĩ na ũrĩa makoretwo magĩtũtuliza. Nĩ tũkenete na nĩ tũcoketie ngatho. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa Weaver ĩrĩa twaheo nĩ Her Excellent Susan nĩ ũndũ tũtirĩ kĩndũ twarĩha, na nĩ tũkũragia na gĩtĩo kũngĩhoteka thirikari nene mũngĩhota gũtũnyitĩrĩra tondũ gũtĩ andũ 8 kana 7 in one area nĩ disaster. Ona thirikari nene mũngĩ chip in kaira tũthikane mũke mũthenya ũcio twĩcirĩte nĩ tũgathikana twĩna mitha nene ya andũ acio othe on Thursday, mũngĩ chip in na mũke mũtuone mĩciĩ-inĩ na mũtũnyitĩrĩre. Nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya. Nĩ ngatho. Ngĩaranĩria na mũikari ũngĩ, hihi we nĩ wakorwo ũkĩiganĩra na maumĩrĩra marĩa mwakorwo mũkĩheo na hihi no mwende gũgĩteithĩrĩrio nĩ thirikari nĩguo mũkĩhurukie endwa anyu? Nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kuoya ihinda rĩrĩ. Njĩtagwo Mbugua wa Mbano na niĩ ndĩ mũikari ũmwe wa harĩa mũtino ũcio wahanĩkire hetagwo arĩmi, na ũmũthĩ twatinda gũkũ mĩhang'o yayo ya gũthũrima mĩĩrĩ. Niĩ ndĩ na kamwana gakwa karathomaga DEB form 3 getagwo Nixon Mbando, na nĩ tuoka na twathondekerwo maũndũ macio mothe. Pathologist nĩ oka yatwĩkĩra maũndũ mothe na nĩ twakena na twaiganĩra. Nĩ twacokeria thirikari ngatho ya kaunti nĩ tondũ wa gũtũrũgamĩrĩra ũhoro wa gũ clear the bill, na twacokeria superintendent mũnene wa thibitarĩ ĩno ya Moro wa Njiko nĩ tondũ wa gũtũconfirmĩra atĩ Her Excellency Governor nĩ atũteithĩrĩria gũkilia bill ũyũ. Tũrahoya thirikari nene na thirikari ya kaunti yũke harĩa arĩmi ĩtĩkĩre gũtũthondekera barabara ĩyo, ĩmĩke expansion nĩ kona ĩyo tondũ yanjĩrĩirie tena nĩ rwagĩte andũ aingĩ, na maga gũka tũgũthiĩ na mbere kũigua ikuũ cirekĩkĩra hau, na tũtingĩenda gũikara tũkiugaga atĩ thirikari nĩ tũramĩblame maita maingĩ. Na thirikari ĩna hinya, ĩna resources, yũke ĩthondeke barabara ĩyo tondũ raia aya nĩ raia a thirikari, nĩ raia a Kenya na nĩo mamũthurĩte na nĩo makirie kũmũthura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na rĩu ũndũ ũcio mũngĩũka no tũkene na no tũigue ngoro citũ ciganire wega tũnine ũhoro ũcio wa ikuũ icio. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho. Jeff Muga wa Waithĩra, acio nĩ amwe arĩa marakĩhutirio nĩ mũtino ũcio, na mĩhang'o nĩ yakĩrĩkĩrĩria harĩa nĩ magĩkorwo andũ kana arĩa magĩtete andũ ao nĩ magĩkorwo magĩgĩtĩkĩrio arĩa maratwara mĩĩrĩ kũraihu magĩkorwo magĩkĩmĩruta. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, gũcokia mwaro kũrĩ we studio kuma gũkũ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yaguo ya Moro. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna, na macio no matemo. Nĩ ngũkũrehera matemo mangĩ ona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithĩra.
Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital uri muhari-inĩ wa mbere harĩ kũrigita mĩrimũ ya gĩthũri, stroke, meciria na mĩkiha ya thakame makĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu wa Advanced Biplane Cath Lab. Arigitani ao mena ũmenyo na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na indo cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia ũrigitani. Mena macini 22 cia kũrigita mĩrimũ ya higo harĩ andũ agima na ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 12. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital nĩ ũheanaga ũtungata wa motaro kũrĩ famĩlĩ ĩrĩa mwendwa wao aramũkĩra ũrigiti. Oho nĩ maheanaga motungata ma prostate brachytherapy, radiotherapy, chemotherapy, motungata ma atumia aritũ arĩa mena ciana cia tũkenge, CS, MRI, CT scan na motungata ma laboratory, endoscopy, theater na mangĩ maingĩ. Nĩ maheanaga motungata ma outpatient thibitarĩ-inĩ cia Kiambu Mall second floor Kiambu Road, Southfield Mall second floor Airport North Road Embakasi na ingĩ nyingĩ. Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo. Ũka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya taĩri, ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ. Twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, koguo twĩ hau hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo, ũka kwa Auto Express. Ũhoro wa ũrigiti rĩu nĩ ũraiyũkio mũno na andũ nĩ marona mawĩra kaingĩ na nĩ wega ũthomere thukuru ũtambũrĩkanĩte nĩgetha ona ũgĩthiĩ kũmatha wĩra ũkahũthia maũndũ. Nĩkĩo tũrakũhe cia Imperial College of Medical and Health Sciences arĩa mathomithagia kothi itiganĩte thĩinĩ wa Department ya Health and Social Sciences, Department ya Human Nutrition and Dietetics, ũhoro wa nursing na o rũcinĩ tũkĩhagaria. Rĩu nĩ tũrĩgũkundagia ici cia Imperial College of Medical and Health Sciences na mena me intake ndũreke tũrokanagĩre. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Kinya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria ucere rurenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Intake ya May no ĩrathiĩ na mbere. Gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria. Inoro FM Nekuihuria Tugitelefoni Joe wa Macharia Menajo Mwanyira Osia Jomba Tunia Wajailie baba Netwako mothe ithe na nyina wakamondi Mutokarere ruracioro wa mwari wanyu Na ndinoka nyiki tũrĩ na thuri atatũ Tunamĩra Jomwa kũrĩa thire nĩ kũrĩha Watoto meile athuri Juma mũkemana ndore Tondũ niĩ somba ndire ndakinya mũciĩ ũyũ Mũgambo ndũiragwo nĩkĩo tũrĩ gũkũ mũthĩ Gũciara kwerirwo kunaga irigo ngingo Hondi mũciĩ ũyũ Na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo Hondi mũciĩ ũyũ Na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo Dr. Chelsea Kebusi Okay Kuihuria Miaka netano niendena mori yanyu Kohetia mono sombanga una kogoro Nage koyo inene mahetia mono Tondo nye maito nirenda anda idege Karoge muno ni wikari wito Na gocerero gĩkũyũ-inĩ tigũtĩra Mbeca-inĩ ndarĩ nacio ciringi 30 Ndagũrire ndaipa mataneti tũkĩũra Hondi mũciĩ ũyũ Na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo Hondi mũciĩ ũyũ
Mondi muci uyu na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo. Ela ni kairĩtu ũkaĩ Johi nĩyo eno athuri nĩ makunde matwĩre mata gĩthũri matũrathime Soro nĩ guoyo atumia ngemi ciko nyacia kairĩtu kamondi kagĩa mwene Bori nĩcio ici thakame nĩ ito Ngomi cia gũkũ irorere itũhe thayũ Makunĩko na mũkwa wa nyina twĩte Ciothe irĩ hao mũthĩ ndĩethire Mondi mũciĩ ũyũ Mondi mũciĩ ũyũ Na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo Mondi mũciĩ ũyũ Mondi mũciĩ ũyũ Na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo Ni weri rondo rarago Nei horo mwaki tuga nile horo Nitwacokia ngatho ni wa mukeni wanyu Wendo no tugi wanyu ni watuhota Mondi muciĩ ũyũ Mondi muciĩ ũyũ Na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo Mondi muciĩ ũyũ Mondi muciĩ ũyũ Na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo Ale. Wacha ile baba. Etagwa Shoba Junior. Kwani leo ni siku gani? Muthenya wa Monday, muthenya muthaka muno makiria tariki 12 mweri wa April. Maheni makwa nĩ me. Ni wa gatano. Nali. Shomora. Kurambi atia? Gotira na karuo na Peter Gethena de ya country bus. Yes, Peter Gethena. Iraye koera karuero kamwero. Asante sana daddy. Thank you so much, huh? Thank you. All right. Aya. Ale. Acha ile baba. Sagwa Shoba Junior the way kuma kure mwena wa Mwea. Kirinyaga county. Karibu sana thini wa tabarĩra yako ihoria muthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mwega. Joy. Kwagĩrĩte mũno horo waku? Gũkũ nĩ Maera. Yes. Na karibu sana njira kuota andũ a Maera magĩkene mũno nĩ karũmbo kau kwagĩra. Thank you, asante sana Welcome. Thank you. Na nĩ ũndũ wa horo ũcio kĩrĩa twĩkaga twamba kuoya thimũ igĩrĩ every day tuona twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra yako ihoria na wona tuoya thimũ icio igĩrĩ tukambĩrĩria tabarĩra. Na kule metha-inĩ itu ya mohoro tũrĩ na mũndũ wĩtagwo Jeff Munga wa Waithĩra. Digital tũrĩ na gĩtau wa Meloni na Rudi na Jambaz. Ende ngũthaithaga otaka na karũkenge erirĩria mothe mangora yaku ngahingia nawe nĩ ũremete kũhingĩria rĩmwe rĩakwa. Akerire ngoro kata utita ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma aũgirie mwendo angĩana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua tho utio ngoro uge ikũre Kĩandege Junior Inooro FM ũyũ ena kata uti kũihũria no ĩhutirio kaĩwendaga atĩana nĩngũtwarĩte gwitũ okona ciari yakwa na mami witũ agakwenda kwanyu nĩnjũkĩte na ciari akuma kanyenda magatũhe rũtha twendane hatarĩ guoya akĩrire ngoro kata utita ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma aũgirie mwendo angĩana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua tho utio ngoro uge ikũre Gavana kũrĩ Ongongu geithĩria kĩng'ori mũno wanyina na maitha
Magic Waters. Wendaga na ni ukyendirio suke tuthiete nawe thibitari tugathimo na ninge nio ekuna tumiende mwandike koguo ndingire mwone korera mona ngiuka akirire ngoro kata utita ya ngari utamehutitie motoka ndungeruruma paugirie mwendo angiana mundu muroge Tangeigua tho utiongoro ugeikure Esigethio rimwe toikaranie Oi moto kwa Kaiwendaga tena no kyo ndio mundu Ningekirereria magari oita Jesu Ndio kondiga wendo nginyetie kingi Ivera gandara gatia kungigakea Akelire ngoro kata utita ya ngari Utameutetie motoka ndongeruruma Augirie mwendo angiana mundu muroge Kayo tangeigua tho utiongoro ugeikure Domi ituge Magatete Lokemo Koigua Oi Kaiwendaga tena toire ukaga gwakwa Ndukire wona saini nemwe atinja Kiraini neo enane ukaga gucera Ndukire wona mwire tugukuria kiuria Akirire ngoro kata utita ya ngari Utameutetie motoka ndungeruruma Paugirie mwendo angiana mundu muroge Kayo tangeigua tho utiongoro ugeikure Shwa Yosio MK Waziro Moto kubwa Shwa Etagwo MK Ithiro rwimbo ruthaka muno makiria rwetagwo Count Out Yawe No wasana Paulo Oreo Choma Place Kuria Rokai Ni muthenya wa Monday tabarani yako ihoria na ithuĩ nyewe tuihoretie wega muno makiria karibu sana njitagwo Joy wa Macharia Alright kama kawaida kama dawa jabeda lituritu muno makiria Jomo Wanyathira how are you doing good my friend I'm also very well fantastic nafurahia kukuona hata mimi kwa sababu najua ningekukosa tu yes na so ingeendelea uko chua eti kwa nini unaona ndio tete unyititwo baheni ayuse ba uko poa kabisa kabisa kunyitwo niki mihango gwene mafandi no thiethiro ino honoke muno yes weekend yakwira na gatia yakwira na thayo muingi muno makiria na ndiragikena tondu ira diumite mucii ono rauma gothiku tigukena ni mbeca utari ukinyita ngiri uguo ururaga nginya githura imaguru aro turarihirwo tithiru my expenses thingi tondu wa mbere ndina muci umwe ni maana guti mundu wa kuria tondu na mundu ina iriri kana mundu ina meingiri matiaragia kundiga mucene in short tiga mucene oria kamero kau amwe kiemwe aria mena meingiri nio maugaga uguo tandete ni kuya mwerekero ngi ata guthicira waini na mena meingiri matiaragia kugwe kile ngikire kugwe becia kwa tithiru abe unyigatire goco aume goco toka ije tunafanya show tafadhali kwa sababu anatusubua yes sisi tunakusubua ukifanya mambo yako ya online toka hapa na utoe hizo PC hapa nenda kiaru terasta na yako bike DJ athire yako yuma jaga itana disrupto aya ko ra ndukira ri bamba tu bamba nake na charger njoruka ire tu kau kaulithia zoko atakuhira guko noro muna kiuma mundu na heanaga chaja na gikuhe chaja chaja kau gatinukanite ha kau aruta kaba kugutia guoko kisoko aruta thandi chaja ke kwa inoro tikega agatirara katweke cokete kuruta gachaja ona kabati guchajagira na kuria rungu ite na nona aruta amenya gatigathinuka na gatigaretie chaja kaima gatia by the
yake ni Ameri. Kigure. Eko na kwa ni matatu na strong ri. Ni agura tika tutanga. Nikagura tanja kairi tukau. Ana kehiurithia piece ya. Kaka. Eure tuma riri ni weekend yakwa tutana disrupt ni gozo. Yes. Agachaja gake ni weekend yakwa na refit. Thank you. I thank the Lord. I know. Ati gukora na mwire ucio ndi uhuthirite uguo no guo we ikarire haha ni waroka we very strong. Yes. Uhana ciana cia mau no mwiri uyu ungirwo warie warie na kuu thiini ti mwega ikarite o. Yes. By the way ni uroneka he kaundu rathi uka reflect uka reflect na nja ahuthika maitho ni marakwendi ti handu hatahuthikite kuonaga ng'enda-inĩ na mburi unjokerie ngatho. I celebrated you Mother's Day. Ndinakwira uni celebrate riu ni kwenda gwaku one ni ndira kwira na mastopo no gwikwira iko tari mwiki wega atiri ni ithana gikwira uri nyandike nyekera kwanjira njikira thinacara muthenya hindi rio thirire ndari okeiruo Drai mwega. Cia cukari. Ndora ni ngurehe bara kundu kuriku. Guku. Uratengera ihenya uri raidi. Nakaje kira muhiki uyu. Na ndiroka udiroria ni ndi wokira. Ngigua. Ame no ki program yakwa yothe. Yeah. Penina ni akerurite. Tumia Ni akerurite iyo. Twada twokira rucini ri. Turathi kurora kana ki? Kana hena mai. Ni jamu yuki. Kana hena tumairite. Uraririkana. Ngiriga hera kana ri. Tha kindu tha ithano uguo ri. Nyumba nene ndira postwo. Ndari toro. Ari toro. Tumia ni maposto ira. Maposto fio. Ya ndira maxide muno. Niki? Oposto. Ana Oposto ndira postiro. No koro ndire muhikuri. Yes. Ira ngoro ni gudira sagura mathaini ruri. Aria moitangire tikirire. Aria mahana kurura. Ya ndege junior. Posto gona ni ma happy birthday no yo. Ana kana kunyugutira gecigo ngimukara muzaidi. Oyo muciari ira niguo riri. Uyu. Ira ni ungirarorire ru amathaini ru. Itigwo ndira. Ukienda kuhika ri. Ni thengio joy ni roka wega. Ukienda kuhika ni fati kurora mathaini ru. Ni kuria online. Ukathiaga profile ni ya mundurume ucio. Ukarora kana postaga mamu wao. Noria aragia uhoro wigie nyina. Noria aragia hero na riri noria nyina ikaraga sura akihurwo mbica. Undu ucio. Eko ndungihika akuhure na bado nginya wa mutua ri ndaroka kuria njahi cia mwana ucio ndaroka kuria njahi cia mwana kuria atumia makoma mahana uru pio nginya mbica-ini urona mutumia ukona uyu ona tondu ndenda kimwana giake oni akanjuraga uyu ti akanjuragira nyungu gwe onini-ini kuonini wakwa itaregetie gijo na maziara. Yes. Kana wona wa ciara kana ri no mwana wa keri ndagituagwo na kuria riu agitua mwana ucio ri agwitie mwana erere can you imagine ne kuria tumia makoma hana uguo ni mo kona ekera ndirere bisa icio ira kwacha he umwa urengerete gitambaya kya girudi kani CWA gikinye thaho uguo agatigia njuire na ina mbuya hoguo na turaba twiho twigirago tohoiti twatubia meho mekira tukaba tu turingithagio mundu akoira ndifuragi akiumagara tutihuragwo muno karutagwo na kurungu akaringithio hau membiri Isha ndifuragi yes na nake ngwire arafu na riri na ne mohagira micibi haha aiguru wa mukonyo mathaini tigana tondu reke ngwire akinegana nyitaga handu hau taira mucibi na ni muru aria rugamite nja na rugamite nja matu waikirio ni murio wakwa wira waku no kumunyonyaga thakame guku wira waku no kwaragia na rume broti rora mwana wakwa kuhinja ora Kamau wakwa ona kava ngethire muhiki ungi we na kure mumite muri aroge muhiriga wanyu ti mwega we mwithaga ni amarwana akani ajiru otherwise happy Mother's Day kurera othe mara ohe angi matana ge postwo ru hari riri hari ru kirika kiho
kia mothers marethirwo mbica ciao maraga tiga gwetherwo tondu matino kaga kaigi matihuragwo mbica makoko kwa imande andu no kwandika post happy Mother's Day to my mom no go postwo ni sign of love really ngenda sign of love ngenda ine nagia ya somehow appreciation no ndida turore hau ni ndira postirwo no ni ndira yonire niare aterere urathekio reke museji aracoka arabie settings akagwire tuikaragite hau na kegwire muthuri ucio riri mui tondu wakwa akana njira ngo postire kiki turathi handu turakunda yakecicikaga mbere we nie ndi kiongo kiu we gasara arabu ri ne he munywire nyuaga ndina intentions na agenda ati haha no nginya ndere ona njoe thimu yao koguo nage kunda mere ndirakunda rimwe akunda azima kuta no nginya ngirathire washroom ani o nginya githika hora one athaisi nya gwitenga mana ndiramuthogocanĩirie konu kuconi ori ndurahuthira ratio yagirire no the main agenda ni kurora thimu yo ndiraingira WhatsApp ndirakora hari have views only me one contact my wife ici ciothe ikabrockwo ici ciothe zira brock cannot view ria aracetago only one contact niyo ngiona my wife aracoka arona ndacenjia mudi riu ndirarigwo atiri ni ngumwira ni ndona kana ni athaicĩ ona ndiramwĩra kũmenyera haha ni amenye ni ndironire no ni ũrekĩrire mũthuri wanyita na kuma mũthĩ ndũkana ni post rĩngĩ kwenda no thiĩ ũrore ma setting mau o postage sister so anyo kirafu my wife tuta kwa royal media ona mutumia wakwa ono ina mogithi muno oyo no ine tetijaba kwa jaka tijaba kagaririkana hana ne only me amikagia ritho guo ana njoyo ndira nyweka ringi asa mama chakatha ni akimenyendete wira yo na ni uwe na wakwa ni moganu ni johari ari aratheka kangaukana na giti ni uri agwikite kuguru kaune gacire guthii na mbere hwaini karathirire uguo thire ni kwenda gutuika hat tondu Mother's Day wenge no next year ana advice ni ne desituragaga thigoko atumia ndorire mwaka wina birthday nya birthday ya mbere ya January takiri gwatirire twari birthday January na July ne twari tenge we na nyingi we ciakwa ni igire tu jathondeke birthday ndahara no kathondekaga groove gagũgotherwo hantu no wendo ũkũhothire rĩngĩ ũtiahothire hiki ũhiki twakĩhothire ũcio arĩ mũthenya wa wendo arabu rĩu ũngĩ no waga gũciarwo jiarai othayai nĩgũkĩaga hoya mwĩ gũkũ karibu sana asante sana Joy ina ndagika 30 ni thaa cigana ni thaa 8 good one na toguo wika muthenya wa umuthi ni muthenya special muno kuri nie yes nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tondũ wa mbere nĩ ndĩraria ndireciria umuthi nĩ ngwaria pole I'm sorry ahũthĩra mbeca mũno nikio kĩnda tũraragia na message Jeff kule nakwenda akoragwo na rĩrĩ na ĩtagwo ndũ koragwo na special treatment kuri andu aria mahuthikaga muno weekend mande itiguo ni tukaiguagirwa mande akarehe mũgĩkũnjo kũgũkũ kocha ya moru nĩgatanka wona tokaga gũkũ mande ndagĩmuona aria oka kũhoya rũtha ena zati njerũ ya mahũa Fatso tabarani yako ihoria Gativa nikiendete muno kuhura thimu mitambo-ini nahuraga thimu yaku ikwenda Joy ndikorie niki karauga toya thoko ena kamusene mild we Latifa uga riu
Joy ni aba kuma ni ndina thimu yake. Ni tucocanagia thimu rimwe na rimwe athi na yakwa. Okay, sawa riu ni nditapata wagitawe. Yes. Ndera kwira Joy atiriri. Ni urera ti Joy. Hado atutore ondo mweri. Na niona nitukinyire mweri wetano ri. Kata ngiguithia bendera tuge ikure. Do. Gari kure andu au. Sirorete nako. Sirorete nako. Gari icio. Tiga utinda kiina. Tutirenda nyimbo ciaku. Twina aini aingi guku. Joy ni etwo office ni munene. Kamwira ndire handu hega. Omwire atiriri. We ni tukwaria we. Joy kumurengeraje. Ndaroka. Ndigwenda guthie thibitari. We huguruka horo. Ndigwenda guthie kaguruka haha tunduthi wothe. Tigana mucio wakwa gatiba. Rakwira ojo mucio wakwa. Atire ngoja ni ndoka gatiba. Yes babe. Aya. Ndigwenda kazi ya uriki, ndigwenda David. Atirire gatiba. Kanitha muhothi urakinyia ki? Kendo ngiriga to hothate. Aniki kanite cia ndwara. Na ni urona huthagira mbeca cigana muthenya gatiba? Muthenya no huthire ta matano. Ona hiki ure bangite maita meri ukira ugitiga gubangwo. Nakatibireka guthondekithia kagira biu. Kambe cigana? Jwiro guthondekithia ta ngirira matano. Atikabangie jetwo. Ya bezo cionka nyingiri ka guthondekithia ta ngiri ithano. Atiba ndugacoke kuhurira thimu kuma umuthi. It's over. Nikwendete riu nikio urangania na nikwendete Joy. Atiriri gatiba. Nona ru aiki. Kwendete ucoke ujire ndigatoke kuhurira thimu tongi. Kwaje ndi mitambo-ini. Ndi mitambo-ini. Ona thikiriria makio ni ngwendete na twi ndugu. Na ndagika muico no tukahikania. Wewe. Ni atiba inge kuhuraga we. Na tucire yo kanitha. Muno. Basi kanitha yo ri. Kanitha yo tutikirie biashara ya kirabu. Ate kirabu. Ndakwĩria wana waikĩra ngakohera ũke mwena wako. Ũtuĩke busy pastor. Wale tũkwaria. Aca ici citikonio njarũmi ndero makeni ndetere andũ akaĩ tondũ andũ aka nĩ gwaka makaga na magagĩtũrerera twana Chuge buka na jakia kangora Nigetha rumia thikũ ici maigue Maraumanja matare mũbango Thutha-inĩ makarĩria andũ othe Tigai ndĩraruta mahĩtia Wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio Ingiuga mũndũ akindĩrie gwake Ahĩtia kuma njahi njiĩkaga Kaga Gutire mundu rume ungiuma njae Ningehitukaga karora thi Tondu nio yafuata no ikereka Ona nie njurie kiuria mucokie Njira induru mendeirwo ki Na waigua wathie njoga kunderia Maya ugathia kane agwiriire Ngai ndĩraruta mahĩtia Wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio Ingiuga mũndũ akindĩrie gwake Ahĩtia kuma njahi njiĩkaga Mũthuri mena cemerĩgĩte Kũrĩhwo mbeca ciao cia mweri Makera na turoge mambatha
makinya kwa makienjia ombani sende akihutiria wa muru kiroko athie gwiteithia gikaga gacokire akinya kwa muhunjia hau niho atuhereire ng'ano tigai ndiraruta mahĩtia wa mumwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga mbĩrĩra nyingĩ cia rũme Kenya cingĩhĩte nĩ ũndũ wa ũmbani tinie wa mbere gũteta nĩ ũguo ona kĩarũtara nĩ mũrĩme ũrĩ ngĩenda kũmwĩra tarũme rekei rũgĩcoke mũkaro tũni atumia aitũ nĩ tũmenda na hamwe ithuĩ tũkĩrere twana tigai ndĩraruta mahĩtia wa mumwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake mahĩtia kuma nja injiĩkaga ikauka ikaria ka mumwe ũrĩngĩ kuo oiga kuo ate kuo. All right, etagwo mundu gwitwa DJ Fats uri baru etagwo injiĩkaga ati tindanganga kumwera rekeiro gicoke mukaro toni atumia itone tome na hamwe ithuĩ tũkĩrere twana ate tigai ndĩraruta mahĩtia wa mumwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ati mahĩtia kuma nja injiĩkaga amehe he ũndũ ũngĩrora mũndũ na ũkĩinaga kĩbungo kĩu kona tarĩ nĩ ũrĩa asa nĩ rũbũrũ rangĩndira kĩnjokere rĩngĩ tondũ nĩ rwega haro ndũgakĩndore asa sawa okay kĩndore yo arĩ hau tu ũracokera rũkĩre okay reke njokere haha basi no problem tirĩ thĩna ojomo nĩkĩ wakindore tukirere twana ati tigai ndĩraruta mahĩtia wa mumwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ate ahĩtia kuma nja injiĩkaga namenya mahoya matumia nĩ maiguagwo mũno ũkauga yakwa kuiguĩkana kahoro cio ũragwĩkĩra wasiwasi kaĩ ũkaga ũguo ndikuo no ndikĩũĩ aingĩ arata mage arata aingĩ injiĩkaga arata arĩa aingĩ njũĩ rĩ aici rĩ nĩũkainamia njĩkanie njoe ndĩrĩ marũrũ ndũgecirie ngũgwĩka wega wanjĩka ũru ũkoragwo wĩ mũrata wakwa rĩrĩa ndĩ mbeca ũmũthĩ nĩndamenya wĩndemathia ndĩani njĩtĩagĩra ũguo njĩtĩagĩra na wendo mũthenya wa mĩthenya nĩngona wa kũnyenda ũkanjetha nyoka biũ karĩra na ndũkanyona mũthenya ũrĩa ngona wa kũnyenda nĩũkainamia mũthenya ũrĩa ngona wa kũnyenda nĩũkainamia nyoka biũ nyendete hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna mbeca no mbeca ciathira niĩ ndikuonaga rĩngĩ ũkoragwo wĩ mũrata wakwa mũico wa mweri na mweri wagũtha kona ndikuonaga rĩngĩ na mweri wagũtha kona ndikuonaga rĩngĩ njĩtĩagĩra ũguo njĩtĩagĩra na wendo mũthenya wa mĩthenya nĩngona wa kũnyenda ũkanjetha nyoka biũ karĩra na ndũkanyona
muthenya uria ngona wakunyenda ni ukainamia muthenya uria ngona wakunyenda ni ukainamia wendo waku riu nyoka thini unogetie na ndigitie kuia nyoka thini nguige wega Nekete kaire tu twendane na wendo uria wa mai muthenya uria ukenda kuhika we ni ukahika muthenya uria ukenda kuhika we ni ukahika njitiagira uguo njitiagira na wendo muthenya wa mithenya ningona wa kunyenda ukanjetha nyoka biu karera na ndukanyona muthenya uria ngwire gikeiga ni ukainamia muthenya uria ngona wakunyenda ni ukainamia Muziga Machete Ugangandole arajea kima ya mahu ati ungire nyoka vine thoaga muno hĩndĩ ciothe rĩaga ngũkũ gaikũrũkia na waini mbeca cia waini na ngũkũ ndingĩona mũthenya mbeca cia ngũkũ na waini ndingĩona mũthenya njĩtĩagĩra ũguo njĩtĩagĩra na wendo mũthenya wa mĩthenya nĩngona wa kũnyenda ũkanjetha nyoka biũ ũkarĩra na ndũkanyona muthenya uria ngwire gikeiga ni ukainamia muthenya uria ngona wa kunyenda ni ukainamia Nyoka nyendete enderea niĩ ndĩna mbeca ciathira niĩ ndikuonaga rĩngĩ ũkoragwo wĩ mũrata wakwa mũico wa mweri na mweri baringa kona ndikuonaga rĩngĩ na mweri bagũtha kona ndikuonaga rĩngĩ njĩtĩagĩra ũguo njĩtĩagĩra na wendo mũthenya wa mĩthenya nĩngona wa kũnyenda ũkanjetha nyoka biũ ũkarĩra na ndũkanyona mũthenya ũrĩa ngona wa kũnyenda nĩ ũkainamia muthenya uria ngona wa kunyenda ni ukainamia Muziga Right Muziga Etagwo Jose Gatutura kana Machete the King na ndakuriria computer nigetha ngore githomo ndore Facebook live Nancy Nyambura asante sana Perpetua na kuona sana mso ruga Machete mimi ndiye last born kwetu nataka maisha soft Haya mudo wetagwo Shiro Kerry na kuona sana Paulo mudo John Gumi asante sana mudo RB Kenya nimekuona sana Tramike Joki Perpetua Mso kama kawaida Esther Du Tramike goko akora waihurite guothe Triza Karuthi na kuona tena sana Esther nimekuona John Gumi God bless you so much mudo adoma uthekerera baru etirwa dedicated nu Auto tiumire sorry Kwa nini unajam na wewe ufai kuchukua vitu unajua kuna venye unaletaga unafanya hapana sasa si nimesema tu unasikia venye unachautiaga mtu na hiyo attitude just out sauti yako inakuaga hivyo angu mimi nakuwa commanding kama commander kama nani pastor nganga vile wewe ni muoga nie adojo wanyonete utku atire mundu we muoga atawe nie kai ne ha twari naguoya he ni di aye ndigo kiona gikuate riu nigetha ngonire no samba ngue ndige ciana ciakwa ikire thina hana handu nyonaga haha ni ngutobora na hau ngaruga makindete no riu hena handu naho nyonaga riu haha ndaingira ni ngukua muthuri na nie ndigo gikuate nigetha ngukethie ira rakuhete lift ndogire buku ba nginya gikurai wai atire gari no mende na breakfast itagodro ciatirwa atia breakfast tu break tu tiari twega no tigere uragitigera tukire gari ni mwe ni ndirona gikuo hatuwezi tugethia na video kanini okari nawe mwenyewe kwaje ni wonete andu ni tugunoke njira tujuge mahoya ma muizo ndi ndio hire mesifi eri nginya wakwe na wako
Papecho Msome kusalimia sana. Nimezipokea. Na wewe mgeta wa Mero ndio na linki nyingine utida wete takuingia ndo hau. Muri gutumiko jogu akivirigwe. Elio Digakuya asante sana. PK wa Mswa kile kule mwana wa huruma kwa chifa. Tena sana. Muri gutu mwadha wa makoboki. Rake akiri mitaboine wega tawega. Mdogo happy Mother's Day. Kore my mom nyina wa Monica na atumia all the ark wa holio jafini kina gofu. Yes. Ribora guko kwa Jehova tiruke. Oi. Ura duru. Chado gospel. Ujui. Ujui ba gospel. Aujuagi. We. Ndaba kuigisa ndiro no tugathaka hindi wegi. Eni etugo. Rucio fathoka. Rucio fathoka ni tugathaka guko kwa Jehova. Guko kwa Jehova kurira. Maondo mothe marugamaga. Uona makombe ikarugamaye. Siavekera guoko kwa Ngai. Ugadie gospel. Udaina niwe. Guko kwa Jehova nigotugiri. Asa bukurigana mwitiri ucio tiari. Ni rwasege wa. Ucio ti mugathoreki. Una ngoinire. The butena. Ni augaga huho itiguo. Guoko kwa Jehova kurira. Augaga guoko kwa Jehova kwewera-ine. Maondo mothe marugamaga. Uona makombe ikarugamaye. Siavekera guoko kwa Ngai. Ungihonoka nino gugutwarira mami. Ndigienda kuhonoka. Ndigienda kuyoha. Na hau joy ni gathi matuini no tigana. Aya. Real amor. Ai mare gwiteka ene oe matiago iga kunyenderia guo ya kunjira ti uri wene tuturite hamwe utuko na muthenya ukiningaga itherũ na nĩ ũĩ nĩ meia angĩkororaria maĩ mũtumia wene no nginya ngĩngaĩra gacunjĩ ka wendo ũcio kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane. Emoiki muthaka etasambi na wasege gutire mundu rume ongithura gwitanio nawe uhitukaga thoko mandunye karugama makanika maimaga ngari-inĩ na thubana angĩkororaria maĩ mũtumia wene no nginya ngĩngaĩra gacunjĩ ka wendo ũcio kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane. Joe wa Masharia Mosiari Ewe wega tini ndari ndakwiringereirie niwe wandutĩire indicators cia wendo hĩndĩ ĩrĩa wandĩkĩtwo na Ivasa Kondaramĩa wanjiagĩra iria imatanayo gati angĩkororaria maĩ mũtumia wene nginya ngĩngaĩra gacunjĩ ka wendo ũcio kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane kwaga ũguo ndĩna wĩira. Etagwo mũndũ gwĩtwo Real Amor rwĩmbo thaka mũno makĩria rwĩtagwo ndĩna wĩira. Na tondũ wakwa gũcagũra nĩ ndĩrona andũ nĩ makwendaga ka gospel kidogo kidogo. Ndacokereria rĩ ndũkĩreke tũtamũre ici igĩrĩ. Rwa mbere mũndũ wĩtagwo Chege wa Wili ndagĩka 3. Tondũ mathaa makũihũria matiĩtĩkĩrĩtie ũguo na Apostle Sammy K nĩ wega nĩ ngũka gũkwĩra nũ warwĩtia. Sawa. Tuhonoke rĩu Majoy. Kiama serious. Kidogo tucokererie mwana ũyũ. Coke tũgwane. Kidogo tu mũndũ ũraũikara ũgĩthimathimaga. Tumehia tũnini to mũikare. Ahota kũhonoka mũno na nĩ ũgathiĩ matuire githĩ tiguo. Yes. Wahota ningĩ kwaga kũhonoka. Coke mwathani mũthenya wa mũico akwĩre ebu ingia na tusizoyane. Pole nimekusamehea. Ingia na huku. Ambie kwĩrira. Kana ningĩ wagire mũno. Ũikara ũgĩka. Agwĩte. Ei kai. Arĩa rĩu nĩo matetagwo na ihenya. Rĩu wangĩthũka ndũngĩthiĩ. Kamũndũ koru ana toro juga ndire muno kue wasinwo na maboyo ugatira nekeririkano kĩorĩa mwakorirwo
iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ tangatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ tangatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa Jehova ni wega Baba ni wega ni wega ni wega niũtuĩkĩte mwega ni wega Jehova ni wega Baba wakwa ni wega niũtuĩkĩte mwega ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩũtuĩkĩte mwega ũtuĩkĩte Jesũ nĩ wega Jesũ nĩ wega nĩ wega nĩũtuĩkĩte mwega Shetarabazia tuĩkĩte mũrata Jesũ orima ndwandigire naratamandĩra nĩwega iganĩra thĩinĩ rũu Kuhĩndĩ ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao moyo wakwa Siona que goda guga sabi. Serious? Ma, a big problem. Big problem. Weh, etagwo Bernard Gatuthu. Gatuthu. Togariorana nao. Rono kwanya no nyende. Gariorana na ria mara gariorana na ni Ngai. Ate. Oya. Hoka woe gona itimo riaku. O ma mother sange. Karemo ni gutwikania. Ici no nyende ici. Andu hena bara. Katina orume na ihenya ate gariorana na ria mara gariorana na ni Ngai arahoka ngona itimo ria orofatie koina ukiuma nja ya ofisi ya Jeff Kuria akinya ugekira ringtone ugetua ni thimu ya rira kana mugicira cira hau kaigua gariorana na ria wetitwa kamsamanio arafu ri arakinya hangona itimu ukongerera volume
Urito gaswe between yako gaithia muno makeria. Ndamukira gaswe between. Mheshimiwa Emma yakora mena wa Nyeri amekusalimia tena sana. Nimesamilika tena sana. Njogona wa Luthuli ni yako gaithia muno makeria. Ucio ciamukira ngenete. Mundu wetagwo gakonyo kawa Jane Kiarutara ni yako gaithia muno makeria mwatha Bobo ama Koboki. Njega wake gocwe PCA kora mena wa Kagemi. Yes. Aya, dia Joy wa Mashari atigane o marajitia biara ndire na kindu ngibali Hamika Jogu. Wakibirigwe. Asante. Sunset wa Matara. Mundu wetagwo PK wa Muso. Yes. Geithia muno Joy no geithike Jomo tuko pamoja ni Esther Samuria. Ngatho muno makiria mundu weta atiriri andu aya makobithagia mundu besari. Yes. Na itigalitie ndagika imwe na ni wega njuge uguo i. Eko ndetha kuya ukiria koja he ana ndo makobithagia mundu bia i tondu hena mundu ndina thiri wake haha i atidia kina ndura wabenda ukombete to ndingihota kuriha ndiri na bia kuguo tigo tiroke tiroke stress ucio ni aniega acio mukombaga he apigi mundu akombaga nacio cia thimu itijo toto amahurire nginya susu atiriri susu yitu maingira thini wa contact ciaku aba susu wanyu ni mahurire x kaina namba ciake wakimwetia bia amarubie agikena muno Yona stazine yake ati waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Utahwara taho amelima mutahe amelima kinya kule ajikaraga ni dido akenda onoro ne inoro ohege nakaimoge ne mutare inoro FM Inoro Miaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matamo ma mohoro. Ene mĩgũnda ya macani ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya kuma Limuru gũthiĩ Kiambu rĩu marenda manyitanĩre na thirikari ya kaunti ya Kiambu gutunga watho wa kũmahotithia gũthitangaga andũ arĩa mathiaga mĩkĩra-inĩ ya mĩgũnda yao barabara-inĩ ĩyo gwĩkenia na oho gũtabania ciĩko cia ũrathoni. Ngwatanĩro ya ene mĩgũnda ĩyo ya Limuru Highlands ningĩ nĩ macakaĩte kuongerereka kwa mĩtino ya barabara oro ũndũ ũmwe na ũhagũku wa ũgitĩri kumana na ciĩko icio. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Ngwatanĩro ya ene mĩgũnda ya macani ĩrĩa ĩrĩ mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Limuru gũthiĩ Kiambu marenda kũgathĩkwo watho wa kũhotithia honge cia ũgitĩri gũtacũkĩria makinya andũ arĩa maigaga ngari ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara kwĩrorera ũthaka na mũtambũrũko wa macani na gũcoka gũtabania ciĩko cia ũrathoni na rĩngĩ gũcũngĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ maya. Thirikari ya county na national government, borithi na security forces ciothe na ithuĩ tũ community twambe tuge njĩra ĩno nĩ twahinga party cia juma na kiumia na hwaĩ-inĩ maũndũ marĩa marekwo gũkũ mamwe ona matingĩario. Nĩ twagĩa na administration ta borithi magoka acio nĩ mekũmetigĩra nĩgetha magakĩmeherera. Koretwo wĩ challenge wa gũka manyuĩte na overspeeding na ũndũ ũkoretwo ũtarĩ wa gĩkeno kĩnene mũno. Ene mĩgũnda ĩno no mendekithĩtie gwĩkĩrwo kwa imenyithia cia barabara kũheana mũkana wa kũgarũra mĩgũnda ĩno na kũmĩtua igucĩrĩrio cia ageni gũkũ makĩendekithia rũhonge rwa kũramata barabara nyinyi kura kũigĩrĩrĩka. Ngari no ĩhote gwĩkĩra bumps barabara ĩno nĩgetha ĩ-control speed cia ngari. Oka matoi bara ĩno nĩ ĩkoragwo na bendi nyingĩ koguo overspeeding nĩ ĩkoretwo ĩ thĩna mũnene mũno particularly ta kũrĩa kwĩna thukuru tũkageria gwĩkĩrĩrwo bumps na rĩu mũno ona kũrehe security ũndũ tũngĩhota gũteithania na makarehe andũ acio a gũtũma twĩke patrol tũrĩ hamwe. Ngwatanĩro ĩno ya ene macani marĩtie hĩndĩ ya gũcakaya atumia atatũ arĩa merĩgĩte kũgũthwo nĩ ngari ĩrĩa yateire mwerekera na kũmagũtha makiuma kanitha na arĩa erĩ arĩ a nyina ũmwe marathikwo ũmũthĩ itũra-inĩ rĩa Muna kĩa Waroga Limuru. Nĩ marathũkia rĩera rĩrĩa moka kũnyua njohi magoka kũhũrĩra inanda gũkũ magoka gwĩka maũndũ moru ũguo nĩ marathũkia tourism ya bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ cash crop ĩmwe nĩ cai na nĩguo ũyũ na nĩ kĩndũ kĩega gĩa kwĩrorera. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Aciari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ moretie thirikari ĩtarĩrie meharĩrie marĩa ĩkinyanĩirie kũrĩ arutwo arĩa makaingĩra grade ya 10 mwaka-inĩ ũkĩte. Bogita marenda thirikari mahe mwerekera mwega nĩguo mahote kwĩbanga na indo iria arutwo acio magabatara. Salome Murugi niwe waranĩirie nao. Aciari arĩa marĩ na ciana cia kĩrathi kĩa grade 9 mwaka ũyũ nĩ marauga thirikari nĩ yagĩrĩirwo ikorwo ĩbangĩte na hote gũtarĩria mĩbango yothe ĩrĩa ĩrĩ nayo kũrĩ arutwo acio arĩa merĩgĩrĩirwo kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10 na ĩhote gũtarĩria aciari nĩgetha mahote gwĩbanga tene. Nire na mwana wa CBC niĩ no njugire atĩrĩrĩ nĩgetha tuone gĩthomo gĩa CBC nĩ gĩgakorwo na umithio na gũtigakorwo na ĩna njũkanĩrĩro icio. Nino nyende thirikari ndaicire korwo tũgĩthiĩ kũgũra mabuku korwo tũtwarĩte arimũ itũ training korwo tũthondekete irathi korwo kwĩ irathi irathondekwo korwo tũthondekete iharo korwo kũrĩ iharo irendwo maũndũ mothe marendwo ma thirikari nĩgetha mwaka ũcio ũgĩkinya tũkorwo tũrĩkĩtie. Hata saa hii mimi niko na mtoto grade 9 nilisikia alikuwa nitakana kwa nafikiria hii mwaka ataenda form 1 na nikaambiwa anabaki hapo at grade 9. Tujue akitoka grade 9 anaenda wapi sasa? Hatujui kabisa, ituambie after grade 9 watu wanaenda wapi. Hata kama sasa hii unaona hii standard form 1 ya zamani. Form 1 ya zamani sasa hiyo madarasa ziko empty. Wangekuwa nao mpango wajue watoto wanatoka hapa kuna madesk, kuna vitabu, kuna walimu. Nao atongoria makĩũria thirikari kwamũra mbeca nyingĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ irathi nĩ ciakĩtwo cia kũigana na ningĩ arimũ arĩa magathomithia ciana icio nĩ marĩkĩtie kũheo mathomo ũrĩa kwagĩrĩire. If it means investing in CBC, let the money be put there and let the structures be put there. Let the teachers be there to teach the grade 9 and from there to follow the whole system through. So this is what we are asking. Let things really be put very clearly because we don't want to rescue the lives of our students and the parents also. We want to be assured because after all, it was the government which says let us move to the new system. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthera wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngwatanĩro ya atungatĩri a Ihũrũrũ Nyeri County nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa Crusade rĩrĩa rĩgakorwo tarĩki 15 nginya tarĩki 18 mweri wa 5 kũrĩa Ihũrũrũ Center. Bishop Gabriel Kioi wa USA nĩ akahunja na atungatĩri ta Jeffrey Mung'are, Moses Mathenge, Edward Waithaka na John Mugo na Keshiro wa GP akũringithĩrie kĩgoco mwaki ndũkanatĩre. Sisi kama jamii ya Kipchila tumefurahi kabisa kwa jamii ya Chelimo kwa kupatia sisi mrembo Chebet, msichana mzuri, mrembo, tabia ni mzuri. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja na ng'ombe 17. 17 ama 70? 17 mzee. 17 hapana tosha my friend. Sisi tulisema 70, yani 70. Jambia Chebet arudi kwa nyumba. Baba nakataa. Makosa ni yetu mzee. Hapana kasi tutarekebisha hii maneno. Bruno kimbia pale hii gobere timu pia. Na ufanye withdrawal sisi namaliza hii maneno haraka. Otogotin to the latest Copebank branch in Eldama Ravine at the Skyland Plaza along the Ravine Eldoret Road. Harusi tunayo. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nekoihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Yosiani Sami Kiambo Mundo ne orajia Tuire oru mono mundu yo itondo wale twana tubeso tuninio kingeya mwete ondwo na gando tare andu kiriganirwo thene muthiururukano umuthene we na rucio ni nieganoke ni kwendo asenjio menye guikarania na andu
mbeca icio ciaku itumaga wĩtĩre andũ igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta ngaita wĩiguithanie na Jesse TV ũgethika ũhane maina tu bro arĩ ũgacoco kĩgumo ĩkana ndama wa mobile phone spares Ngai wakũrorire agĩkũiguĩra tha gĩkuona ũcangĩte kũraya mĩaka mĩingĩ agĩkinyia mĩaka yaku ya thĩna mũico nawe ũkĩigĩrwo nĩ roho wa rũtũrĩko ũkĩona tarĩ we uragia tũkahanda nĩ tondũ wa mbeca na ndũgathikwo nacio mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩre andũ igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta ngaita wĩiguithanie na Jesse TV ũgethika nyonaga nginya mũheshimiwa mũwanja wa Karai eiguithanĩtie na andũ biũ ona ũngĩũria small wa taxi egũkwĩra nĩguo mũno mũndũ ũyũ nĩguo keonero na ithuĩ tũkĩrathimwo na nĩguo kamenya Ngai nĩ witũ ithuothe na ndarĩaga kana gakoma kwa mũndũ nĩkĩo iragia mbura nginya kwa andũ arĩa arogi nĩmwĩtaga Ngai mũgayania wa andũ othe mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩre andũ igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta ngaita wĩiguithanie na Jesse TV ũgethika egũithe wa Derrick harĩa ũkonera mũrebo mwĩre eiguithanie na Jesse tigo guigaga no kũmarĩma amenye ndagethika nĩũkwendwo wĩcirie mũno mũno mũndũ ũyũ ũmenye tiwe wa mbere kana wa mũico wanaciarwo itonga na ingĩ no ciraciarwo ũguo wĩrute wa ũnoka humbĩra nda nĩgũkagotara irio karũgo rĩũraire mwendia karoka thoko tarĩa ngĩakagũre mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩre andũ igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta ngaita wĩiguithanie na Jesse TV ũgethika kuihũria Jesse sawa nĩtũihũrie Joy wa Macharia wanyamira kuihũria nĩ kuihũria mbeca nĩ njega na niĩ ndĩciendete mũno nĩitũmaga ũkĩario gathikĩrĩrio nĩ andũ mũndũ wĩ mbeca maica-inĩ ndagiĩkaga na nĩonaga kĩrĩa gĩothe iguaga endete bata no kwĩnyihia na gũtĩa andũ arĩa angĩ no menye to mũtwe waku ũngĩhumbwo thũmbĩ mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩre andũ igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta ngaita wĩiguithanie na Jesse
Ageshure wangesha Eti Wanjeni ye Ni ugethika Oh Igethika Ona wa Maria Ni ugethika Ai Iyo ni corruption Etagwo mundu gwitwa Sam wa Kiambo rwimbo rwitagwo tiwo ugethika na gukunikwa Inoro FM na tugo wika ni mucie wa Otugi no Otana I'm clearing your throat. My throat. I want to do the same thing. Hana musene daigwa wake igwa wahutia wapi na njira nene muno makiria cool ni ndida gutigwo na henwa we thie ndunaigwa Jeff agithoma kiria mohoro o mari ihoro ria mbere waigwa Jeff akiuga atia masani ni kubenenya udaka odi naigwa wega Jeff mugehe na nduriri reke tumwite haya Jeff mwega kakomire muthuri uyu eboga muno na horo wa Big G ni ugutiga we ndire tamaka sawa Jeff nayo Jeff we mwega muno makeria turenda atiriri nuona ihoro riu ria mbere wa thoma tathoma o uguo tawe mohoro-ini ucoke ututige ndugatwikire gikunga ndugatwikire gikunga we uthome na migunda ya macani iri barabara-ini ya kuma Limuru guthii Kiambu marenda manyitane na thirikari ya kaunti ya Kiambu gutunga watho wa kumahotithagia guthitangaga andu aria mathiaga mikira-ini ya migunda barabara-ini iyo gwekeneria kuo na gutabania ciiko cia urathoni. Ngwataniro ya ene migunda ya Limuru Highlands nigire macakaite kuongerereka kwa mitino ya barabara. Tigana hau so kera wathoma kuma hau ri ndakwira utige ndugathome tigire hau utuikirie riu kenjikirie joy na jomo haya ene migunda ya macani iria ri barabara-ini ya kuma Limuru guthii Kiambu marenda manyitanire na thirikari ya kaunti ya Kiambu gutunga watho wa kumahotithagia guthitangaga andu aria mathiaga mikira-ini ya migunda iyo barabara-ini iyo gwekeneria kuo orondo mwe na gutabania ciiko cia urathoni. Andikitwo mohoro ma guku thi Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira ni matharathaura ndeto yo makiria karia hari ugo macani-ini akiona ndeto eno hinahi ni mundu umwe urakarite muno tondu Gen Z to Gen Z tu ni maripota to Gen Z tu nginya andu aya angi andu aya akuru aya magwe kuritaya one ni macokete guthie na tuiritu ona to tuiritu tu kuria macani-ini Cash Crop ya Kenya itu aterere igathahio makagana mugeciria ati andu mokire kwirorera uthaka wa Cash Crop itu no ati mokire otuarizimu ngari gapakwo kando makauma na mizinga we haraihu ri ukona area ngari twa muzinga ngari onera inaina ona to ngari tu warora kuria macani ni rungu wa macani nisi magacoka ngai baithere magirio ndingire kuimagine ngai tutakunywa cai nyua kahua nuamia ni mitugo miuru bad manners mekuhukia macani maitu atiriri oko ni pack and zero irutwo macani-ini ni twaro gundu kungi tware merubaine-ini na kuu thaka geribotera jiarwa citu gucoka cione atia atiriri turikio report yo tutigathathaure mohoro mau aya geribotera kuma macani-ini Cash Crop-ini ya bururi witu wa Kenya kuria agendi moka kuhurirwo mbica na mbica icio ni cia kananio agwatuika ni muringatagwo ni borithi njitagwo Joy wa Macharia na nie ngeribotera guku macani mathahitio ure sana twaripothi nginya uria urathoma mohoro Jeff ri auga ndekwenda guthoma mohoro make idukire hau ndeciragia ni wendo wa thakame ndeiraga ni ndagia na munyedi kumbe ni nyauda kagaragi ndengeretie rũhuho itekũmenya wanyendire ndĩ na ihu ĩririkana na ihu rĩtia rĩrĩa
Kiora kiari kioroe matharau Riu niogimarite okameria ya Shidwe Sami wa DS Uri agithurai Geithe kabura Utotigaga nyomba tutaririo Ukagetha kenda wi muriu Thimo ya oro yagira kioro Kamenya rimwe nyumbĩkĩirwo kĩiyũ Wanyendire ndĩna ihu ĩririkana Na ihu rĩtia rĩrĩa aku ĩririkana Kĩora kĩari kĩorũĩ matharau Rĩu nĩũgimarĩte okameria ya Shidwe Kimu Wakei ICC Geithia gaceri Baby yaku Ũthiaga thabarĩ itathiraga Wĩkĩrĩte ta mũndũ ũrathiĩ mbunge Ũgĩcoka ũkaga wĩ mũnogu Ũkanjĩra ngũcocore mũgongo Wanyendire ndĩna ihu ĩririkana Na ihu rĩtia rĩrĩa aku ĩririkana Kĩora kĩari kĩorũĩ matharau Rĩu nĩũgimarĩte okameria ya Shidwe Kinyajui Wa mami Uri uri muru Ũnjĩraga atĩ ndwarĩre mwana ithe Nĩguo one kamweke ga kwĩamba Ngaigua ũru ndamenya ithe nĩakuire Wathĩ ũrĩagĩrwo thĩ eterera Wanyendire ndĩna ihu ĩririkana Na ihu rĩtia rĩrĩa aku ĩririkana Kĩora kĩari kĩorũĩ matharau Rĩu nĩũgimarĩte okameria ya Shidwe Dagĩtarĩ Wa Nobel Green Igua wega Ũtotigaga nyũmba tũtarĩirio Ũkagetha kenda wĩ mũrĩu Thimo ya oro yagira kĩoro Kamenya rĩmwe nyumbĩkĩirwo kĩiyũ Wanyendire ndĩna ihu ĩririkana Na ihu rĩtia rĩrĩa aku ĩririkana Kĩora kĩari kĩorũĩ matharau Rĩu nĩũgimarĩte okameria ya Okanake Okanake Na ũraigua Wawero Wawairimo Geithĩria Muokwene Noma sana hetagwo kaidi tugathaka muno makiria getagwo Karedi na rwimbo rũrũ natukinyiria wega thaa kenda na 23 na gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wotgi no God is serious by the way in life no the show ya gũkorwo very serious Rasulia asa ndikwendo no matamasi othe na ndũngĩigua na ndwarigia na no anina mood njuka utuko ukadebanga atiriri mwana witu tutige topekio ĩrĩ hagaria ya kumuramura magatheti ke standard na mekira rwimbo serious mekira kabedi ne mekira riri makorwo maumirite magiuka ri umutie ba guthoma gatheti standard thoma standard erauga atia era biriria naki Ruto eheo tondu ambiririe naki no dikwenda ambia na iku tungigia na ugo mitambo-ini riu tuthondeke arabu makoragwo Jeff Kuria na Nyox ri makoragwo mokite na riri maigirite na rwimbo serious we taici turathaka cia wana hena rwimbo na serious in life rwa John Demethio ruriku rwa kiria rwa kiura muthoni ni etago muthoni wanguire etha riria ndenda hau na tire garu ambie nigetha twambiririe haya sawa gutina rwimbo serious ya kirori kwenda wikira Kenya
Ndocio Kenya no nyambire guthie ingiraraga nayo ni ciria bakurehwo tene gatheti ni ungikoma nacio ukareherwo tathi na cara cia to muthi ngino kari tabio ti tondu kunya gutina rumbo serious ya hai mundu aimaga kirima-ini ino gwatha rumbo ruu no nginya wikira rumbo serious ngetha mwone studio asa aitha mwene nyanga kai mundu aimaga koko kwi rucini ri no thake na rwa Jeff Muonga ni ngumuinira Jeff yeni to ni rucini andu ni hindi mokira mende kuigua ria bururi uregariura ni ngumuinira ti that makiheo maundu mai ngumuinira bani no thoma kanoni ndo kurora topic karia ke kuithirania wani gira kuona eso ya kiroko ana wika Karwaga. Pastara dikoragwo ina ta na mastori. Ona tige no gitakiri njega. Thoma. Sawa. Aya. Kiumira mitambo-ini etagwo Jeff Muonga wa Waithira tabarĩrano nĩ ahagaria na haha nĩ nyitĩte ngathĩti ya Daily Nation etagwo Jeff Kuria atĩ Ruto stumbles from one crisis to another no ũthamĩra mathĩna rĩu tũtie basi tũgĩcokereria aya tukimuramura magatheti ma ndambiriana ya Daily Nation. Ruto stumbles from one crisis to another. Gatheti no rada guthathaura ikauga ati mutongoria wa bururi arauma thina-ini uyu akaruga ungi. Haya. Oho no yugete ati ukirora uguo wone mathina maya ti mega mandi guthoma. Majikio watini. Nani ngethie ruri nyoksi? Tuthie. Nani ngethie gatheti-ini ya Standard? Karatathi ga 18. Ni karauga atiriri. Mutongoria kana munini wa mutongoria wa bururi kindiki ni arathomeire ruku. Aya aramunegania aramwira atiriri. Fedra ni heo gitio. Ni wanyita niguo na nyita. Ngithi karatathi ga kangi ngona no ngithairu tucoke mwena uyu. Ni serious in life. Tucoke mwena uyu. Nyoksi wakata. Gatheti-ini ya mbere ka gatheti-ini ya Daily Nation ni ndĩrona public schools demand fat bribes for new learners. Nĩ cihingwo karatathi kau kangi Nyoks. Haya, karatathi kangi kauga atiriri. Yes. How training of midwives has helped reduce maternal death. Iyo nĩ njega. Thathaura. Iyo ri uria aria mahotithagia atumia gukorwo makiheo twana ri aria matureinitwo ri mundu gwitwo Nyoksi ri ni teithiriirie gukorwo kinyihanyihia ikuo cia atumia aria maraheo ciana. Wanyita. Yes. Tuthie na mbere. Gatheti iyo tugukinyia hau. Nani yakwa ndĩrenda tuingĩre ha andũ mahurũkĩte. Ũyũ mũthuri hana gũkorwo na indo nyingĩ ta wana. Obituary thoma. Akudua kuru. Obituary thoma. Tiga maheni. Tigira muturi wira ucio aguthoma aria mahurũkĩte. Atugiethe hangi. Haya, yakwa ndĩrathira. Kwĩna nginya andũ maranĩrĩirwo mawĩra gũkũ. Nĩ nditũ take. Ino ni ndito na ritara kiona karugano kahuthu. Tigana na tuthikiririe Jeff Muonga rwimbo rwitũ rũrakinyirie milioni mũinĩra. Naĩ mangai Jeff agĩrĩo nĩ mũtwe atũikie kĩroko. Maithori makwa agicoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa
akanjokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩongaga nganinĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Naga kamihundura na ihenya gatigo ni ndehoreire ikirio migwi ya ũiru itaga yothe akaunaga kamihundura na ihenya gatigo ni ndehoreire ũmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke. Soka wigwa DJ kuchu chuge ata nanie tijaba takona namairo kuchu no ni inspire ukithikira baro no igwe kiunjaba handu kugu heka undu wahuririe oro hau akovirie oro kuria ngutwaro nini rhythm kana beat ona ciothe ndirakigua tari guo kari ki MC Zaguo tari araigua haruru na ngai baitho na ndathikiria ndaigua tuambiane ukweli kana rutha kujeni hapa tuambiane ukweli tuambie Joy ukweli Joy wa macharia tiwe Joy wa macharia tiraũthega mbura gũtakĩrĩ nema yende mũndũ very bright na ngai agatuga ngai na rũmbo rũgathiĩ jigue kĩta ũtaiga kamera icio thĩ you know no twarie na Ju na Jeff Muga tabe to pull down ngai etagwo pilgrimage tumia nyinyinyanya Ju ruha makito jagire kuwa Ju naro ni ruhonoku muno excess ru na wega korwo na riri we nduri na upako ndire no na muini wa rwimbo ruru ni we na upako oh yes yani ara wiguaga ni matungaga nyimbo matokoretio roho na rwimbo ruru roho arekania na ruo roho akehera mwira-ini ucio biu nduga mena Juge Jeff ni muhonoku fiu guku piu you know mundu aroraga mundu mitugo na aria muracera nao tondu Jeff athukagio no Jeff ni mwega Jeff is cool Jeff is born again yes very fantastic yes Jeff uri ikaraga haria so timuikarira mundu muhonoku tondu mundu muhonoku abatu ikarate uikaraga igurite gibungu kimwe ona nie tatu ria jojo ona gocho even gocho ni John muhonoku ata kunjus gocho ni ndete nyimbo cia ngai no tigukua ni muhonoku ona Jeff ti cool muhonoku Jeff ni kuinaina nyimbo cia kugoca mwathani na ukorani ande muhonoku kumakira tiga utwira andu macira no ikende matuire na mukuru Nyox Nyox ni atekerire mwathani kana ke muci ni atekerire mwathani miario ria jikagio tia mundu muhonoku serious kwa itango kiuru neguo nyonage na upako na nyokabi ni mudu ikitete niguaga mathaini rwaria aratukuga wahoro wao makoro mari baya sumu atumia kauru muno tarora kamera na uge ndeto icio uge Nyox ni ndirauga uguo no ni njikararia na gatumia kariku ndikigwete kaikara gitegiriki wakaruiru ikara mutumia ikaragira gitigi kiroko
Wikira nguo ndaihu. Mutu wa karura wa nyoto. Wikira macicio. Ukagwikira show hagaria. Agiambia. Kuragetigera kugweta ritwa ria. Tumia sumu akaigataga ndoto indu wothe. Tikego nani. Ikaragira hai. Kamundu koru pio. Urikaragira hau no. Oyo ti senior. Oyo ni sumu. Oyo mutumia. Ginya wira-ini. Mwira-ini sawa. Uri ana meria jikangagia hau ri. Ndoni agikoma mwanake ucio. Soke makomaga. Alafu gacoka ka. No you know me tena mo tela. Kane koru. Idigo kaira Rusio. Bibi sikuji. Kado ika. Come back. Ngaje kana mutumia rathera nani arekira macicio. Kuroragire haho. Sumu. Sumu. Masika na raino kawe. Ha? Alimerege thamino kile tene. Ani hedi roka. Ndego kina merwo thibara. Tumia koru pio. Pio. Aya mekira uci guo cia goro aya. Todo guo cia how much? Kiraga atumia. Like how much? Kuikarira murume. Ciothe ni cia nguo. Ajiri. Takwa ni koru. Sumu. Muthuri wake athikagiria nyimbo ta ici. Ani njugire jefu akiraka. Atiguanaga ana ciothe. Ego njugire okaga mieri 6 hari mwaka. Ni ndo wa guthikiria. Okay. Maternity leave. Omwako. Gathia kaga. Tumia koru. Kaie murume ginya kuria kiria. Tumeri wake. Guthie. Ndoni. Ona Ndoke gwire, tura discuss yo. Ona ni we. Tura discuss yo. Wewe ni ora initiate. Ni kurendera uria ciuria ndeto kuvana cio. Musere muru muno we. No, it is not a lie anyway. When I do record. Kwenda rekodi. Tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Smart girl na kuona tena sana kule mwana wa Facebook live na waona tena sana mnajadige kuigirira mu nikadira gweta mundu ninyu murandika nona niyo marandika na ninyi murandika tujataja mtu jina yake tujataja mtu Reverend Jeroge wa Kogadro na kuona sana urithini mutabo kwa Michael Githunguri Kiambu County tuhamwe sana jitagwo gwetagwo udanauga MC Shoshu wa Baraka. Ili hisu no akwale kwa Michael. Auga tumugeithanirie muno ni Shoshu wa Baraka geithia jomo muno muthuri ugwitwo Rigas wa Rovers Park. Ya. Nego digathi haha Juni neguthii ku Rovers. Ndakupeleka si ndio? Tutaenda. Lazima nikupeleke huko. Huko unajua nigechagi kwetu. Ndoaga hivyo nesia mundu gwitwo Recho Jenga aki upande wa Baghdad. Mbele nikusalimia tena sana. Gwitwo watu wa Goire. Onaka kile mitabo-ini. Ndaithika. Mena mundu ugwitwo nani huyu kisha kapotea. Nigukuregeshoka kahinda gatari so. Aha. Si ndio? Ndageithika acio othe onecio ucio wathiiri. Ona cokereria ri. No tuko mutambura. Na ngugeithika tondu wa riri. Ni ngeithi ni ciake na ni ciaku. Egithiguo. Giciamukire. Chonjo sana. Thank you. Marua ni aratakwa. Ina ri kondo kwari na pate. Kama kenjera ndikana tige ngita. Kama horera ndasi ya masindano. Makiona marua ti maiganu. Ni wega moke tuonane. Makenjera rugweti wa njeri. Ni munyaka ni undu wa gukora. Kwari muthenya wa Jumapili ngiona ni wega ndikinye kuo ngionere kiria kuganagwo ndainuka ngaheana rugano ira Bosco witũ Anjeri Ndwara oe manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamanengera ikeno mũndũ mwende hagĩrĩrwo njĩra. Nyitĩte gitana mũkwanjũ Bosco
nyanga na kondi tugikinya gicagi gia Kenari twakorire twetereirwo tambathi twakinya bos kwa Kenjera niwe kawega Salimu wa yune no menye na mane wangenia ingiuma na iria ndagwitiriria na twakinya twakenire muno kwarĩire twathaka tondu theri wao wakagia tatawa gũtiarĩ tawa ndahũrirwo kici nĩ mũirĩtu wona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya yaiga njoro rũcinĩ yurĩirwo gũciarwo wega honi cia igũrũ igĩikara kwa memba nacio kũmba kũmba ikĩrwo itĩe thingo Salimu wayu nĩ akĩigĩrĩrwo thũmbĩ nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ tũimagaririo nĩ airĩtu makiuga Salimu wayu nĩ tũmũtinangie gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao tũrĩa keithuothe Gĩtuamba-inĩ kĩa Mũjatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩyo mwendwa wakwa rĩragĩra atindaga ngĩinaga njikarĩire kahiga ndĩmũhũragĩre ngĩta yakwa ũi mwendwa Susana ndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria Nuru FM hwaĩ-inĩ thaa kenda harĩa mwendwa kagĩra igwa mũrango waringaringwo ngĩmuoya ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ndĩmũhũragĩre ngita yakwa ũi mwendwa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie turĩkarĩma igũrũ nĩ kwagĩire na heho yagũkiura mbura nene mũno ira mwendwa Susana nĩ tũcoke na mũciĩ tũgakĩithĩrie gwitũ mũciĩ ũi mwendwa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie atwakinya na mũciĩ ngũkũ nĩ ciakũgire onacio nyoni kĩgamba ake mwendwa Susana akĩhĩmbĩria na wendo akĩnjĩra nĩndetĩkĩra nduĩke waku wa ngoro nduĩke waku wa maica nduĩke waku tũkanyitithanio ũi mwendwa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie
gĩgamba-inĩ kĩa mũcara mĩaka mĩingĩ mĩthiru iyo mwendo wa kwarĩragĩra atindaga ngĩinaga njikarĩire kahiga ndĩmũhũragĩre ngĩta yakwa ngũi mwendo wa Susana ndakũrutire kwanyu esiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie turĩkarĩ maigũrũ nĩ kwagĩire na heho ndagũkiura mbura nene mũno ira mwendo wa Susana nĩtũcoke na mũciĩ tũgakĩithĩrie gwitũ mũciĩ ũi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu esiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie etagwo the late Salim Junior ithe tiguo yes ucio ni warika nawe angĩkorwo arĩ muoyo korwo arĩ muoyo waragia atia nawe muhonoku korwo arĩ muoyo mũngĩkorwo mũrĩ arika kauhea miaka igana Joy athuri we mukuru tutige maundu maingi uheaga miaka igana wachana hiyo topic kwa sababu niko na watu hapa na nataka kurudi pale tulikuwa toka tulikie shikilia hivyo kidogo tu githitiguo kitigo na heno thaa kenda na 49 jitagwo Joy wa Macharia kama kawaida kama dawa jitagwo Jomoa Joy basi wangu sasa gũcokia ndingĩkũre tindaoni kana ngũherithie gĩũka gwitũ nĩ mawokĩte gũcera mwena mwarĩ wa maitũ Betty miditamu ya Kinya mwena mwarĩ wa maitũ Betty miditamu ya Kinya Toni ndio mũnini niendeleo innocenti na ndanacemania na ingĩ makanjĩra maingĩ ndio wendo nĩkenda igaga no kwaria no rĩrĩa tũcemanirie ngĩhingũka maitho no rĩrĩa tũcemanirie ngĩhingũka maitho Toni my sister Betty my sister Betty mwendo wa Toni no tũgaikarania mwendo wa Toni no tũgaikarania no tũgaikarania ndigagũtirikona maikia gĩcinga ũrugarĩ kwĩragwo ndari umaga na nda thahabu ĩgeragio mwaki-inĩ ngĩgakenia maitho ngoro ĩrĩaga kĩrĩa kwendana ya mene kaira ngoro ĩrĩaga kĩrĩa kwendana ya mene kaira Toni wanyitirwo ndari no kĩohome kena na hatiarĩ no tiganu ndatwarwo kũrĩti no niĩ nyiki njũĩ ũrĩa ndaiguaga ndaririkana we njera gĩthomo ndingĩigua ndaririkana we njera gĩthomo ndingĩigua Toni my sister Betty my sister Betty mwendo wa Toni no tũgaikarania mwendo wa Toni no tũgaikarania no tũgaikarania
gũcokia ndũkariganĩra gũtũra ngoro-inĩ ihuhũkanio ciathira no tũgaikarania ihuhũkanio ciathira no tũgaikarania Tony ona makumena tondũ ndũrĩ mbeca thĩna wambia ti thĩna no gatuka nini ndingĩkũiganania na mbeca kana indo nĩnjiganĩire ngoro-inĩ ndamenya ndĩ waku nĩnjiganĩire ngoro-inĩ ndamenya ndĩ waku Tony my sister Betty my sister Betty mwendo wa Tony no tũgaikarania mwendo wa Tony no tũgaikarania no tũgaikarania Ngai wakwa ũrĩa wombire igũrũ na thĩ nĩoĩ ngoro yakwa thĩinĩ atĩ nĩngwendete no nĩ gũkumbũrĩra na ciugo no kiugo kĩrĩa ngũkwĩra igua wĩiganĩire no kiugo kĩrĩa ngũkwĩra igua wĩiganĩire Tony mũtũrĩre thĩna wĩ magerio maingĩ no nĩmenyaga twĩ hamwe ndĩ moko-inĩ mega ndĩtĩaga nawe wĩ kĩheo gĩakwa nĩ kĩrathimo gũtũra no rĩa ndĩrirĩirie nĩ kĩrathimo gũtũra no rĩa ndĩrirĩirie Tony my sister Betty my sister Betty mwendo wa Tony no tũgaikarania mwendo wa Tony no tũgaikarania no tũgaikarania nĩwaigua Tony no tũgaikarania Martin wa Murang'a Chato Gaidaria George Muchai mũno Mama Nazma Maina wa Young Line Clearing and Forwarding Salimika sana Samira Salimia Ashivik sana na Britney na Winsali etagwo Sarafina Sarafina thina kuu na wendete gũcũngĩra ngũyũ kwani nakuanga mtu mbaya aje wewe kiugo na maũndũ maingĩ ũguo we ndiageria gwetha rĩrĩ kwagi ati utohosi ni kutohoa nimetohoa vibaya umetohoa visivyo usije wakawori sababu wewe ni wa Murang'a sisi ni wa Kikuyu kwa hivyo tumeeleweka no problem Warikia ero na ala no warikia umaliza kabisa sawa koda barani ndĩrorĩa kana warikia ndĩtĩ wega ningĩ ndiko na henwa ni ndĩ sawa ndakĩrigwo ngwenda kuga Salafina kwani sinda iko wapi kuna sinda tikarĩtie ndagĩka 5 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na kĩrĩa ngũgĩethaga nĩgetha nyone Salafina ndagĩkĩona abiarugamia uguo kuruga wa jiko tondu na turenda kurikiria tabarira na ndiramenya waingira kiharo atia ni maundu moru muno makirio na thaici hiti hindi ya kuga thitwararamie kiria na niguo maundu maikarite uru karanku mohoro-ini maitu ithari kihanda arĩmi a ngano kũrũrũngana nginyagia makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru makĩhinyĩrĩria marĩhwo mbeca ciao. Ũthuthuria kuonania andũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Moro makuire thutha wa gũtorio nĩ nguraro cia mũtwe na gĩthũri. Na ene mĩgũnda ya macani mwena wa Limuru kũria gũthondekwo watho wa kũng'ethanĩra na arĩa mathiaga gwĩkeneria mĩgũnda-inĩ yao. Cianda thaa 10 Jeff Mũngane ũkana mahũra macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithari handa.
basi tatikido tagaja Joy, thank you so much, asante sana, mimi napenda wewe, thank you. Itoide vikotodoga ide tegitha jitago jomwanya thira, bye bye and bye bye for now. Jitago Joy wa Masharia, God bless you tena sana, have a good evening. Koringo ideru tadoko wa modo romane te tomo gebengi no e oroni tare maskaro todo mudidare na rosio ne we millionaire era ruta go ne mondo romendo ri ando ingi tando me semenge ya rome marora to iguru iwe ga kweumba na no ga kuria na mwana ri mushu kwire na kwenda githomo watakuwa na mundu rume na tumia tatu nacoke wanarenda kamuci kange kangiki nogene teithagia gutiyo king'ora ndo maigana na gĩothe magakira kangiria mũndũrũme angĩkua nĩ hathara harĩ bũrũri tondũ andũ arĩa othe arateithagia mateithagio nũũ ĩno mekia harambĩ mathomithie ciana na rĩrĩa rĩ muoyo gũtirĩ ona rĩ wararĩra no no mudurume no ria mutongu muno guku thi no mudurume na no kamerirwo icianyo cia Ngai wana itari kindu wa maituru ciungwire ninie mudurume andu aitu ni mane gituge kia mucii tondu ari kurikia gukwa na kuharagana aria matigirwo matiwe kuramata korwa thire inde shika ore wakengere inoro shesheni hakuna inoro mogene motare Inoro hwaine. Arĩmi a ngano kũrũrũngana nginyagia makombe-inĩ ma irio nyũmũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru makĩhinyĩrĩria thirikari marĩhe mbeca ciao. Ũthuthuria kuonania andũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Moro makuire thutha wa gũtorio nĩ nguraro cia mũtwe na gĩthũri, na ene mĩgũnda ya macani mwena wa Limuru nĩ morĩtie gũthondekwo watho wa kũng'ethanĩra na arĩa mathiaga gwĩkeneria mĩgũnda-inĩ yao. Kuria IBC yo nĩ maragĩcagũrirwo no rĩu nĩ ũhoro wao kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Niĩ no ndĩmehoya korwo nĩ mendete bũrũri reke magathurithania ũrĩa kwagĩrĩire. Na maumĩrĩra ma pathologist ndagĩtarĩ ũrĩa twĩra nĩ twarithika tondũ ũrĩa ugamĩrĩra hiana na ithuĩ nĩ tũrakĩonete. Na pia sisi wanaharakati tusionekane kama majambazi au wahalifu. Jukumu letu ni kutetea haki za binadamu wote. Nĩ marathũkia rĩera rĩrĩa moka kũnyua njohi magoka kũhũrĩra inanda gũkũ. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Thutha wa marĩtwa ma mũikarĩri gĩtĩ oro ũndũ ũmwe na makamishina kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC gwĩkĩrwo kĩrorere nĩ President William Ruto, rwa Kenya no mathiĩte na mbere na kuheana mawoni matiganĩte, amwe makĩnyita mbaru arĩa maramũrirwo na angĩ magĩtetia marĩtwa macio. Na mwandĩkĩte mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩ ekwaranĩirie na aikari a Keno hau kabere.
Njĩtagwo Ngũikana chairman, nĩ nguga atĩrĩrĩ, IEBC ũguo mũrekirwo nĩ president mwenye nĩ inyuĩ maitho ma bũrũri, na mũngiuga kũrũo nĩ gũkũrũo, na mũngiuga gũtikũrũo, twamwĩra wega mũno, please marute wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo, tũtikanatuĩke atĩ nĩ tũkatuĩka twĩrire. President ũguo arekire nĩ aragĩkire wega, no nĩ inyuĩ twĩhokeire bũrũri ũyũ na mũnyitithanie andũ. Thengiũ njigwe kuma kũrĩ mũikari ũngĩ mwena ũyũ wake no marĩtwa maku na woni waku nĩ ũrĩkũ hihi? Thank you Mr. Wachira, marĩtwa njĩtagwo Gĩcana wa Kamau, mũruti biacara gũkũ Keno. Ũhoro wa mawoni makwa marĩa ingĩheana kuhusu commission acio maracagũrirwo IEBC, no njuge nĩ wega, no ta ũrĩa Gĩkũyũ oigaga, ũta wa mũru wĩragwo ũnungaga wĩthiaka, na niĩ no ndĩmehoe, please cagũranai wega na mũgekithia gĩthurano kĩega. Nĩ tuonete makomishina marĩ hau, he mũndũ wetagwo Chesoni, tuonire ũrĩa gwathire, tuonire ũyũ ũngĩ nake ũrĩa gwathire, na marigĩrĩria nĩ tũronire nake ũyũ ũrarĩ ho ũrĩa gũrathire. Niĩ no ndĩmehoe, akorwo nĩ mendete bũrũri, reke magathurithania ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. Nĩ woni wake kĩũmbere kĩandĩkĩrĩrie na mũthuri wĩ haha, nĩ ũgũtwĩra marĩtwa maku na hihi woni waku ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ IEBC. Thengiũ mũno Bwana Wachira, na niĩ njĩtagwo Kĩmani na ndĩkĩrĩ mũtungatĩri ndĩ wa Gũkeno. Njuge ũhoro wa IEBC, woni wakwa kana ũrĩa ingiuga nĩ atĩ acio mathurĩtwo kana acio monekete marĩ ega nĩ tũkuga makĩrute wĩra, tondũ tũtikĩrĩ na ũhoti wa gũcokia thutha na twĩhegega gũkĩra harĩa tũrarĩ mbere ĩyo kũrarĩ kũru makĩria, tondũ nĩ tũrona tarĩ gũkũ gwitũ kwĩna kũrĩa itũra rĩa Murang'a kwĩna MCA wahurũkire na andũ acio maikarĩte matena MCA, koguo matirũgamĩrĩirwo wega. Nĩ kũrĩ na andũ mathiĩte na mbere na kũhera nĩ ũndũ wa circumstances cia kĩmũtũrĩre na nĩ ngatho. Arĩmi a ngano kaunti-inĩ ya Naikuru, kaunti-inĩ cia Naikuru, Laikipia, Rondo na Narok nĩ marũrũnganire nginyagia kĩhingo-inĩ kĩa makũmbĩ ma irio nyamũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru na kũrũgamia mĩhang'o kwa ihinda, magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa marĩhi mao ma ngano ĩrĩa mendirie makombe-inĩ macio mĩeri ĩrĩ mĩthiru. Arĩmi acio nĩ morotete thirikari kũgerera minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe, makiuga gũcerithĩrio kwa mbeca ciao nĩ kũhotometie mĩhang'o yao ya kũhũndũka mĩgũnda-inĩ kũhanda rĩngĩ. Mwandĩki Robert Wamaina nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru, makombe-inĩ ma irio nyũmũ nĩ kwa arĩmi aya matũnganire na kũhinga rĩingĩrĩro na ngari ciao magĩtetia mathirĩ ma mamirioni ma mbeca marĩa thirikari ĩrĩ namo thutha wao kuohwo mendie ngano yao mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku na kwĩrĩrwo kũrĩhwo rungu rwa ciumia igĩrĩ iria gũkinyĩria rĩu iciaranĩte nginyagia mĩeri ĩrĩ. Njĩtagwo Paul Muchero na nĩ ndĩ mũrĩmi wa ngano area Naikuru. Tũngĩte haha tondũ nĩ twarehire ngano itũ gũkũ Sirio, tũkerwo nĩ minister tũrehe ngano na twarehe twĩrĩtwo tũkũrĩhwo na wiki ĩmwe, na rĩu nĩ thiĩte mĩeri ĩrĩ tũtũrĩte tũngĩte kũndai twĩna marũni, rĩu nginya indo citũ cirorete kuauctionwo na twetereire mbeca ici, nĩ tũrĩte thĩna nginya arĩmi angĩ makaremwo nginya nĩ kũrĩma. Kĩhingo-inĩ gĩkĩ njemanĩtie na mũrĩmi ti Dennis Maina agĩtarĩria ũrĩa mũgathĩ wa mathirĩ ũcunjurĩte mũhuko-inĩ na ibeti-inĩ ciake, kuona nĩ mũkombori wa mĩgũnda nĩguo arĩme gũkũ na kũrĩa agũraga mbegũ cia kũhanda gũkĩmuma na thutha na gũtigwo ũgwati-inĩ wa gũkorwo akĩhũrĩrwo ngengere nĩ kambuni cia gũtaha, kuona ona mathirĩ ma fegi marĩ kĩanda-inĩ gĩake. Ndĩ mũrĩmi wa ngano Rũa Mau, haha nĩ ndarehire ngano gwĩ tarĩki 18 mweri wa gatatũ na ndacukithirie makĩria ya ngunia 800. Nĩ ndĩrandai makĩria ya milioni 3 na mĩgũnda ĩyo na ndirĩ ndarĩma nyona ũmũthĩ ũyũ. Njũngũkĩte gũkũ ngĩũria mbeca icio na nderwo nĩ mendagĩria ithĩ ingĩ no ndiĩ kana ikĩrĩhaga, no nĩkĩo ngũkĩte njoe bataraitha kana ngĩkore mbeca nĩgetha thiĩ nĩme. Twĩna thĩna mũingĩ mũno, ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa gũkinya kũhanda, tũĩ nĩ tũkendia tũrĩhwo mbia tũcoke mĩgũnda rĩngĩ, tũtirĩ twarĩhwo mĩeri ĩrĩ na kĩndũ nĩ yathira, nginya watha ici tũtirĩ tũrarĩhwo. Ketangĩiguĩra tha arĩmi aya marĩhe mbia ciao. Nĩ thĩna ũrĩa ũkĩte kuona arĩmi aya makombeire thirikari magetha mao ma ngano thengia wa gũkorwo thumu wa kũhanda magũrĩte mbeca baribari. Rĩu makiuga ũyũ nĩ thĩna ũkũnyihia magetha ma ngano mwaka ũyũ amu matirĩ marahũndũka kũrĩma. CS nĩ atũrie tũrehe ngano thĩinĩ wa Sirius na deliver ngunia ciakwa ngunia 250 nginya thaa ici ndirĩ ndona mũigana wa mbeca iria ndabatiĩ kuona na mbei ĩrĩa tweritwo. Thaa ici ona ndirĩ ndĩracoka mũgũnda ingĩhota kũrĩma tondũ ndirĩ ndanengerwo mbeca, ona ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ ona nĩ ndĩratunyirwo mũgũnda nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, tondũ nĩ gũkombora tũkomboraga mĩgũnda ĩngĩ nĩgetha tũhote ũrĩme na wone baida ũtigie kĩrĩa ũgũtigia. Mothe kenda 10 arĩmi aya nĩ mathingatĩte minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mutahi wa Kagwe kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũrũngĩrĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ arĩmi aya, makiuga ona korwo macokerio ngano makemathĩre thoko matingĩteta rĩngĩ. Gũtigĩkorwo atĩ trailer ici ciĩ ha irabokera mũrigo na thirĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twendirie mũrigo na thirĩ, koguo thirikari ĩna mbeca
mbeca thikari nä ike jukumu ya gå tå rä ha mbeca citå iria twanderivire turera ici ndä rona harä gå tirä turera ä ngä kua na thirä må rigo gå kå tå rahoya minista kå ringana na handi iria tåhete mararikie gå tå rä ha mbeca citå angä korwo ngano itå ä gå kå twagä rä re tå cokerio ngano itå angä korwo gå tirä mbeca tondå matingä gäikara na ngano na magä kare na mbeca nä tuonete nä twahenirio tondå we augire nä wiki igä rä tå rä hwo mbia na bona å nginya thaa ici nä mä eri ä rä mä thiu na nginya å må thä å yå tå tiä twaigua kå rä ho kwa mbeca icio handå-inä ha ceceni hakuhä nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ 10 harĩ 12 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Limimoro kaunti-inĩ ya Naikuru wonanĩtie aingĩ ao makuĩre kumana na nguraro cia mũtwe na gĩthũri na ũthuthuria ũcio ũtabanirio nĩ mũthuthuria kana nĩ mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari ya kaunti ĩyo kuria thirikari ya Governor Susan Kihika ĩrũgamĩrĩire ngarama ya mĩhang'o ĩyo torĩa Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya kũiga kuo ya thibitarĩ wa Moro nĩ kuo mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ yo 10 ũtabanĩirio ũgĩtongorio nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari ya kaunti ya Naikuru Titus Ngulungu ũrĩa ũtarĩirie kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia 12 acio. Moja iliweza kufanywa jana lakini moja haijakuwa identified. Kwa hivyo for the time being tumeshughulikia miili 10 na miili yote ambayo tumefanya postmortem ilikuwa na certain pattern of injuries ambayo ni head injuries, chest injuries na musculoskeletal system. The other things were laceration which could have affected the blood vessels and the victims could have lost blood. That is how they died. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanirio ũrũgamĩrĩri-inĩ wa marigĩtarĩ a kaunti ya Naikuru, maabitha a borithi hamwe na andũ a bamĩrĩ cia arĩa makuire. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Moro Susan Wanjiko akiuga thirikari ya Naikuru nĩyo ĩrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩyo na oho ĩkarũgamĩrĩra mbiro yothe ya mocarĩ. Turarĩ na mĩĩrĩ 12 ũmwe nĩ postmortem nĩ rekirwo ira ũmũthĩ tweka 10 ũmwe mwĩrĩ ũmwe ndũrĩ ũrakorwo identified no rĩrĩa family gagĩũka ku identify mwĩrĩ ũcio no tũgakĩmateithia torĩa twateithia yangĩ ũcio tutamenyete nĩ mũndũrũme na ti mũndũ akĩrĩ mũkũrũ tuge less than 40 hau. Andũ a bamĩrĩ cia arĩa marakuire makiuga nĩ maiganĩire na maumĩrĩra macio. Na nĩ tũiganĩra biũ na maumĩrĩra marĩa maumĩrĩra tondũ na ithuĩ tũrĩa tũramarora na maitho maitũ no ũguo ndagĩtarĩ ũguo no gũtũrona